kĩagendi gĩtarĩ aiyũrania. Makinyĩrie mawĩko ma wega waku, magakua gĩkuũ gĩaku kĩrĩa kĩa ndũire. Ndũgathamie thĩ mamerie marĩ muoyo, njiarwa ciothe ikona wĩhokeku waku. Narĩ korwo ndĩ mathagu ta ndutura, ingĩũmbũka ngahurũkage werũ-inĩ. Kaba gwĩtururagĩra ndĩ werũ-inĩ, gĩthũnũ-inĩ kĩagendi gĩtarĩ aiyũrania. Kaba gwĩtururagĩra ndĩ werũ-inĩ, gĩthũnũ-inĩ kĩagendi gĩtarĩ aiyũrania. Hwaĩ-inĩ rũcinĩ ona ningĩ mĩaraho ĩ, nguaga ngĩcayaga ngwĩhokete. Iguaga mũgambo wakwa ũthare, rũgamia ihuhũkanio cia imaramari. Narĩ korwo ndĩ mathagu ta ndutura, ingĩũmbũka ngahurũkage werũ-inĩ. Kaba gwĩtururagĩra ndĩ werũ-inĩ, gĩthũnũ-inĩ kĩagendi gĩtarĩ aiyũrania. Kaba gwĩtururagĩra ndĩ werũ-inĩ, gĩthũnũ-inĩ kĩagendi gĩtarĩ aiyũrania. Narĩ korwo ndĩ mathagu ta ndutura, ingĩũmbũka ngahurũkage werũ-inĩ. Kaba gwĩtururagĩra ndĩ werũ-inĩ, gĩthũnũ-inĩ kĩagendi gĩtarĩ aiyũrania. Kaba gwĩtururagĩra ndĩ werũ-inĩ, gĩthũnũ-inĩ kĩagendi gĩtarĩ aiyũrania. Shũa shũa, kwendeka, gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shũa shũa. Ngai tega matũ wũigue ihoya rĩakwa, thikĩrĩria ũhoro wakwa ngũcokerie. Thiaga ngĩng'ung'uaga ngĩcayaga. Wetagwo ND Githuka, rũu rwĩtagwo ahiũrania, rũrakinyia ndagĩka 33 icio nĩcio ihĩtũkĩte thutha wa thaa 10 cia hwainĩ. How are you? Hurũkage Rĩu karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Shũa Shũa ya mũthenya mwega wa Monday. agĩra Monday ya tarĩki 25 mweri wetano igĩtarĩ mwaka wa 2026. Ndũkĩrĩ oho ruragĩra ndĩ agĩkĩ nĩ kiumia kĩerũ, tũcũacũe twĩ hamwe nginya thaa 1 hwainĩ. aiyũrania. 22989 Inoro KE Njuguna Elimu Official Noke imarama na mũndũ ũgwĩtwo Karwĩmbo nĩ gatagatĩ ka harĩa ũgũtũkinyĩra irathi tũigue wega mũno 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 tũgĩcũacũa twĩ pamoja. Nĩ njĩtagwo Njuguna wa Irimũ. Njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ ndũ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra. Halo. Hai atĩrĩrĩ, Hi. kwerwo atĩa bwana? He, niĩ ndirĩ na ũru bwana. Eh, Ĩ, gwitũ nĩ kwega. One hũ. Kwanyu nĩ kwega? Ĩ, gwitũ nĩ kũhoro. Hihi weekend ĩyo nĩ ũnyuĩte maria njĩra-inĩ? We, kũnyua maria njĩra-inĩ nĩ atĩa? Nĩ waganu o wothe ũngĩkorwo wĩkĩte. O, ũndũ wothe wĩkĩte beside marĩa Beside marĩa mabatiĩ. magĩrĩire. Wa mbere ona ndirĩ kĩndũ kĩngĩ hutĩtie. Nĩ ũnyuĩte nginya maĩ ma kwaraha? Nĩ ũrĩte kĩagararu? Rĩrĩ wikendi ĩyo rĩ, Thahu na mũgiro. Gũtirĩ imathĩro itathiĩte. Atĩrĩrĩ, Eh. wauna mathani maigana kuma twatigana Thursday? Friday ndiagĩkwĩre nĩ ngũthiĩ niĩ kwa injinia Karanja, na tũgĩthiĩ na tũgĩkĩmũcakaithia na tũkĩhurũkia maitũ witũ o harĩa Olpejeta. Ĩ, ona hau Olpejeta. Ĩ, na hau ũguo actually ona marigainio na Olpejeta. Ona kĩrĩa rĩu gĩatũmakagia rĩ nĩ ũrĩa njogu ciokaga ciaigua tũkĩina. Nĩ igũka ũkaigua Ĩ, ciĩ na hau igĩtũcũthĩrĩria ciĩ gĩthaka-inĩ. Ĩhĩ, o haha. Ndwĩ hena rũgiri. Ehe. Hena rũgiri rwa thitima. Ĩĩ. Ĩyo haha hakuhĩ. Ĩĩ. Ũikaikarĩte ũkona baba rũikĩrwĩra kũ. Ehe. Ũgaikaikara ningĩ gathia ũkaigua kũhĩtana ũkamenya kũu nĩ kwene. Ĩĩ, Rĩu rĩ tũgĩgĩthiĩ rĩu arabu. Rĩu we rĩ twatiganire Thursday nĩho Twatiganire tuma. Aramithi, ĩĩ. Ta njĩra maathani marĩa ũkahũrĩte. Wa mbere nĩ wega kwĩrutũrũra na kuga atĩ ũngĩanjũria marĩa itakahũrĩte. Okay, Njũgũna. Ĩĩ. Nĩ maathani marĩkũ ũtakahũrĩte atĩ ndwĩhĩtie ona rĩmwe? Mehia marĩa itekĩte ĩĩ, no kũragana. Nĩ itoragĩte. Nĩ ũtĩĩte mũciari. Wega. Ona rĩa ona rĩatĩa thoguo na nyũkwa. Rĩu nĩ rĩathani. Ĩni. Ĩĩ no tũramenanĩte na mũkũrũ. Atĩrĩrĩ, atĩ- na hĩndĩ ĩmwe rĩ, at a particular time nĩ tũriuga atĩrĩrĩ na twarĩrĩria ũhoro ũcio na ũriku ũrĩa ũbatiĩ. It is not true atĩ ũrĩa baba wanyu, guka wanyu na baba wa guka wanyu metĩkĩtie atĩ nĩ ma. Aca. No makorwo nao nĩ mahenirio. Ndũĩ no ũkorwo nao matũrĩte metĩkĩtie kĩndũ hatarĩ. Rĩu ira rĩ mũkũrauma imathĩro-inĩ rĩa roho rĩ, aranjĩra atĩrĩrĩ, nona nĩ ndĩ wokĩra arĩa angĩ mahoete na makainũka, auga atĩ ndũnahoera, anjĩra atĩrĩrĩ, nĩ ngũhoeire no nĩ ũrĩ na wĩigĩrĩrĩki wa kwĩhoera we mwene. Ndĩramwĩra nĩ sawa, no twarangi ũguo rauga atĩrĩrĩ, nĩ niĩ tau ndiendaga gũcirĩra nawe wĩtĩkio, we wĩtĩkie kĩrĩa wĩtĩkĩtie, ndũĩhoyaga mathangũ. Nginya mũkũrũ nĩ amenyete ũguo. Anjĩra niĩ ndagarũrũkire, ndatuĩkire wa kenda mũihũru. No ndũkamake, ndũkamake. Nĩ njũĩ ndũrĩ mũrũmĩrĩri wa kenda mũihũru. Hapana. We ũkorwo na wĩtĩkio waku mwanya, no we ndũkamake ona ũngĩhurũka rĩ, andũ a gũgũthika gũkũ nĩ aingĩ. Andũ ĩ mũno, ĩ mũno, ĩ mũno, ĩ mũno, ĩ Ng'ang'a nĩ mũno. akinyĩte gũthikana. Ndungata, ĩni ng'ang'a no gagũthike. Kĩrĩa angĩka rĩu nĩ kũhĩtania maũndũ mamwe. Ete mũcokia wa ngatho rũcinĩ. Hurũkĩte. Ariganĩrwo. Ũigua arahothithia tũrĩ irima-inĩ. Ai. Atĩrĩrĩ, hurũkĩte rĩ, mũngĩgayana atĩa mawĩra manjĩgie? Tuge itũra ritũ, ndahurũka nĩ ũndũ mũru. Rĩu itũra ritũ rĩtienda kũnyona. Wona i? Rĩu inyuĩ mũgayane mawĩra. Mũngĩmagayana Niĩ ona atĩa mwĩ ta ũngĩhurũka nĩ ceceni? ũndũ mwega kana mũru rĩ, mbere mbere, gĩature cara kĩu nĩ gĩakwa. Atanyĩte gwĩtongia. Kĩu ndingĩrekia. Kotanyĩte gwĩtongia na mwĩrĩ. Ũmenye rĩu ture cara. Tũraruta wĩra alongside, hand in hand na nyina wa irimũ. Nĩko tũngĩriganagia tũgĩka mathabu nĩgetha tũathara mbeca iria ikuma. Aya, hau nĩ namba ĩmwe. Namba 2, ng'ang'a agũthike. We mwene. We mwene. Mwarega kũreka hurũkio nĩ ũrĩa nĩkĩ? No. Nĩ wa mũirũ. Aca ndũkinyĩte gĩkĩro kĩu. Aca, hapana, we wĩ bado. We tũgũkũ nĩ mũrutani wa kĩrĩra. Ndĩrahurũkio nĩ kanda cia moko. We ũkũhurũkio nĩ mũrutani wa kĩrĩra. Aya, ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Njomo no arũgamĩrĩre kĩrĩa catering. Catering. And refreshments. Gatĩ-inĩ, gatĩ-inĩ. Gatĩ-inĩ rĩ, andũ a bamĩrĩ rĩ, ona tũtĩ-inĩ twa hema ya bamĩrĩ, mũndũ rĩ, aigĩrwo tũmaĩ na kamũratina. Athure. Oe kĩrĩa arenda. Njomo hĩndĩ ĩyo rĩ, kamĩtĩ-inĩ gakoretwo gakĩmĩra atĩrĩrĩ, nĩ kanda ka budget kanini ga kando, nĩ ũndũ wa refreshments. Refreshments. Rĩu gacuba ga tũmaĩ, tũrĩa twa mineral, Na rũhĩa. Na gacuba o ta kau, next, kena ta gathiri quarter. Ndenda kũmbĩrwo gatikahũre. Gathiri quarter ga kamũratina. Na kaigwo o mbere ũrĩa maĩ maigagwo. Maigwo hau tũigwo Aya. twerĩ. Kumagia hau rĩ, chairman. Chairman wa mũbango ũyũ. Referee. Referee nĩ mwega. Referee nĩ mwega. Entertainment. Mĩago. Mĩago na gũkĩbanga ũrĩa ũhoro wa wasanii na kĩ Jeff Munga. Ũcio nĩwe ũngĩbanga aini a gospel. Ĩĩ. Twarĩkia rĩ, Joy atũbangĩre evening. Harĩ mathiko mũreka to hiki, nĩ mathiko mena O evening. tuma mathiko-inĩ. Mathiko. Eh, acha, reke twambe tũkũbangĩre rĩrĩ. Reke twambe tũkũbangĩre rũracio. Ũkwoya rũracio kana ũhiki? Ũhiki nĩ hinya. Ũguo tũbange rũracio Ĩĩ, rwa kwa nyina wa irimũ. Ĩĩ. Haya, Morini rĩ, Ehe. abangwo na macuka. Ehe. Tondũ rĩu twabanga wa karĩndĩ rĩ, Ehe. nona gwĩtia macuka oversize. Agĩtanya andũ othe maigana take. Ehe. Kamonde rĩ, ahoithie. Ehe. Kamonde ahoithie. Na heo ndagĩka nyingaingĩ nĩgetha arĩre. Nĩgetha arĩre. Anyway, no korwo tũgakinya hau hihi, Ĩĩ. tondũ nĩ njũĩ biũ biũ ngĩtua kũracia rĩ, nĩ njũĩ no ngorwo na itemi nene mũno No, for sure. rũracio-inĩ That rũu. is given. Na niĩ ingĩenda Ĩĩ. gũtuĩka wathubĩni. Wathubĩni nĩ ũrĩkũ? Wathubĩni, nona mũthuri ũrĩa ũkoragwo anyitĩte mbũri. No mũthuri ũrĩa ũnyitaga, ũrĩa ũnyitaga mwate na harika. Kaũndũ keho mbũri ĩragwo atĩrĩrĩ, Eh. atĩ kuma o hau thome rĩ, Eh. yũke ĩkinyĩte thĩ na magũrũ mayo. Ĩĩ, no nginya ikinye thĩ na magũrũ mayo. Ĩĩ. Rĩu niĩ hau nĩ ngũhota Ĩĩ. cirehete cierĩ, ĩmwe ĩrĩ gatagatĩ ka magũrũ, ĩrĩa ĩngĩ ĩ haha mwena, Ĩĩ. na ndĩna kanyanja. Ehe. Ĩĩ, Ĩĩ. ũgagũthiĩ gũtwarĩra thoni. Mũthuri ũcio nĩwe wĩtagwo ũ? Wathubĩni. Na nĩwe mageithanagia atĩa na thoni? Ehe. Meranaga. Wathubĩni. Ĩĩ, nake akoiga. Wathubĩni. Ĩĩ. Ĩĩ, niĩ ingĩenda gũtuĩka ũ? Ehe, wathubĩni. Ingĩenda gũtuĩka wathubĩni. Ĩĩ. Nake mũtumia ũrĩa tũgũthiĩ nake na kũrĩa nĩgetha akĩneane gatambaya gaka gatuĩka anga nĩ gakũhura Ĩĩ. thonda. Ehe. Nake ũcio rĩ, etagwo wathunyai. Rĩu ĩ, by the way, abondire ndaririkana ngeithi. Ĩĩ, Ndero ngũgeithie mũno mũno Ciao. mũno. Kanda ĩtagwo gĩto. Gĩto. Eh. Ehe. Gĩto kana gĩito? Gĩto. Gĩto. Niĩ ndaigua rĩtwa gĩto. Na no ũtũre ũtarĩ warĩigua. Niĩ ndarĩigua. Etagwo gĩtonga tũkamũtua gĩto. Ndageithia Ithuĩ gĩto. twarĩtinirie Ehe. gĩto gĩto Ĩĩ. rĩatũrutithirie wĩra mũru mũno twĩna maitha witũ tũkĩ akĩhingũra kamũkawa, nĩ ahingũraga kamũkawa. Rĩu agĩtwĩra tũthiĩ na kũu rũgongo twatũre ngũ, gĩtwĩra twatũre ngũ tũmũtwarĩre kamũkawa-inĩ. Ĩĩ. Kĩmũthirigina, no mũthirigina, mũthirigina nĩ mũbaũ ũngĩ ũkoragwo ho no ti smooth igũrũ. It is one of the, it is the hardest species of softwood ya blue gum. Ah, ũcio I think ũcio akĩrĩ guo ũkoragwo gwitũ. Mũthirigina ũrĩa Ithuĩ nĩ blue gum itũ. However, ti ũrĩa smooth. Ti smooth. Kĩrũgamo. Ehe. Kĩgothi kĩaguo nĩ gĩtunguhaga mũno. Bas, na nĩ gĩatũkaga Na gĩkagĩa cracks gĩgacoka ũguo. gĩgatuĩka brownish kind of. Ĩĩ. Ũcio ndwĩtagwo blue gum. Rĩu ũcio wĩtagwo mũbaũ mũthirigina. Ah, Ũcio is wĩtagwo it? mũthirigina, ĩĩ. Gwitũ Na rĩ. grains ciaguo rĩ, waũhũra na ithanwa rĩ, ta ndwatũkaga atĩ ta. Ĩĩ, ndwatũkana gatagatĩ. Ndwatũkaga wega, nĩ ũgũgũtanga Ĩĩ, mũno. no watũre. Ehe. Harĩa watũra haume ta gĩthendũ. Gĩthendũ ũguo. Gĩthiĩ gĩkaĩte na hau. Bas. One hau. Nĩ watũnogirie mũno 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 mũno. Ehe. Twatũra twarĩkia rĩ, Ĩĩ. agĩtwĩra rĩu twarĩhanĩtie 3,000. Rĩu nĩ tuonaga twĩna mũndũ 15 15. Ĩĩ. Rĩu rĩ, nĩ tuonaga nĩ tũkũgũra mũndũ kamũbuto Ehe. na rĩngĩ ta gacati. Agĩtwĩra atĩrĩrĩ, ĩkai ũguo, kuai ĩ, Ĩĩ. mũtware mũkawa-inĩ, Ehe. ndĩmuongerere 1,000. Ehe. Tũkĩona twĩ sawa. Ehe, nĩ Rĩu kĩakĩringa ciihũra inya. mũndũ igĩrĩ igĩrĩ. Tũgĩkua twakuire na thikũ ta ithatũ, Ehe. kuma rũcinĩ rwa kĩndũ 7 Ehe. tũgĩthiĩ thikũ ta ithatũ, tũgĩkua tũgĩkua tũkĩmũtwarĩra kamũkawa-inĩ. Rĩu agĩtwĩra atĩrĩrĩ, rĩu mũkũheo thikũ igĩrĩ. Agĩtũria ndĩmũne imwe, tũkĩmwĩra ĩhĩ, tondũ tũmũĩ atũne imwe icio ingĩ ndagatũne. Ĩĩ. So tũkĩmwĩra ĩhĩ, nĩ ũgatũne ciothe. Nĩ ũgatũne mũrigo wĩ hamwe. So rĩ, rĩu rĩrĩa atuire gũtũnengera rĩ, Eh. mũthenya ũrĩa twĩte tũthiĩ rĩ, Ehe. tũkĩmwaga, ũkora nĩ mũtumia wake ũrĩ ho. Agĩtwĩra mũgoka rũciũ, tũgĩthiĩ tũkĩmwaga. Na rĩu nĩwona niĩ ndĩ secondary, ndĩrauma thukuru ngathiĩ o hwainĩ o hwainĩ, na nĩ handũ haraihu. Ũtekuma gwitũ gũthiĩ taũni. Ĩĩ. Haya, ngathiĩ, tũgĩthiĩ, tũgĩthiĩ ta thikũ 4. Ah, tũkĩona rĩu nĩ agũtũtunya, tũkĩmwĩra gĩtũnengere kĩrĩa wĩna kĩo ĩ, tũthiĩ, icio ingĩ nĩ tũrĩgĩ. Tũrĩgĩ. Agĩtwĩra mbai mũikare harĩa ĩ, mwambe mũnyue cai. Tũgĩikara thĩ, agĩtũhe mũndũ cai igĩrĩ na cabaci cigana? Igĩrĩ. Na cabaci igĩrĩ. Ĩĩ. Tũgĩthiĩ kuma rĩ, agĩtwĩra kana nĩ mũngĩakua. Tũkĩmwĩra na maina ĩ, no tũkue. Tũcabaci. Ĩ, tũcabaci. Agĩtuohera mũndũ igĩrĩ igĩrĩ, agĩtwĩra rĩu rĩ, mũgoka rũciũ, rĩu maũndũ manyu nĩ ngakĩro. Nĩngarora. Tũgĩthiĩ mũthenya ũyũ ũngĩ, Ĩĩ. agĩwatũgũrĩra cai, mũndũ cai, rĩu agĩtwĩkĩrĩra maina gĩkombe kĩrĩa kĩnene Ĩĩ. na niĩ ngirathi, arabu mũndũ cabaci igĩrĩ igĩrĩ. Rĩu tũkĩmwĩra atĩrĩ, "Ah, rĩu gĩtũnengere mbeca nĩgetha tũthiĩ." Akĩruta kabuku agĩtwĩra atĩrĩ, mũthenya wa mbere mũkĩrĩa, kumbe ti gũtũhe mani arutaga harĩa mathabu-inĩ. Tũkĩona mbia citũ nĩ tũrĩire mũno, nĩ tũrĩire, rĩu ona nĩ tũkwaga kũgũra cati ĩrĩa twendaga. Tũgĩthiĩ tũkĩrandũra, tũkĩrandũra, na ithuĩ tũkiuga hake tũtikarĩa kĩndũ. Rĩu rĩ, nĩ atigĩtwo na Mũciambe ciringi mũnyue gaca. Aca, Ah, aca, aca, aca. ndĩrenda tũrĩhe tũkanyue na haha. Rĩu rĩ, twatara rĩ, tũkĩona atigĩtie ciringi 3400. Nona 700 ũrĩte na kũu gĩcagi-inĩ mbia Ĩĩ, magana nyingĩ. matandatũ. Ũrĩte mũkawa ũmwe. Ĩĩ. That's a lot of Mbia money. nyingĩ. Ĩĩ. Rĩu rĩ, nĩ zero hakuhĩ ya mũthenya mũgima. Tũkĩrana atĩrĩ na maina, tondũ mũndũ ũyũ nĩ atũmenyerire mũno harĩa hake rĩ, rĩu nginya andũ monaga ta tũrutaga wĩra hau. Customer oka nĩ tũtũmaga na tũgathiĩ kũgĩra kĩndũ nginya na kũu kitchen. Rĩu na nĩ tũikaraga hau, rĩa matumbĩ merĩ, ĩkĩruga matumbĩ rĩ, na ithuĩ tũkamĩgarũrĩra kĩ cabaci. Ĩĩ. Haya, twarĩra ũrĩa nĩ tũmĩkaga twana kũu gĩcagi-inĩ. Nĩ ũrĩa. Tũkĩrana atĩrĩrĩ na maina, kandĩno nĩ tũkuaga wana tũmĩthomithie. Ithe ndũkĩra rĩngĩ gũthomithia andũ. Ĩĩ. Tũkĩroka tene, tũgĩtaima yatukania kĩrĩa mũtu wa mandathi, yakandagĩra kabeceni kamwe wa mandathi na ũyũ ũngĩ wa cabaci, nĩgetha ĩruge ona ngũ imwe, riko rĩariĩ rĩgekĩrwo gacuma gatagatĩ. So wekĩrĩra ngũ haha rĩ, ĩrauma mariko merĩ. Rĩu ĩrarugĩra mandathi haha na no ĩragaragaria cabaci, ĩkagarũra, ĩgaikia mandathi merĩ ũguo. Rĩu tũgĩikaikara hau, Ĩĩ. o rĩrĩ yatukania mũtu wa ngima wa cabaci na wa mandathi, tukĩoya cumbĩ tũgĩkĩra, tũgĩkĩra Mũtu-inĩ. Rĩu ndũngĩoneka, tũgĩkĩra we cumbĩ nĩ tubagiti ithatũ rĩ, tũgĩtheca cumbĩ ta tũbagiti twĩrĩ na wa mandathi. Ĩĩ. We mũrugi wa cabaci rĩ kana mandathi rĩ, ndacamaga handũ. Mauga Mũrigo mahũnagio ũrĩcamwo nĩ mauga mũgũri. nĩ mahũna mĩrukĩ. Kĩreka arĩe mĩrukĩ, arĩe mĩrukĩ, akĩhũna, akĩhũna, akĩhũna. Hĩndĩ ĩyo rĩ, oya kanda kanda rĩ, no tũrongerera kabaking nginya mũtu-inĩ wa cabaci, kabaking, kĩruga, kĩruga, kĩruga. Mboco ciarĩ riko igĩtherũka rĩ, tũkĩmĩkĩrĩra cumbĩ na tũgĩkĩra gacukari kwa umbali. Ĩĩ. Ithuĩ tũmĩikarĩtie Andũ hau. andũ matikae kũhũta, ũtikahũtwo. Gũtirĩ kĩndũ tũrenda gũthũkia, abana. Igakĩra mboga kyo, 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 igakĩra ihenya ihenya, ikakarangagĩra i hau cumbĩ to ũngĩ to. Maina akanjũria nĩ mũiganu, ngamwĩra Hapana. kwa mbari to. Ah, rĩu rĩ, kiuga tũrĩe gacabaci kamwe. Rĩu nona tũrĩ o hau, ngĩra maina, kagĩrĩte." Gũcama cumbĩ. Tũgĩũka tũkĩinũka, ithuĩ tũgĩthiĩra. Rĩu mũthenya ũngĩ tũgĩũka rĩ, nĩ twakoraga atimia a thoko hau, ndikarĩa kĩndũ rĩngĩ. Karĩ ng'ombe aronaga ithuĩ tũhana ng'ombe. Nĩ ũraiguire mboga ĩ cabaci? Nĩ ũraiguire gatiaikarire mũno acio mbeca, acio mbia citũ rĩ, nĩtũragĩcemanĩtie na njĩra no ndaumire amenyete nĩ ithuĩ twekire ũguo. Aca. Augaga nowe wekire mistake ũyũ tũracemanĩtie. Ngĩinũka nĩ wa gwitũ, ngĩinũka nau nĩndamakorire kwa ikombe ya mwana, ũmenye we nĩ wandunyire. Ah, rĩu ona ingĩ kũnengera ngiri ĩngĩgũteithia na kĩnene watongire. Ndirenda. Mwathani nĩaranjeheririe arandwara thabarĩ ya irathimo ĩ o mũthenya kĩrathimo kĩerũ o mũthenya kĩrathimo kĩerũ kĩrathimo kĩratikio kĩa ũmũthĩ thamathamagio irathimo-inĩ o mũthenya tondũ Ngai ndandoragia andũ amwe nĩ mũthenya na maũndũ merũ o mũthenya na maũndũ merũ thĩna wa ira nĩguo ũira wa ũmũthĩ naguo wa ũmũthĩ nĩguo ngaganaga rũciũ ndigeraga njĩra ya mũthiũrũrũko ĩ ũmũthĩ nĩ ũũ na rũciũ gũgakĩũngĩ no ikinya na maũndũ merũ kĩrathimo kĩratikio kĩa ũmũthĩ thamathamagio irathimo-inĩ o mũthenya tondũ Ngai ndandoragia andũ amwe nĩ mũthenya na maũndũ merũ o mũthenya na maũndũ merũ. Arĩa ndĩ ũmũthĩ ti arĩa ndatũraga ĩ ndĩ thabarĩ-inĩ nginyĩre arĩa marĩ mbere arĩa ndatigire marĩ thutha mokĩte ĩ tondũ nĩ thabarĩ Mwathani atũtwaraga o mũthenya ikinyũkia rĩerũ kĩrathimo kĩratikio kĩa ũmũthĩ thamathamagio irathimo-inĩ o mũthenya tondũ Ngai ndandoragia andũ amwe nĩ mũthenya na maũndũ merũ o mũthenya na maũndũ merũ iwe wonaga arĩa marĩ mbere yaku ĩ ũkaga kuona arĩa marĩ thutha waku Ngai ũcio wakũrutĩra kũu warĩ nowe ũgũkinyĩtie hau we ũrĩ ũmũthĩ nowe ũgagũkinya kũrĩa wendaga kĩrathimo kĩratikio kĩa ũmũthĩ thamathamagio irathimo-inĩ o mũthenya tondũ Ngai ndandoragia andũ amwe nĩ mũthenya na maũndũ merũ o mũthenya na maũndũ merũ. Nĩ wega Ngai nĩ kũrĩa we ũtũrutĩte ĩ ona nĩ wega nĩ kũrĩa we ũratũtwara kuona kwĩ hĩndĩ twarĩ ahoi a rwĩga ĩ na no ithuĩ aya ũtũtuĩte aheani nowe ũgatũtua kĩrĩa twĩriragĩria kĩrathimo kĩratikio kĩa ũmũthĩ thamathamagio irathimo-inĩ o mũthenya tondũ Ngai ndandoragia andũ amwe nĩ mũthenya na maũndũ merũ o mũthenya na maũndũ merũ kĩrathimo kĩratikio kĩa ũmũthĩ thamathamagio irathimo-inĩ o mũthenya tondũ Ngai ndandoragia andũ amwe nĩ mũthenya na maũndũ merũ o mũthenya na maũndũ merũ. Shũa shũa kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ shũa shũa. Etagwo Sami Irungu aroiga ndukae kumwetha kuria uramutigite. Nĩerĩgĩte gũthamio handũ hau oneho kuma ikereka rĩmwe nginya rĩngĩ nĩ mwene hinya. Nĩ ũhoro wa ma. Nderwo ngũgeithie mũno. Nĩ mũndũ wĩtagwo atĩrĩrĩ wa Kamano wa Kirere. Wa Kamano wa Kirere, ndageithie mũno. Ndageithĩka mũno. Na he mũtumia wa gwitũ wĩtagwo rĩrĩ Mrs Maina. Mrs Maina. Mrs Maina nĩ arahurũkire. Itũra rĩa gwitũ tũmwĩtaga Mrs Maina tondũ atũrĩte mwarimũ. Nĩ athomithagia mami. Na of course nĩ okire ngwĩciria nĩ akorereirwo nĩ arĩrĩ nĩ a Ciro witũ arĩ o mwarimũ. Rĩu nĩ agĩpracticĩte warimũ for a very long time. No nĩ aragĩkoretwo aritaĩte say some 15 years ago. Ũcio nĩguo maybe aritaire. Ndĩrauga na gĩthukio tondũ ndirĩ certain. Mrs Maina etagwo Gathoni wa Maina. Nĩ ahurũkĩte mũtumia ũcio. Mũtumia ũrarĩ mwega mũno kũu matũũra-inĩ na ũraheaga andũ kĩrĩra kĩa mĩikarĩre mĩega. You see, ona tiga nĩ arimũ arĩu mararire rĩ, ndũĩ mwarimũ nĩ arĩ symbol ya authority. Mwarimũ na mũthigari rĩ, socially nĩ mathiĩte gũkuhanĩrĩria mũno. Ona gĩtĩ gĩa ciamani rĩ gĩkĩheanwo rĩ nĩ wambaga kamba ũnengere Mrs Maina wakamũira tũcetũrĩte wega ambe atwandĩkĩre ũmũthĩ atũgaidi rũciũ andũ macemania aingĩ rĩ tũgeciria ũndũ ũcio ũngĩ na nginya acio moka aingĩ rĩ waigua ĩhĩ mwarimũ mwarimũ atagĩtũtwarĩte ũru mwarimũ atũtongorie atũtware tu rĩu nĩ akĩrĩ socially arimũ nĩ matũgagĩra mũno. Ithuĩ nĩ twatũgagĩra. We ndũkorereire. Nĩ ngorereire hĩndĩ ya gũtũgĩra. Ndarĩ mũtũgĩru. Na rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ he kaũndũ keho matendete kĩrĩa matahinyagĩrĩria twana mũno na tũindo ũguo. Mwarimũ ũretia ngũkũ nĩ ũgwati. Ithuĩ tũtiarĩ a hĩndĩ ĩyo. Hĩndĩ ĩyo matiĩtagia tũindo tũingĩ. Meraga andũ mathiĩ rĩrĩ magĩre rĩũmba. Ĩthiĩ moke na rĩũmba. Clay. Na moke tũicũhie mũiko. Na moke na tũicũhie kamũiko. Ĩyo nĩyo yarĩ CBC. Rĩu ndagĩka ĩno mari mwarimũ aretia rũũ inya haha ĩpũ. Rũũ ithano hau Pixie. Wa Pixie. Wetu machungwa to seedless to Pixie. To Pixie. Kare mũrĩo ta mĩo. Akauma hau rũĩ no rĩ agetia sandara. Agogoka gumo hau guka nginya mbere rĩ acio moke na kiwi. Gathira getagwo kiwi nĩ karĩ prestige ya wana mũno. Na nĩ aroraga ukaigua na wewe wewe unaona zile grapes za color black. Mkuje na hizo. Nĩ metionia kana ka mũthigari ka mwarimũ ũngĩ akĩ ũguo ũgacoka igua atĩrĩrĩ na wewe wewe na wewe mkuje na mayai bilibili. Kategori ya wairimũ ĩ hau. Mũkuje. Alafu rĩ twana tũngĩaga tũ atĩ wewe na wewe na wewe mkuje na blueberries. Unajua blueberries? Tukauga tu ndagĩtarĩ. Twa mkuje na hizo. Mkuje na blueberries. Ukaigua kangĩ atĩrĩrĩ wewe wewe mkuje na madizi. Nĩ to mwalimu nĩ aronire nyina last week rĩ mwalimu akĩinũka nĩ onire nyina agĩtua maigo ya makũrinda. Nĩ wageithio. You remember Kiran? Oh, Kilian, yes. The man with powers. With powers, eh. Gatũraga kau kakijana kau. Gakijana kau karĩ o kũrĩa Thogoto. No rĩu nĩ kanenehete. Anga nĩ kamenyire gatikuona powers. Gekire ũgakĩaga gũikia kĩndũ. Ndaiguire hĩndĩ ĩmwe gakiuga atĩ ama ni bomoe hii nyumba. Atĩ gekũhũthĩra mahinya mako. Rĩu rĩ. Na nĩ matigĩtwo nĩ rĩrĩ. Nĩ matigĩtwo nĩ guka wao. Oh, pole. You remember last time, like I think like 2 years. Is it 2 years? Ndigwĩciria. Shosho died. Rĩu shosho wa Kiran. Shosho wao. Nĩ ahurũkire. Rĩu nake Etagwo guka wao rĩ, etagwo James Munyere kana ithe wa Wambui. James Munyere. Ĩ, kuma kũrĩa Kagaa village. Kagaa rĩ, ĩrĩ rari. Kũu nĩkuo kwao mũciĩ. Kagaa nĩ ndĩkũĩ. Ona nĩguo ndĩreragwo atĩrĩ ndĩ kũu ira na nĩ ũngĩambatĩra ho ngiumĩra na hau ha Njũgũna. That is right. Harĩ na njĩra yũkĩte na hau hanyu wa burandi. Rĩu Kagaa, rĩ, nĩ wa kũu Kagarari na tũkamũhurũkia rũciũ. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo kũrĩa PCEA Musa Ndirango Church kũrĩa Kagaa. Musa Musa Ndirango. Ndirango. Kũrĩ kanitha ya PCEA ĩtagwo Musa Ndirango ĩrĩ o hau shopping center-inĩ ya Kagaa. Na rĩu kũu kwa Baba Kiran rĩ, ti kũraihu. Rĩu kũu kuma rĩu kwa kanitha. guka wa Kiran ti kũraihu. Ndũĩ mũndũ atũyaine mũno, ndũĩ nĩ ithe nĩwe watũmire mũkĩmenyane nginya na Kiran. Baba Kiran, ĩ. Rĩu rĩ, tũkĩmahe pole mũno. Pole sana. Tata wa Njirũ, nyina wa maingĩ wa kũrĩa Moro, tata Nyambura wa kũrĩa gũgwĩtwo Gĩthirioni, na anti wa Jiko nake nĩ wa kũrĩa Uplands, Cabo of Uplands, makĩgeithĩke mũno. Na pole na sana. poleni sana family ĩyo yothe ya James Munyere na arĩa othe magĩtigwa Baba Kiran, mama Kiran na Kiran na kairĩtu kao na kana kangĩ kainaga mũno. O Kao, kao. o kao ka Baba Kiran. Nĩ marĩ kamũini. Nĩ marĩ kamũini, karĩ na kĩndũ gatigĩtie hanini gakinyie mĩaka 2.5. Ko kamũini. No hĩndĩ ciothe gakoragwo kurukuru gaikaraga gakĩinaga kamũini, na nĩ ndĩragĩthiĩ na mbere gũkanaca. One hũ. Nake Kirani no araki exercise powers, no aramomora indo, so poleni sana hiyo familia yote. That is right. Rĩu rĩ, twambe tũigue matemo. Okay, twambe twamũkĩre matemo. Tondũ 11 ya hwaĩ-inĩ nĩ ĩrĩkĩtie kũingĩra rĩ. Wega nĩ kwamba kũigua matemo. Oh yes. Tũcokererie na gĩthaa gĩa kerĩ. Kabisa. Si hapo ni sawa sawa. All right. Gũkũ nĩ ceceni hakuhĩ nawe, niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Wairimu. Njĩtagwo Karĩbũ Mũkũrinũ. Good evening. Mũgĩ nĩ mũtare Inoro FM. Inoro hwaĩ-inĩ. Nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, matemo ma mohoro. Aikari a Mombasa arĩa mahũthagĩra gĩcukĩro gĩa ferry kĩa Mombasa nĩ matetetie nyongerera ya marĩhi ma ferry kũrĩ ngari cia andũ kĩũmbe cia gũkua athii hamwe na kibikibi iria cihũthagĩra ferry ĩyo. Na kũrũmĩrĩra marĩhi macio merũ, rĩu ngari cia andũ kĩũmbe iria irarĩhagio ciringi 120 irĩrĩhagio ciringi 120 kũringio nĩ ferry rĩu irarĩhio ciringi 180, kũrĩa nacio mbathi cia gũkua athii cirĩrĩhaga kuma ciringi 900 kũringio. Mwandĩki witũ mwena wa gĩcũa-inĩ Francis Mandi nĩ aratarĩria. Akenya magĩthiĩ na mbere na kũng'ethanĩra na nyongerera ya thogora wa maguta, rĩu ene ngari cia andũ kĩũmbe oro hamwe na nduthi arĩa mahũthagĩra gĩcukĩro kĩa feri kĩa Mombatha megũthiĩ na mbere na gũkua mũrigo thutha wa marĩhi ma ngari ici kuongererwo. Njĩtagwo Gerard Mwangi, okorwo nĩ nduthi tũrarĩhaga 50, thaa ici nĩ 75. Maguta nĩ macio nĩ marongereire, bado no matũhutĩtie, macoke mongerere kũrĩa feri, bado nĩ megũtũhutia mũno. Ahũthĩri aya maroiga mũrigo ũyũ nĩ ũkũmaritũhĩra mũno, makiuga matirĩ marahũthĩrwo nĩ ruo rwa kuongerereka gwa thogora wa maguta. Ai, rĩu hau no hoire thirikari mũno ĩrore andũ anini, tondũ okorwo nĩ kũvuka haha feri nduthi ũrĩhĩte 50 bado no ũramũhinyĩrĩria. Magĩrĩirwo mapunguze ĩkorwo ĩ ciringi 30 na ũgĩcoka ũkarĩha 30. Rĩu manenehia ũguo harabu matũhaicĩria maguta rĩ, nĩ ũkuona hau nĩ maratũhinyĩrĩria mũno. Thirikari yagĩrĩirwo hau ĩrore maũndũ maya wega. Ateteri a ihoto cia ũmũndũ onao nĩ meyumĩrĩtie na gũkũmithia nyongerera ya marĩhi maya, makiuga ũndũ ũyũ ũronania thirikari nĩ iremetwo nĩ gũtetera mũingĩ wayo. Ucho Junior, kusema kweli hizi charges za feri ambayo waliziongeza juzi zimetu affect kwa sababu haswa mimi huwa navukanga na gari kila wakati nikienda kazini, lakini leo unaangalia nimevuka na miguu kwa sababu ukiangalia mafuta iko juu, tena hawa watu pia wameongeza bei, so ukikompare vile kulikuwa hapo nyuma 120 na hii 180 ambayo wameweka juzi, unaona sasa maisha inazidi kukua ngumu zaidi. Ngari cia andũ kĩũmbe iria irarĩhaga ciringi 120 kũhũthĩra feri rĩu cirĩrĩhaga ciringi 180. Harĩa nĩ nyongerera ya ciringi 60, gũkũ nacio nduthi ikĩrĩha ciringi 75 kuma ciringi 50. Ngari cia SUV iria irarĩha ciringi 180 nacio rĩu irĩrĩha ciringi 225. Mbathi cia gũkua athii nacio ikĩrĩha kuma ciringi 900. Aikari rĩu morĩtie ũrũgamĩrĩri wa gĩcukĩro kĩa feri kĩa Mombatha ũgũithie marĩhi maya, makiuga kwa ihinda rĩrĩ mũtũrĩre nĩ mũritũ na gũtirĩ mbeca mũthiũrũrũko-inĩ wa wonjoria. Naitwa Bosibori. Kasongo amefanya kazi, amechoka. 2027 wacha aende nyumbani akapumzike. Kupeleka mtoto shule saa hii ni shida, chakula watu wanalia, si mimi peke yangu, yani hakuna maisha by the way. Aende tu apumzike, achane na sisi one time. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Andũ ana nĩmakuire na angĩ 7 magurara ũru kũrũmĩrĩra mũtino wa barabara ũrĩa ũhanĩkire ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ itũũra-inĩ rĩa Kwanjei barabara-inĩ nene ya kuma Karatina gũthiĩ Nanyuki kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Mũtino ũcio ũhanĩkire thutha wa mbathi ya kambuni ya Mabruk gũtũrĩka kũgũrũ kũrĩa ĩteire mwerekera na yacũngĩrĩra ikuũ cia andũ acio arĩa nĩ arũme 3 na mwana ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 4. Na OCPD wa Kĩeni ya Irathĩro Maina Kabuthia augĩte mbathi ĩyo ĩkumĩte gũkũ mũciĩ wa Nairobi yerekeire mwena wa Moyale hĩndĩ ĩrĩa ĩkuruhanire mũtino-inĩ ũcio kũrĩa ũrĩtie matereba makoragwo na ũigĩrĩrĩki hĩndĩ ĩrĩa marĩ barabara-inĩ. Ihinda-inĩ rĩu nao ene kambuni ĩyo ya Mabruk ĩrĩa ĩkoretwo ũtungata-inĩ wa ũkui wa mũingĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 6 maugĩte andũ arĩa 7 magurarire nĩ maratangĩkĩrwo mathibitarĩ-inĩ matiganĩte rungu rwa ũrũgamĩrĩri wao. Iliweza kupata tire burst mguu ya mbele baada ya kulia na dereva aka lose control. Gari ilienda kando na ikaweza kuanguka upande wa kulia wa barabara. Basi ilikuwa imetoka Nairobi, ilikuwa inaelekea Moyale. Ilikuwa na abiria 49. Watu 4 waliweza kufa hapo hapo, ambapo ni mtoto mmoja msichana wa miaka 4, alafu na wanaume 3 ambao pia ni watu wazima. Na wale wengine pia abiria wako sawa, wenye wako sawa wameenda nyumbani na wenye wako hospitali pia wamedischargiwa. So ile maiti ndo bado iko kwa mochari na wengine watu wamepatikana na kuna wenye pia bado watu hawajapatikana. Tunashughulika sasa ndo wao watu wapate watu yao, na wenye wamepata matibabu naye wamepata na wameenda nyumbani. Kwa hivyo tunasema hii ni amri ya Mungu imetokezea, na si kupenda kwetu na si kupenda kwa driver wala wenye wako kwa hiyo gari, ni amri imetokezea. So hii ni tire burst, ile burst gari ikakosa lose control ikatoka kwa njia. Atongoria arĩa mathurĩtwo nĩ mũingĩ mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ macakaĩte gũtiganĩrio gwa gĩcigo kĩu maũndũ-inĩ megiĩ ũthii wa na mbere. Makĩaria wodi-inĩ ya Kangai, ma MC acio matongoretio nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya kaunti ĩyo Benson Ngaho na mũnini wa spika Jinaro Namu Jamumo maugĩte nĩ kĩeha kuona gĩcigo kĩa Mwea gĩkoragwo na makĩria ma aikia a kura 120,000 ĩndĩ gĩtũire gĩthutũkanagio hĩndĩ ya gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Johnson Mũrĩithi arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Ajumbe a mbunge ya kaunti ya Kirinyaga kuma gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Mwea nĩ macakaĩte nĩ ũrĩa gĩcigo kĩa mbunge kĩa Mwea gĩkoragwo gĩtigĩtwo na thutha ona thengia wa gũkorwo nĩ nuthu ya kaunti ya Kirinyaga. Ũũ nĩ MC wa Mũrindũko Charles Nyaga akiuga nginyagia mbeca cia basarĩ iria makoragwo makĩheo cia igoto milioni 3 banĩte basarĩ no bere o mwana 1,500 ona nĩ iregana cia ku apply basarĩ nĩ tũbewe mbeca tũtungate kĩrĩndĩ gĩkĩ. Mũtongoria wa ringĩ thĩinĩ wa mbunge ya kaunti ya Kirinyaga Benson Ngaho ona we MC wa Gathigire nĩ yugĩte nĩ mũikaria gĩcigo kĩa mbunge kĩa Mwea no nginyagia makorwo magĩkũria atongoria ao. We tũkoretwo twĩ thutha nĩ tondũ tũkoretwo wĩra witũ no gũcenjia atongoria gũcenjia andũ ana gũkũ rũgongo magathi magatũcinda kĩmaendeleo nĩ tondũ ithuĩ tũtiũĩ gũkũria atongoria. Gũtirĩ mũtongoria wathura arĩkie wĩra, no ũthuraga mũtongoria akũrute harĩa ũrarĩ agũkinyie hangĩ, no korwo nĩ akũrutĩte agagũkinyia hau mbere ĩ ndarĩ na gĩhoto gĩa kũimwo kura kana gĩa gũcenjio. Mũnini wa spika thĩinĩ wa mbunge ya kaunti ya Kirinyaga ũrĩa nowe mũjumbe wa Ndia Mũtithi Jinaro na Mũnjamumo nĩ ugĩte gĩthiĩ kwandĩkani ũkoretwo ũrĩ na thĩna mũnene rĩrĩa kamweke gakorwo gakĩonekana. Aikari a gĩcigo kĩa mbunge kĩa Mwea makoragwo matiganĩirio na njĩra nene mararagia marĩ mwena wa Kangai. Twĩyũrie kĩũria nĩkĩĩ gĩtũmaga ta rĩu ndũrathĩnagia spika ciana citũ ciathoma gũkũ gwitũ Mwea nĩ wa national government gũtĩ mwana witũ wa Mwea andĩkĩtwo nĩ thirikari ĩrĩa ya kũrĩa national government sababu gani? Nĩ tũkwĩyũria atĩrĩrĩ ta rĩu kwĩ mheshimiwa na gũkũ athiaga agatwara marũa nyingĩ mũno cia andũ mathimandĩkwo nĩ TSC kũrĩa mũrĩ muona mũreheirwo kanitha-inĩ marũa cia kwandĩka mwarimũ wa TSC kũrĩa Kandongu gũthiĩ gwĩka interview ciana cianyu ona matũraga mabebithagio kũu makabebithia atĩ nĩ borithi maroyo nĩ jeshi maroyo nĩ atĩa maroyo. No kũrĩ ũguo atongoria nĩ makũmbithĩtie ateti arĩa makoragwo makĩvũra siasa cia rũmena gũkũ bũrũri-inĩ. Rũmena nĩ roho, kwĩna mũndũ agũka gũtũikĩria roho wa rũmena Tumene a certain community, tumene mundu muna. Roho ucio ni tondu githurano ni gigathira. Roho ucio ugacoka ucoke kanitha-ini, ucoke family-ini, ukore kanitha ni twambia kuhitania, ukore family ni twambia kuhitania, ni tondu twaikiirio roho wa rumena na ithuĩ tũgĩtĩkĩra kũgũra roho ũrĩkũ. Ngiriboti Inooro FM kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũraithi. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Hello Monday. Tũgĩcũacũa. Shua. Round 2. No one a time for no gun in a waste. Watch a smile upon the people face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. One in a million, and I will never ever listen to another. I want to sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you're broke. You don't know it's Titana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete nginya kuraya. Oh, na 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 na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock, and we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ithuĩ tutiratigithĩria. When it's all played out, nothing I can do. This is the Vice Ramin Virgo. Tell the master don't remember Jah. That's 100 be dealing with a gun. Yeah, you're the Emperor. Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. Let it true. I don't messenger says so. Shua shua. Ni mũciĩ wa njorua citũ. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, rege sukari. Njĩtagwo Holy Lion. Niko mwake mwake bila upwagara. Na cia kũraya. So you're listening to Shua Shua on Inooro FM. Bless. Yeah man, big up yourself. You see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Jah Rastafari. Ndĩrathikĩrĩria Shua Shua na Johana wa Wairimũ na Karuba Mũkũrinũ. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Jogona wa Wairimũ na Karuba Mũkũrinũ tũgĩcũa cũa. Love you. Aikaria gathiga o nginya mũthĩga gakũrwe nginya mũkũrwe othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Akenya aingĩ nĩ metigagĩra maigua kiugo insurance nĩ ũndũ wa kĩũria kĩmwe tu, kũngĩthiĩ atĩa insurance yakwa ĩngĩgwa? Na hau naho ithuĩ Policy Holders Compensation Fund PCF tũingagĩrĩra. PCF ĩgitagĩra arĩa othe moete insurance na njĩra ya kũrĩha claims iria hĩtũkie thutha wa kambuni ĩrĩa ĩkũhete insurance gũthũrimwo nĩ statutory management. Kwa ihinda rĩrĩ PCF ĩ mũtaratara-inĩ wa kũrĩha kambuni ici: Trident Insurance Company, Invesco Assurance Company, Explico Insurance Company na United Insurance Company. Nĩguo ũhĩtũkio kũrĩhwo, ũka na kĩbandĩ, KRA PIN yaku na insurance ĩrĩa wĩrĩga kũrĩha. Nĩ tũrathingata mũingĩ mandĩkithie claims ciao na PCF nĩguo marĩhwo. Cerera www.pcf.go.ke kana ũhũre 0794 582 700. Policy Holders Compensation Fund, dhamana ya bima yako. Mũrĩmi ũyũ nĩ mũrĩmi namba ĩmwe. Ndĩrenda gũkwĩra atĩ bataraitha ikoragwo irĩ mĩthemba ĩrĩ. Nĩ harĩ bataraitha ya kũrĩa na tĩri, na ĩyo nĩ ĩikaraga ĩngĩkagucio nĩ mũmera, na nĩ harĩ foria kana bataraitha ya kũhuhĩra, na ĩno ĩrĩagwo hau hau nĩ mũmera tondũ kanua ka mũmera nĩ mathangũ. Bataraitha ĩrĩa ya ngathĩ ya igũrũ mũno ĩrĩa ũngĩhũthĩra wĩ ta mũrĩmi ĩtagwo Wuxo Macromix. Fertilizer ĩno ya Wuxo Macromix ĩkoragwo ĩgacĩrithĩtio na ĩkoragwo na NPK ya 24 24 18 kuonania atĩ nĩ fertilizer ũngĩhũthĩra mahinda-inĩ mothe harĩ mũmera waku. Fertilizer ĩno ningĩ nĩ ĩkoragwo na boron, copper, zinc na indo ingĩ. Na njĩra nguhĩ, wona wahuhĩra mũmera waku Wuxo, maũndũ maku nĩ magĩrĩra. Ningĩ nĩ wega ngwĩre atĩ fertilizer ĩno ya Wuxo no ĩhũthĩrwo mĩmera-inĩ yothe kuma waru, mboco, mbembe, mboga, kahũa, macani, mũcere kana kĩrĩa kĩngĩ gĩothe ũrĩmaga, na nĩgetha gĩkorwo gĩkĩgacĩra. Wenda kuona kĩama na maitho, thiĩ ũgũre bataraitha ĩrĩa ya ngathĩ ya igũrũ mũno ya Foria, ũhũre mũmera waku na bataraitha ĩno ĩtagwo Wuxo Macromix. Ke na ndũkoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wandaro. Paulo! Ĩ baba! Wĩ mwega? Ndĩ mwega ĩ. Twacemania na kĩgoci wa imĩri ĩ. Ũcio nĩ mũthuri wa bata. Mena mũthuri wa my sister. Ha, icio nĩ nding'ũri igĩrĩ. Na mũthuri ũngĩ. Ndimenyaga akoragwo wa mwena ũrĩkũ. Etagwo Georgen. Ĩ Georgeni. Ĩ he hĩndĩ Georgen ararĩ mũtungu. Ndiũ ũrĩa arekire arahĩnja o rĩmwe. Georgeni tondũ nĩwe ũtũrugagĩra nyama rĩ. Haha rũgongo rĩ. Ĩ harĩa Ngong Road. Ngong Road rĩ. Ĩ. Erĩga kũnjĩta gwake kũrĩa Embakasi. Mũthuri nĩ arĩithĩtie ngũkũ nene. Ici ciĩtagwo Kenbrew. Ndiũĩ nĩ mũthemba ũrĩkũ no nĩ thaka. Nĩ manyamũ ũngĩenda matinde makĩũrũra nja ũikarĩte thĩ hau. Nĩ mũthuri wa bata. Rĩu hĩndĩ ĩyo tũrarĩ na kĩgoci wa imĩrĩ anjĩrire atĩrĩrĩ. Atĩ njamba ti ikere. Kĩgoci egũkiuga ũguo na nĩguo ikere. Ona nĩguo ndĩramũragia atĩrĩrĩ. Rĩu ngĩkiuga njamba ti ikere rĩ, ndamũrora inyuothe atatũ haha rĩ. Ũyũ Andrew mũthuri wa my sister, ũyũ nĩ Georgine, ona nĩ hĩndĩ aranyihanyiha. We nĩwe ũyũ, nĩ hĩndĩ ũraingaingĩha. Rĩu njamba ti ikere rĩ, no korwo nĩ niĩ ũratema. Tondũ nawe rĩu nĩwamenya ona ndũngĩihũria thambutha igĩrĩ nyama. Ingĩiyũria cigana? Ĩmwe hihi. Ndĩrutanĩirie mũno ndukanĩtio na itũngũrũ na nyanya. Ndukanĩtio na itũngũrũ na nyanya rĩ. Na kabici. Ndũngĩihũria thambutha igĩrĩ. Rĩu nĩkĩo rauga njamba ti ikere. Nĩwe ũrarumagwo. Nĩ kũrumwo ndĩrarumirwo? Nĩ kĩgoci ũrakũrumire. Nĩ kũkũruma. Na ngwĩre atĩrĩrĩ, na ũthikĩrĩrie. Irumi nyingĩ rĩ, ndũngĩrumwo ũroretwo maitho. Haya. Ũikagĩrio sarcastically. Kũnyũrũrio. Kũnyũrũrio. Na nowe mũndũ ũtũraga ko tondũ wahĩnja ũguo nĩ kĩĩ kĩũru. Mũndũ ũcio ndarakuona. No harĩa atangĩathũra ũhĩtũke atakwarĩirie. Tondũ ndĩreciragia atĩrĩrĩ, atĩ njamba ti ikere rĩ, ihũthagĩrwo tondũ wa rĩrĩ, wa kiugo gĩkĩ gĩkĩragwo ngumo ndĩigana mwene. Ĩ no ũkore mũndũ ĩ ena ngumo nene ĩ no ũrĩa igana rĩ, no ũrĩa igana rĩ, nĩguo ĩ tondũ ta rĩu ngumo ya Paul Kuria ĩngĩtuĩka nĩ ĩkũmũigana rĩ, thĩna ũngĩikara hawe ĩ andũ arĩa othe makũĩ rĩ, nĩ ndungu, ũtuĩke ngumo yaku ĩigana tawe rĩ, ũngĩikara ha, ũngĩthiĩ na ngari ĩrĩkũ? Ngumo nĩ ndungu. Githĩ ti ndungu gũkĩra mwene? Ona njamba ti ikere rĩ, ĩgeraga o hau. Atĩ mũndũ no eke kaũndũ ĩ, kaũndũ kanene we, kanene gatamũigana, ona atarĩ na gĩkere kĩnene rĩ, ũkore nĩ eka kĩũndũ, andũ othe moranagie ĩ nũ weka ũũ, ũkerwo nĩ mũndũ ũrĩa, mũndũ ng'ania, na wakiuga na kaĩ kweri njamba ti ikere ĩ, nona andũ aya moimagara maregaga gwĩka maũndũ ĩ, metereire gũkagĩa gĩkere. Rĩrĩa kagĩa gĩkere rĩ, nĩguo ageka ũndũ. Ĩtekura rĩ, ĩgwatagia rũhuho. Na njamba rĩ, yaigua njamba ti ikere. Mũndũ nĩ eke wega ũrĩa arahota ona wĩ mũnini, tondũ njamba ti ikere. Tero ũratũthikĩrĩria atĩrĩrĩ, tũkĩra ũgacaria ũndũ mwega wĩke. Ĩ nĩguo. Nĩgetha ũtũre ũtigĩte ũndũ mwega na thutha. Thank you Athiomo. Thank you. Ke na ndũkoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wandaro. Sahani ya mchele, mchele inaendanisha na pork. Kwa nguvu ya mwili kila siku, kila siku ni pork kwa sahani, sahani ya ugali na pork, kwa kinga ya mwili kila siku, kila siku ni pork kwa sahani, sahani ya chapo na pork, kwa kutia manani darasani, pork ni power na power ni pork, tunataka nini pork kila siku, kila siku ni pork power. Jipatie power na Farmer's Choice Pork inayopatikana kwa stockist, butchery au supermarket kote nchini. Farmer's Choice Pork ni pork safi, life safi. Kila siku ni pork power. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga ũikũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nayo mĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwũinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro redio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno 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 tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ, ũguo redio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Mo maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Shũa shũa, kwendeka, gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shũa shũa. Ndingĩtoria Ngai itarĩ nawe, nĩmenyete ndĩ na indo ciothe Mwathani itarĩ nawe Ngai no tũhũ. Nyitagerera, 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 Mwathani wakwa niĩ ndingĩtoria, niĩ ndingĩtoria, niĩ ndingĩtoria, itarĩ nawe. Nyitagerera, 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 Mwathani wakwa niĩ ndingĩtoria, niĩ ndingĩtoria, niĩ ndingĩtoria, itarĩ nawe. Cianathikĩrĩra ikoiga ndingĩtoria, nowe Mwathani wakwa wanandũĩrĩra. Guoko gwaku Baba kũrĩ igũrũ rĩakwa, niĩ ndĩ makĩria mahatoria. Cianathikĩrĩra ikoiga ndingĩtoria, nowe Mwathani wakwa wanandũĩrĩra. Guoko gwaku Baba kũrĩ igũrũ rĩakwa, niĩ ndĩ makĩria mahatoria. Nyitagerera Baba, nĩmenyete niĩ ndingĩtoria, ndingĩtoria Ngai we. Ndakũhoya nyitagĩrĩra, nyitagĩrĩra Ngai wakwa, nĩmenyete atĩ ndingĩtoria, ndingĩtoria Baba, ndingĩtoria. Nĩma ndingĩhota Mwathani itarĩ nawe, ndingĩtoria itarĩ nawe Jehova. Nĩndĩragũbatara mũno makĩria oro mũthenya Jehova. Mĩbango wĩnayo mĩega igũrũ rwakwa nĩ ũnjĩciragia meciria mega, irathimo ciaku nĩndĩciĩgwatĩire, nĩkĩo Mwathani wakwa ndĩrakwambararia. Mĩbango wĩnayo mĩega igũrũ rwakwa nĩ ũnjĩciragia meciria mega, irathimo ciaku nĩndĩciĩgwatĩire, nĩkĩo Mwathani wakwa ndĩrakwambararia. Nimenyete kona atĩ ndingĩtoria itarĩ nawe Jehova, ndingĩtoria. Kiugo gĩaku Ngai nĩkĩnjĩraga ngũkayagĩre, na nĩũrĩnyonagia maũndũ manene matarĩ monwo kana gũthugundwo nĩ meciria ma Mwathani wakwa niĩ ndingĩhota itarĩ nawe, niĩ ndingĩhota itarĩ nawe. Etagwo Esther Muthoni, rũrũ rwĩtagwo nyitagĩrĩra. Rũgĩkinya ndagĩka 25 thutha wa thaa 11. Na nĩ rũrathiĩ kũhanana na kĩrĩa Nĩ rũrĩkũ? Na nderereka. Nderereka ũkanyitĩrĩra. It is true. Nĩ ngwĩraga ũhoro wa kanda yakwa, best yakwa ĩtagwo Mũera. Mũera. Mũera to Mũkĩra. O Mũkĩra. Ĩĩ, nowe ũngĩmwĩta ũguo, ũngĩmwĩra ũguo nĩ arakaraga, no niĩ no niĩ nĩ my friend, niĩ nĩ tũnjũkaga nake ũguo. Ũmwĩtaga Mũĩra? Ndĩmwĩtaga Mũĩra nake akanjĩta Arũĩmbo. Njĩta Arũĩmbo. Rĩu rĩ, nginya kwĩ hĩndĩ ndĩrathiĩ kĩamũrano gĩa kĩama wa matu, na nĩ amũrirwo nĩ Mwangi Sakayo. Rĩu na hau haitũ rĩ, twĩna kanitha wa priesthood. Rĩu ona ingĩkĩregwo kanitha-inĩ rĩ, Wabuana ĩrĩa ĩtagwo JJ. Ĩĩ, ingĩingatwo rĩ, rĩu nona nĩ ngũthikwo wega, tondũ kĩama ndangĩkĩaga gũgĩthika. Rĩu rĩ, nĩ ndathiĩte kuo na ngagĩtwara Saudi. Amũkĩra agĩkĩnjĩra rwĩmbo rũrĩa endete mũno. Ngĩmũria rũrĩkũ, agĩkĩnjĩra, ngĩmwĩra Taina. Kĩnyina Kata ndahotaga kũhinga ndi kaũndũ kaũndũ keho mũndũ aremagwo. Kĩnyitana mũno ndahinga ĩndĩ kuonyita wamwĩra ũguo. Kĩra anjĩre we ona kogũrũkĩte. No menye mũndũ ũratithatithia ona angĩrakara no agũteng'erie. Kanda icio iteng'eragia mũndũ, arabu kanga nĩ ihotaga gũkirĩrĩria. Nona endurance, no agũteng'erie ta kuma haha nginya ng'atĩ. We ũre tu ona ũthiĩ na gatuthi, we gũka magũrũ no ũrĩmuonaga thutha. Mengĩte atĩ na kanda ĩngĩ o ta ĩyo, na ndikũmĩgweta, no ndĩmĩũĩ, no ĩyo ndikũmĩgweta. Rĩu magĩcemania nayo noguo yaragia o ũguo. Nĩ matiendaga kwegekia. Rĩu ũyũ amĩgeithia rĩ, nake akĩgeithĩka. Kanda ĩyo yaragia o take. Wega akĩmwĩra wega mũno, ũrĩa agĩciria, ũrĩa agĩciria nĩ kwegekio nĩ ũyũ, nake agĩciria nĩ kwegekio nĩ ũyũ. Cira ũcio kũũtua wakĩrĩ o mũritũ. Twarĩ nake twagĩthiĩte gũkĩamũra mũtongoria ũcio gũgĩtwo kĩama. Rĩu twĩna kanitha hau haitũ, hau haitũ hau. Nĩwageithio nĩ mũndũ wĩtagwo atĩrĩrĩ, Charles wa Kingdom Electronics. Ndageithĩka mũno Charles. Kũrĩa gwĩtagwo Wakimbo Junction. Wakimbo Junction. Magumu. Magumu. Amesema nikusalimie sana. Salimika sana. Ageithio nĩ Miriam wa Nyamakĩma. Ndageithĩka mũno Miriam. Ageithio nĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo Steve Touch. Ndageithĩka mũno Steve Touch. Nĩauga pole kwa Kamonde. Kamonde nĩ atigirwo nĩ cũwe. Ĩĩ, Kamonde na tũtirĩ tũraria na Kamonde. I think I was ũmũthĩ. The burial was set for today. Ngwĩciria nĩ ũmũthĩ. Pole sana Kamonde. Rĩu rĩ, na wageithio nĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo Kamau wa Maspika. Na wageithio nĩ madam ũngĩ wĩtagwo Mary Kamore. Mary Kamore. Anjĩra ngũgeithie mũno. Ndageithĩka. Ũngĩ wĩtagwo Naomi Mũrugi. Anjĩra ngũgeithie, akoragwo kũrĩa gwĩtagwo Rũngai Naikuru, Naikuru. Anjĩra ngũgeithie mũno. Etagwo Naomi Mũrugi Kaguongo. Nĩ anjĩra ngũgeithie, na mamu wao etagwo nyina wa Wangeci wa Kaguongo. Mamu wao aratuĩka nĩ endete gũtũthikĩrĩria mũno hwaĩ-inĩ. Asante sana. Acoka ageithio nĩ mũndũ wĩtagwo Baba Jao, na mũndũ wĩtagwo nyina wa Wairimũ wa Pade. Nĩ ndageithĩka mũno. Pade nĩ mũndũ ngũmenya. Pade nĩ mũthuri ũkũmenya. Hau hakuhĩ na kwao mũciĩ rĩ, nĩ kũhurũkĩte mũtumia ũngĩ wĩtagwo nyina wa Karwĩmbo. Koguo ndirikana etagwo nyina wa Karwĩmbo kana nĩ kũrĩ Karwĩmbo kũndũ kũngĩ? Ĩĩ. Ũcio tathiĩ ũrore kana nĩ aitũ. Mahakaine na kwa mbarĩ ya Elijah, na makahakana na kwa mũndũ ũngĩ wĩtagwo Kwa rĩrĩ kwa kandenge wĩtagwo Fred. Fred rĩu kwao nĩ hau next. Nĩo mahakanĩte na mũgũnda ũrĩa wĩtagwo rĩrĩ wa Koinange, we ndakuonirie kũrĩa kũrakwo Limuru Greens. Nĩguo. Ũcũcũ wa kũu nĩ ahurũkĩte. Rĩu nyina wa irimũ nĩ njĩra ngũgeithie. Nĩ ndageithĩka mũno. Pole mũno. sana kwa hiyo familia. Pole. Na nĩ wageithio mũno nĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo Esther Karanja wa gwa Kairũ. Na Karanja baba wao nĩ endete mũno gũtũthikĩrĩria. Ah, nimesalimika sana. Kesho hiyo itha bethi aranjĩra atĩrĩrĩ atĩ we kijana gĩtagwo Prosper Kariuki Nyambura kĩna mĩaka 9, kĩ grade 4, Igwamĩte primary kũrĩa Boimani, Gathanjĩ, Nyandarua. Na kijana kĩu nĩ kĩrorire, kĩretwo Prosper Kariuki Nyambura, kĩna mĩaka 9, kĩ grade 4, Igwamĩte primary school, Boiman, Gathanjĩ, Nyandarua. Na nĩkĩorire mũthenya wa Sunday, ndananjĩra kana nĩ Sunday ira, tondũ anja lost on Sunday, which I don't know kana nĩ Sunday ya Kĩa mĩaka igana? Kĩa mĩaka 9. Mostly no onakorwo nĩ aira mĩaka 9 rĩ, you don't have to wait for 72 hours. That is right. Ũcio nĩ immediately harĩa wamwagĩra ũguo rĩ, nĩ ũguo, hatirĩ ũndũ ũngĩ. Mũtumia wĩtagwo Elizabeth ũkoragwo kũrĩa gwĩtagwo UK rĩ, na wa mbarĩ cia Mrs Maina ũrĩa ũhurũkĩte. Okay. Nĩanjĩra ngũgeithie. Ĩ, nĩ ndageithĩka mũno. Nĩ aragĩũka ũũ? Akoragwo kũrĩa UK, ndiũĩ kana nĩ egũgĩũka. Etagwo Elizabeth, mũtumia mwega mũno wĩkĩrĩra kĩingĩ mũno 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 mũno, ũngĩmũthikĩrĩria rĩ, angĩkwagĩra kaũndũ kana twĩre angĩka atĩa. Kangĩgũteithia. Kangĩgũteithia rĩu rĩ, ũhoro ũyũ twaheo nĩ cohi wa kijana kĩu kĩũrĩte gĩa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Boimani rĩ, it really has drawn public attention. Yes. Ũhoro wĩgiĩ kũra gwa ciana. Ndĩraroraga rĩrĩ Njũgũna, itangatho iria twĩkĩte haha ciana ciũrĩte, ndĩrona atĩ they are numerous. Na statistically tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ ciana 10,000 rĩ, look at political rallies, presidential political rallies, wone atĩrĩrĩ probably cidrawaga raia ta 3,000. Atĩrĩrĩ, cina overflow cikagĩa andũ ta 4,000. Do you know 4,000 people, icio nĩguo wĩtagwo umati. Atĩrĩ, ĩyo akĩrĩ haraiki. Yes, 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 yes. Ona ateti atakĩrĩ aingĩ mahotaga gũcokanĩrĩria andũ 2,000. Oh, no, no, 2,000 people on a space, even space. Atĩrĩrĩ, space wa ici handũ andũ 5,000 maraiganĩra rĩ, it's a big big space. Rĩu statistically tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ andũ morĩte, ciana ciũrĩte 10,000 rĩ, there is so many reasons to worry and we should be very worried. Kwanja as a society. Na rĩu nĩ tũtige ti mataũni-inĩ, atĩ ũrĩa twaugaga atĩ that is a number and set up, anga andũ matioyaine anga atĩa. Now it has come even to the doorstep kũrĩa mũciĩ, matũũra-inĩ, o hau hanyu mũrango-inĩ. Ndĩna matene we no gũkorwo ũgĩkũra, ndũrĩ waigua mũndũ ũrĩte. Ndirĩ ndaigua, mi sikuwaisikia. Ũmũthĩ ũyũ ndigwĩciria kũrĩ mũndũ ũrĩ bũrũri ũyũ ũtoĩ mũndũ ũrĩte. Andũ nĩ marora na rĩti nene mũno mũno mũno, especially ciana cia kuma 16 years and below. Yes. 16 years to about 4 years hau gatagatĩ kau rĩ, do you know kana ga 0 to 3 years rĩ, likelihood ya gũkorwo atĩ kũu gatarĩ mũciĩ rĩ, kena mũciari wako rĩ igũrũ mũno. Nĩguo. 4 years gũthiĩ na igũrũ rĩ, karĩ space nĩ maybe ya thukuru kana gũtũmwo kana thukuru, mũciĩ, kanitha na nduka-inĩ, ga shopping center, karĩ kaũndũ ũguo, ona kana relatives, gakũrekwo ka interact nginya na relatives, beside gũkorwo hihi karĩ watch-inĩ ya mũciari. Nĩkĩo twana tũnini ti kaingĩ tũraga. Ningĩ kidnappers rĩ, nĩ maremagwo nĩ gũ target twana tũu twa below 3 years, tondũ nĩ gacumbua, ndũngĩkamakia, kana ndũngĩkamakia o ũrĩa ũrakamakia, ona gatiramenya kũu nĩ kũmakio. Ũgakĩra wewe nikukule, nyamaza, nyamaza, gatingĩkira. So it they are also cumbersome to kidnap, kũ hijack kana kũ abduct, nĩ makoragwo marĩ hinya mũno. But mwana arĩ gũkinyia mĩaka 4 rĩ, ena feelings, na nĩ ekũhiũha gũticĩka, nĩ ekũhiũha gũticĩka. Nĩ ũronire story ya kairĩtu kanini? Ya kairĩtu ga kũrĩa Gĩthũrai. I think around 15, yes, 15 years. Actually she's 15. Reke ngwĩre, ũgwati ũrĩa mũnene mũno ũngĩtũma ciana ciũre na ciũre na ciũre na ciagwo, it is when other children are involved. Rĩu It is true. rĩu Because ũcio rĩu nĩ ũgwati ngoro-inĩ mũnene. yakwa ngoro-inĩ yakwa ndĩĩrire atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ndaigua karũgano kau. Let me make a wild assumption atĩ nĩ wairimũ one ndamuona na kairĩtu kangĩ ta kau. ta mĩaka 15 14 ũguo. Ngoro-inĩ yakwa nĩ ngũhiũha gũtaũra atĩrĩrĩ, ũyũ ũrĩa nake rĩ, mamenyanire kũ rĩu na kau na Rĩu ndikoĩ arĩ- ĩ kau menako tondũ niĩ ndikoĩ karĩ mamenyanĩire kũ. Nĩwona Kana nĩko kahendi ngao ga thukuru ya kana rĩu karĩa na you see, twana nĩ tũhiũhaga gũtuĩka lured nĩ tũngĩ. Ĩ, nĩ twana tũngĩ. See, it is just like you, we tũngĩenda gũgũtwara kũndũ tũgagũthĩnje rĩ, tũngĩgũtũmĩra o mũndũ ũthiĩte kũhana o rika rĩaku. Twarangie, mwarangie kĩ, kĩ kĩ ya tũtikinye na haha, you are gone. Rĩu natuo twana rĩ, tũrĩ space-inĩ ya twana tũngĩ rĩ, mationaga strangers, monaga mũrata. Ũguo ona ũngĩmera don't talk to strangers, kana kangĩ ndonaga karĩ ga Ndangĩ stranger. identify mwana ũngĩ ta stranger. Aca. Na of course na ithuĩ nĩ ũndũ wa gũ combat behavior ya introverts ciana citũ rĩ, nĩ tũgeragia gũci expose gwĩ ciana ingĩ matoyaine. One. Ona mũthiĩte kũndũ recreation o rĩ, ũkauga atĩ ona wale enda ukarukaruke enda na wale. urukaruke na wao. Ũthiĩ mũrũge harĩa. Enda mcheze na wale. Enda ukimbie na wale. Umemuuliza anaitwa nani. Toa kasweta. Hebu toa sweta. Amekwambia anaitwa nani, ukaigua gagĩũka rĩ, Wako na "Ah, nani? that is my friend." Ona rĩngĩ we wĩ wika. Ũkamũ wako na nani? Agakwĩra wako na mama yake. Ako wapi mama yake? Ndiye yule. Na yule naye anaitwa George, ni brother yao yule mkubwa. Unaona kale kengine kanacheza pale, hako kanaitwa kama mimi. Ukaigua mwana ũcio ni excited nĩ twana tũrĩa Ona tũngĩ. ũkamuohora ũkareka atitimũke na twana tũrĩkũ. Kareka athiĩ na kũu. Atĩrĩrĩ, there is so much danger na well, even before we get to the point of ciana nĩ irora rĩ, cirora igathikwo. That is now the biggest Ona problem. Ona Tondũ rĩu rĩ because if we know ciana ici cirora igatwarwo handũ fulani rĩ, then we probably would defend ciana citũ against gũthiĩ direction ĩrĩkũ. Direction ĩyo. But Number now, two, number two, ko nĩ mũciari ũmwe ũtete twana tũtatũ rĩ, we would treat no them as tuge irresponsible. Mũciari ũcio nĩ irresponsible, but ndũngiuga aciari 10,000 nĩ irresponsible. They are not. They There- can't be. There is too much. They Ũguo can't rĩ, be, ciora ici rĩ, irathiĩ kũ? Hau nĩho tũrĩ. Atĩrĩrĩ, one, nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ, kũndũ kũrĩa ciana ingĩthiĩ, possible kũrĩa possibly ciana ingĩthiĩ rĩ, one, nĩ kũrĩ ũhoro wa trafficking ya ciana iria cihũthĩkaga sometime thĩinĩ wa mabũrũri ma Asia, partially kũrĩ mabũrũri Asia mahũthagĩra ciana mũno ũhoro wĩgiĩ trafficking. Tuge kwa mũhiano, ndũĩ kana nĩko kamũndũ ka mũico ũngĩtanya kendie bangi, ona mũthigari ũngĩka patrol Ndũngĩtindanĩra nako. Kana nĩ hinya mũno ũgatindanĩre. Koguo rĩngĩ nĩ mahũthĩkaga ũhoro-inĩ wĩgiĩ trafficking, mendie mĩthaiga, ndawa. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Ũndũ wa kerĩ nĩ kwenja mahiga ma goro. Ciana nĩ cirikurutagwo na cigathiĩ cigahana atĩ rĩu cirikaraga ndomu kĩmwe kĩnene. Rĩu mwauma ndomu mwĩ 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 kũrĩa mĩgodi. mĩgodi-inĩ. Ĩ, ongo mũtirĩ mĩgodi, mwĩ ndomu. Ĩ, mũgatuĩka nĩ labor, free labor ĩrĩa ĩrabatara tu gũsustainwo na gĩtoero. Nĩwona i? Ongorwo ti ũguo Kũu rĩ, kũngĩ kũhoya. Kũhoya. Children beggars. Ahoi. Tu beggars tũtuonaga gũkũ street-inĩ rĩ, tũmwe nginya tũgĩtua tuonje, tũrĩa tũngĩ tũretua homeless. Gathinikĩrĩte kagũrũ. Gathinikĩrĩte Na kangĩ kagũrũ. akehaka kanguru abu gagathugua. Gagathugua. Wĩ kaũndũ kanguru ũngĩgahaka abu gathugue ũkambũrũkaga ta karonda. Ũkona biũ kena kĩronda. Ta kũhĩa. Na rĩngĩ nĩ kahũre nginya make up. Ũkona rĩu rĩ, ũcio nake nĩ toguo. So that's also another way. Na o mwana o ũcio rĩ, the greatest of all worries ĩngĩkorwo atĩrĩrĩ, ũngĩrora politically harĩa bũrũri ũrĩ rĩ, twana tũu no tũhũthĩke maũndũ-inĩ ma rĩrĩ, ma magongona ma njino. Ĩĩ, kũrĩ andũ mekaga ũguo. Tũtingĩ You know rule there out. You would not rule out. Tũtingĩ Unless, rule you out. see, unless thirikari ta rĩu to mũthĩ ũyũ yũke mũingĩ-inĩ twĩre atĩrĩrĩ, ciana iria ciũrĩte 200 rĩ, tũcionete iroretio bũrũri mũna. Na Ĩ nĩ ũguo. tũrakinyĩra. Na nĩ tũrakinyĩra. But now, Tuone tũtirĩ na- kana iria ciorĩte 200 mbere rĩ, nĩ ciagĩkorirwo ciakinya kũ. Ciakinya bũrũri ũcio. You know, but as of now, ndũrĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩ rule out. Ona mũndũ angiuga atĩrĩ twana tũu rĩ, Eh. kwĩna andũ marĩaga twana. Marĩaga twana. Na nĩo maragũra mena tũmbucĩrĩ twao twa kũrĩa kĩ. Hypothesis yaku rĩ, it can It be cannot right. It cannot be ruled out. Ndĩngĩ rule out tondũ rĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũrakiuga ĩhĩ kũrathiĩ ũũ yona kwendia organs. Organ, exactly. Sale of organs. Organ trafficking. Ĩni. Organ trafficking nayo nĩ biacara ĩngĩ rĩrĩ. Eh. Especially ciĩga cia andũ matarĩ akũrũ rĩ. Eh. Nĩ rĩu ta rĩu he kaũndũ tau niĩ mũndũ tau mũndũ wa kwetha ihũri rĩakwa ona nĩ egũthiĩ nĩ egũ subject mathĩna ona ndirahota kũhihia ona narĩo. ini ta rĩu ta niĩ kũnduta ini ũgekĩre mũndũ ũngĩ rĩ kĩrĩ thĩna ũramuongerera. You are adding Irihũ problems. Irihũ rĩakwa nĩ rĩikarĩte thigara-inĩ mũno. Nĩ itatĩte. I have had extensive interactions with cigarette. Koguo ihũri rĩu no rĩage gũtuĩka no very, very, rĩage very, gũte very. kana Koguo, higo ta rĩu niĩ higo manyamũ marĩa tũranyua gũkũ anga matũĩ marĩa ndagĩtarĩ anjĩraga haha ndigane namo rĩ. Mathangũ. Mathangũ nginya ndũĩ mothe marĩcungwo nĩ higo ũcoke he mũndũ higo ta ĩyo. Rĩu rĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe tũngĩ rule out as of as now. Today. What we can do is be more vigilant. Yes. Ũhoro-inĩ wĩgiĩ kana gaku rĩ, Eh. normally Eh. on a normal day Eh. gekaga atĩa? Gokĩraga rũcinĩ, Ehe. gakaharĩrio, gagathiĩ thukuru, Ehe. gagatinda gagoka, gagaikara, Ehe. gagakoma, rũciũ gakarokera the same good routine. Routine. So the only thing that we can do for now Eh. nĩ vigilance ya atĩrĩrĩ, Ehe. hĩndĩ ĩyo gatarĩ harĩa we ũrĩ rĩ, Yes. kenau Ehe. wanyita. Nginya relatives o nao ndũkametĩkie No, mũno. no, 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 no. Ĩĩ, Hawana. Atĩrĩrĩ, ndũkametĩkie. Okorwo nĩ mbathi ĩragĩra ciana ĩgacoka ĩgacinũkia rĩ, Eh. tareke ĩcicukithie hakuhĩ na kwao. Very good. Mũciĩ. Na ciana icio rĩ cicuke ci ndukanu na ciana nene bas cia thukuru mamenyane. mathiĩ megĩtutu Mamenyane atĩ mena kagurubu nĩ moĩ atĩrĩ, ah, huyu tunasimamaga na yeye na huyu na huyu na huyu, hao ni wa shule yetu. Hĩndĩ ĩmwe ndahetwo lift nĩ mbathi icio cikuaga twana ĩ, Eh. njikarĩte ũguo kana karĩa twaikaranĩtie nako rĩ, Eh. ngakoria atĩ hapa tutasimama tena. Eh. Kaja pale mbele ni kwa kina Jonte. Ehe. Na true to the word twakinya hau rĩ, kajonte gagoka kaingĩra. Gakaingĩra, ehe. Tugathiathia gakaja atĩrĩrĩ, gakĩa atĩ sasa tuko karibu kwenda kwa lami, gakaja hapana, Eh. tunarudi hivi tukachukue akina Maritha tukaria kone, you know twana tũu Very rĩ, important. it is very important mamenye atĩ tukona au Eh. mathiĩ me tũrũndo. Ehe. Tũrũndo twa twana handũ Eh. ha kana gathiĩ geka isolated karĩ o gaikarĩ, Eh. they would be an easier target Yes. karĩ ka isolated Ehe. gũkĩra me karũndo. Ta- ndĩrarora kairĩtu kau kararĩ na gũkũ gĩthũrai kamũgĩthũrai gagĩtarĩria gakauga Ka mĩaka 15. Nĩ ka mĩaka 15 karauga atĩrĩrĩ, ĩĩ niĩ kana ndĩretĩtio nĩ John. Ĩ John. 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 Ngĩmũtwarĩra na gũkũ roundabout ndathiĩ rĩ akĩnjĩra Anjĩrĩte nĩ egũgĩcokia guoko na gathimũ. Na gathimũ. Rĩu niĩ ndathiĩ rĩ akĩnjĩra gaka nĩ kanyinyi, ngĩona ndamũtigĩra ahota gũkoraga. Taigue ndwaigua nĩ koĩ. Ĩ, John ndarĩ ũndũ atangĩka, ndarĩ mĩanga mĩrũrũ ũguo ngĩcoka nako gaikare gwitũ thikũ 3. Rĩu kĩrĩa tũtoĩ nĩ kana arakĩendaga kanenehe atwarĩre John ũyũ akĩneo thimũ kana arakĩendaga atĩa. That is a very serious case. Nĩ ũraiguire nginya kamũndũ kangĩ kana gũkũ Nyaikuru karĩa karoragire ka mĩaka 16 karoragire kairĩtu ka mĩaka 12. Kwĩna tũmawaganu ĩrĩ. Kwĩna tũmawaganu Kaigua tũru tũmawaganu nĩ ũronire kandenge ya mĩaka 15 nayo ĩrarĩpire tata wao. When was Kahũni the ka mĩaka story? 15. The story was yesterday night. Yes. Why? Why? Tatawe Why? Tatawe mũgima. Tatawe rĩ, Kana nĩ kaũndũ keho kana getagwo nĩ mũndũ cũwe no kone kanini kũmũkĩra. Ĩhĩ ona tatawe ũyũ nĩ mũkũrakũrũ no ndarĩ biũ nĩ either Down syndrome or something like that. Ndinamenya wega nĩ condition ĩrĩkũ no ena ga condition. So rĩu rĩ, ũkona rĩu atĩ rĩu kĩu nĩ kĩhĩĩ kĩa mĩaka ĩndĩ gĩte o kĩhĩĩ kĩa mĩaka 15 gĩ tondũ gĩkĩringithanĩtie na tata wao ithe ndũgũgĩgĩta o kĩo ũcio nĩ mwana mũnini mũno. No, Rĩu he's clearly a ũkaigua boy. atĩ nĩ arĩpuanga tata wao. Tũwaganu tũngĩ itoĩ tũraumana nakũ no rĩu rĩ thĩna nĩ ũmwe. Rĩu these are just small cases cia rape na defilement. Nĩ kũrĩ ciana ici irora na ikora na ikora na ikora na ũhoro ũcio ũgathira. Na atĩrĩrĩ, Ona nginya ũhoro-inĩ wĩgiĩ, because nĩ twatuĩkire a seriously drinking society. Na nĩ twendete mũno harĩa hothe hangĩonekera mwago tũtitimũke hau. We nĩ ũkuona, you can almost tell It is atĩ true. there is a time njĩra ĩno ya 114 ĩno ya ĩgeraga cai-inĩ ĩgathiĩ ĩgatwara andũ kũrĩa Limuru rĩ, there is a time ũngĩakorire park and chills, andũ mapakĩte mũkĩra-inĩ ngari, hakagĩa mũikaikanio. Ĩ, mũnene. Na hatirĩ kĩrĩa kĩrĩ ho. Hatirĩ kĩndũ kĩrĩ ho. Ĩ, andũ mathire hau Nĩ andũ erĩ mwago. mambĩrĩirie, atatũ magĩũka, ana, 10, hagĩthiĩ ũguo nginya hagĩa akĩ attract attention ya thirikari, nginya makĩingatwo. Wanyita? So equally, hĩndĩ ĩrĩa twathiĩ thĩinĩ wa recreation spaces icio rĩ, nĩ hekĩrwo atĩrĩrĩ, rĩu tuge ongorwo nĩ kũndũ kwĩna facility ta cia swimming, bouncing castles, ngakia ngakia. Tondũ kũu nĩkuo tũra expect twana Tondũ kũu nĩkuo tũingĩ. twana tũngĩ expect twĩ tũingĩ rĩ. Swimu, bouncing castle, ici ingĩ cia slide, ici ingĩ mĩcuha ĩno ya merry go round. One, one, kũu one. na face painting, nomenya Yes. harĩ ũndũ kana kangĩpaintwo nginya gakuambe ũrigwo Ũkarigwo, nĩko. Kahana kanyau. Nginya rĩrĩa- Rĩrĩa nginya tũbutabuti kigũkũ tũteru kahana kamũnyau, ũkarigwo kware. Gacoka gakohwo kĩbaruni haha mũtwe, rĩu tiga gokire gagwĩte dadi, ũrore wone hĩ gaka nĩ kamboina gaka gaka. Hĩndĩ ĩrĩa tũgũthiĩ thĩinĩ wa space icio rĩ, nĩ harĩ andũ hakorwo hena mũtaratara mwega wa atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa facility ici rĩ, ngari citigakĩre point ĩno. That is one. Atĩ mwaingĩra, mũkĩingĩra rĩ, reke andũ ma walk in. Andũ ma walk in. Nĩwona ĩ? Na makiuma rĩ, At this ma point- walk out. Ona ĩ? To this point, ngari citigae gũkĩra haha. Nĩwona ĩ? That is one. Two, andũ aya megũkũ aya marũgamĩrĩire rĩ, reke tu matige ku assume atĩ tondũ nĩ mũndũ mũgima ũnyitĩte kana guoko makiuma rĩ, atĩ nĩ Atĩ nĩ gake. Gake. Nĩwona ĩ? No mwaka mangĩgĩa na njĩra njegega ya ku identify atĩ mwana True. ũyũ ũguo aumĩte na ũyũ nĩ ithe, nĩ nyina, nĩ sister yake. Ĩ, tondũ rĩu ũngĩkona kana ta kau ka mĩaka 15 rĩ, rĩu no kaume na twana 30. Ĩni gagũgĩthiĩ na twana tũingĩ Gagĩtuĩkĩra kaminivani o hau. Ĩni. Wacheni mukae hapo. Kajeni hapo. Tukanunue makeki na masoda. Alafu turudi. Nawe mũciari rĩ, nawe nĩ wakĩbatara kũ mwana waku atĩrĩrĩ, ĩ, tondũ ũkĩmũtwarire recreation ũkware nawe, nĩ wabatara kũmenya ũmenyage atĩrĩrĩ, mwana wakwa rĩu ndagĩka ĩno rĩ, nĩ hĩndĩ ambata kĩnyamũ kĩrĩa amĩrirũka. Wona ĩ? Mwana wakwa rĩ, ekĩmũcuha-inĩ gĩkĩ kĩrathiũrũrũka. Rĩu nĩ athama harĩa ningĩ. Haya, mwana wakwa rĩ, nĩwe ũcio wanyua swimo yahwa. Ona anyua kaũndũ, wona wona gĩthimi gĩa swimo gĩathiĩ thĩ hani, akoima na katambi. Na gatambi. Onawe rĩ, nĩ ũrĩ na ũhoro wa kũrira mwana waku. True, true. In as much as mũtino ndũkĩrĩ mwĩthemere rĩ, vigilance ti njũru. Arabu rĩ, ciana ici ithiaga na ngari rĩ, nĩ merũ ngari yacererwo, wone biũ riũa nĩ rĩarire na mũthiaga 7:30, wone ngari yanyu ndĩroka, tondũ ciana itikoragwo na thimũ, make sure that you communicate na mwana ũcio kana na thukuru, kana wĩre mwana ũcio strictly, coka mũciĩ, nĩ ngũgũtwara thukuru. Coka mũciĩ. Number two, Kana ciana iti ona ĩgĩikare. Kana ikare. Ĩĩ, ciana Thukuru ya thaa ici itikandĩkĩrwo. ti ĩrĩa ĩragwo atĩ thoma na hinya ũgatuĩka ndagĩtarĩ. Ah, ona no ũthome na wage. Ciana itikandĩkĩrwo rĩtwa inene nguo-inĩ handũ rĩroneka, it is very dangerous. Kĩrĩtwa kĩnene ũguo. Kwandĩkagĩra mwana haha atĩ Samuel. Samuel Njuguna. Kana bagi-inĩ ĩrĩa akuaga na ng'ong'o, atĩ ũmwandĩkĩire hau na uthi ũkandĩka rĩtwa wega, it is very very dangerous. Hĩndĩ ciothe mwana Ona korwo no angĩtwo kwandĩka rĩ, andĩka njano Andĩka- cia atĩrĩrĩ, Ĩni, S N W. Ũyũ nĩ Samuel Njuguna wa Irimũ. Bas, ĩni, ũkamwandĩkĩra ũguo, kana akorwo rĩu nĩ ta niĩ rĩ, akorwo nĩ ta kana getagwo karwĩmbo rĩ, ũgakandĩkĩra KMO, wanyita, oyo rĩtwa rĩmwe warĩrenganga. So tondũ mwana kaingĩ identifyaga na rĩtwa, ũngĩmenya kana rĩtwa ũgete na rĩtwa we Thedekia, immediately nĩ agũka, tondũ nĩona nĩ mũyaine, to wamwĩta na rĩtwa Nĩona rĩake. atĩ no ngoni nĩ itagĩkũĩ wega ĩ. No we ndaigua No ta nĩ mũndũ ũnjũĩ. ũragwĩta Njũgũna, nĩ ũkuona biũ nĩ akũĩ, no mũndũ angĩgwĩta we ũcio nĩ stranger. So ciana He kaũndũ nginya mbocori yandĩkagwo rĩtwa gĩthiũrũrũko. Gĩthiũrũrũko haha. First name ha gatagatĩ, middle name na Arĩ surname arĩ mwena ũrĩa gaikũrũka. Atĩ ndĩkaiywo kabenge kĩiywo ĩ, no mwana inũke arĩ safe. Mĩkora ĩyo nĩ mĩũru mũno, nĩ metaga ciana na marĩtwa na mwana oka nĩ ũguo. So one ĩyo no kaũndũ kangĩ. Na ũndũ ũcio ũngĩ, school vans, andũ acio nĩ magũraga nginya ngari. Ĩgapaintwo rangi wa yerũ, agoka akora ĩrĩa nĩyo ĩkinyaga 730 yake akamĩrehe 725 tondũ nĩyo already twana nĩ tumĩrĩte hau 725, 728 yanyu ĩgĩthũndia rĩ, nake akauga sasa tumenunua van ingine mpya, tunaenda shule, ciana igagĩkenera vani njerũ ĩ. Ingieni hapo. Ikaingĩra agathiĩ gĩtuo kĩu kĩngĩ. Sasa rĩu tũrĩa tũritũ kũingĩria no twa mbere, ĩĩ, tũu tũngĩ rĩ, tuona tũtũ tũrĩ thĩiniĩ rĩ, twendeni, sasa tuko na vani mpya. Yes bana. Mugwetha ciana icio mũciage, so ngwĩciria Western- Roti roti ĩrĩa ĩgũgũthĩnia gwĩkĩra ngari-inĩ no ya mbere. No ya twana twĩrĩ twa mbere. Kuma hau we wacũthio wone ona karĩa gaceri na mathiaga nako, ingĩra, ingĩra, ona ingĩra. Ũkũneana nginya twaku. Ĩĩ, kwanja wĩ wĩ mũciari. Thiĩ, tũthiĩ. Yes, so it is very very dangerous. Rĩu ciana rĩ, rĩu nĩ tũikare tũrĩ on the lookout. It is true. Let treat everybody like a suspect. Na mwana rĩ, nawe gacagaca-inĩ ciaku cia philanthropy rĩ, no tana rĩ, mwana ũtarĩ waku rĩ, tatiga gũtinda gũthiĩ ũkĩmũhe kĩrĩra na kũmũhe tũindo. Tigana nake. Tũindo ũguo. Nĩ ũkwĩyotithia. Nawe unaitwa nani? He, kula hii biscuit. Kula hii. Ati unaitwa nani? Unasomaga Kula wapi? kaswiti, Na nĩ twana utoi. Utoi. Just let them be. Nĩ ũrĩ mistake. You will be aya. Rũicabu kaĩ mũthuri atarahũrirwo. Mũndũ mũiye mwana kana wagĩte mwana wake acoke akore atĩ we ũkũheaga ciana cia mũndũ harĩa mathuiti na andũ rĩ, ũrĩa mwene atuĩke atĩ niĩ ndekire atĩrĩ hĩndĩ ĩmwe. Hĩndĩ ĩmwe ndĩ harĩa Gĩthũrai, kahĩĩ rĩ, gokĩte ũguo gakuĩte karia na kabũyũ, kabũyũ ka rita 5, gakuĩte ũguo kabũyũ rĩ, nĩ karaiga kabũyũ thĩ, akarekaigua ge karitũ kena karia. Gakaruta milk bar. Karathiĩ gakuĩte ũguo na kabũyũ. Ĩrĩa ndagachari kanini o hĩndĩ ndathiĩ ndoka gũkũ kĩa matawa, gathiĩ gakuĩte ũguo, niĩ rĩ, rĩu kaiga thĩ rĩ, gakenyita tũmahĩndĩ, gakehũgũra ge gothe, anga hena twana tũngĩ twĩto hau tũkĩte, gakenyita tũmahĩndĩ, gakehũgũra ũguo, gakarora na kũrĩa, wewe hamukunji. Rĩu gaka nĩko karoiga, na niĩ rĩ, ngĩũka ngerete ũguo hau, rĩu nĩ ndathiĩ ngĩonaga gakĩigaga, ngĩũka ngerete ũguo kanda wako, ngĩũka njoete karia na ndikarĩrie, ngĩthiĩ mbere ũguo, rĩu ndĩrenda gũkamakia. Rĩu kana kau ngĩthiĩ thiĩte ũguo na karia, ngĩthiĩ ngĩkinya makinya ta 6 ũguo, na nacio thuri ciarĩ o hau kando rĩ, cikija, wewe kijana mwizi. He, ngĩiga karia thĩ, ngĩhiũhĩria haniabu, ngĩyuna, rĩu ngĩũra ndeng'erete. Ngiuga atĩ na ngoro yakwa, kai na niĩ ngwendaga gũthaka na Na niĩ rĩ, kahĩĩ. Kahĩĩ kau ngwendaga gwĩka atĩa, but acio athuri rĩ, matiarĩ interested na kana nĩ kĩ, kana nĩ kũgathakia ngũgathakagia. Aca. Equally nawe tiga gũthiĩ kuhe twana twene goodies. Wachana na wao. Especially ngĩkorwo twana tũu tũtikũĩ, kana we ndũtũĩ Ndũ- ũndũ na ndũĩ nginya ũndũ- mũciari. Ũndũ ũngiuga atĩrĩrĩ, akamũgũrũkaga. Ũyũ Melissa. akĩrĩ mwana wa Melissa nani. ũyũ ũhũrĩre ithe, mbũrũ ĩ nĩ mũgũrũki wĩ hau, ũrauga mwana waku nĩ kũiya ndĩramũiya, taria nake wanyita. Ũigue dadi. Daddy, no, you know, Ũngĩkorwo ũguo. ndũrĩ na reference ta icio You rĩ, don't just let other people children be. Nĩ ũguo two. We ciana nĩ itige kũrekererio mũno rĩu, menya ũrĩa mwana agũthiĩ na ũrĩa There is a akũinũka. level It of vigilance tũrendwo tũkorwo twĩ nayo. Na Rĩu turĩte tũrĩ Africans na ithuĩ tũtiũĩ maũndũ maya. No, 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 Niĩ njũĩ kana gaku goka gwaku rĩ, kana gakwa goka gwaku rĩ, karĩinũka kahũniĩ tondũ nyina ĩrimũ arĩ kũndũ kũrĩkũ. Hatarĩ ũndũ tanganja. Na nĩ njũĩ gacũngania ũkarehe o mũciĩ na cuka. Karĩ o toro. Na gakoma gagũkoma ona tũu tũngĩ nĩ ngakarokera. Ĩĩ, rĩu nĩ tumĩte hau nĩ gakũrĩra gatagatĩ gakwa njũgũna na gwaka rwĩmbo haha gatagatĩ, we ũgĩcia nĩ gakinyire, na nĩ ndĩrecia karĩ o gwaku, so Kiugo let's, kĩa ma. let's be a bit vigilant. In the meantime, twambe tuthiĩ kũrĩa kwa Equity Bank, sindio? Ehe, kabisa. Nĩ tondũ twĩna ũhoro mũnene tũrakũnengera wa kuma bengi-inĩ ya Equity, ĩrĩa ĩrakwĩra atĩ we nĩ ũrĩ na mĩbango mĩingĩ mũno, wĩna cioneki nyingĩ cihutainie na maica maku ma kĩbiacara, maica maku ma kĩmĩikarĩre, ona ningĩ maica maku kĩũmbe marĩa metagwo personal goals. Rona ningĩ tũtuĩkaga wĩ tayarĩ gũkinyũkia ikinya rĩrĩa rĩbatarainie ũkinyũkie nĩgetha ũkinyanĩrie kĩoneki kĩrĩa wĩnakĩo, kana nĩ gĩaku kĩũmbe, kana nĩ gĩa kĩbiacara, kana nĩ gĩa kĩmaica, o ũrĩa wothe kũrĩ, kwĩna makinya ũbataire gũkinyũkia. Ta wĩcirie ũhoro wĩgiĩ hihi kũgũra gakari gaku ka mbere, ta wĩcirie ũhoro wĩgiĩ kwagĩrithia gakari karĩa ũkoretwo wĩnako, hihi ũcenjie kau wĩnako ũgũre kegega, Karĩa gegũtwarana na mahinda na biacara ĩrĩa ũraruta. Wa gatatũ, wĩcirie ũhoro wĩgiĩ kwambĩrĩria biacara njerũ ona kana hihi kwaramia biacara ũkoretwo wĩ nayo. Macio mothe ũranyitwo guoko nĩ bengi ya Equity kũhĩtũkĩra Equity Asset Finance. Equity Asset Finance ĩrakwĩra atĩ nĩ ĩrakũnyita guoko thabarĩ-inĩ yaku ya kwagĩrithia kwaramia ona kana kwambĩrĩria biacara ona ningĩ kũgũra kĩndũ gĩgwĩtwo mũtokaya. Na njĩra ya mbere nĩ atĩ 100% asset finance loan. Ĩyo nĩ ngombo ya gũkũgũrĩra asset ĩrĩa we ũbataire. Tuge kwa mũhiano nĩ gakari we ũkoretwo ũkĩenda, ũgathiĩ bengi-inĩ ya Equity mũkarĩkanĩra ĩgakũgũrĩra gakari gĩcunjĩ kĩa igana kwa igana. Tuge nĩ, kwa mũhiano nĩ gakari ga ciringi mirioni 2. Bengi ya Equity ĩgathiĩ ĩgakũgũrĩra ciringi ciothe mirioni 2 ĩgakũrĩhĩra. Wona yarĩkia gũkũrĩhĩra we ũgacoka ũgatigwo ũkĩrĩha mbeca icio. Ĩyo ĩtagwo 100% asset finance loan. Toguo wika bengi ya Equity ndĩragũtigĩra hau, nĩ tondũ yarĩkia gũkũgũrĩra ngari ĩyo kana kanyamũ kau kangĩ ũgũbataire, ĩramba gũkũhe thikũ 90 ĩtarĩ ya gwĩtia ciringi ona ĩmwe ĩhutainie na kĩndũ gĩgwĩtwo ngombo ĩrĩa wanengeretwo. Thikũ 90 nĩ mĩeri 3 ĩretwo a 90 day repayment holiday, atĩ mĩeri 3 ya mbere kuma waheo ngombo ndũrambĩrĩria, ndũrarĩha, ndũgũkorwo ũkĩambĩrĩria kũrĩha kwa ihinda rĩa mĩeri 3 ya mbere. Toguo wika flexible repayment period of up to 84 months, atĩ wona warĩkia kwambĩrĩria rĩu mĩeri ĩno 3 nĩ yagĩthirĩrĩkĩra na wambĩrĩria kũrĩha, nĩ ũrĩ na mweke wa kũrĩha kwa ihinda rĩa mĩeri 84, 84 months. 84 months hĩndĩ ĩrĩa tũkũmĩgweta wega tũraria ũhoro wa mĩaka 7 ũrĩhaga rũni rũrĩa wanengerirwo, kana hihi rũrĩa wateithirio kũgũra kanyamũ kana, maũndũ macio mothe ũkĩhotithio tu, nĩ bengi ya Equity Bank. Kĩrĩa ũbataire gwĩka no gũcera bengi-inĩ ya Equity ĩrĩa ĩgũkuhĩrĩirie, ona kana hihi wandĩke kiugo asset finance, wandĩke kiugo asset finance ũtũme kũrĩ SMS number 24990. Wandĩke kiugo asset finance ũtũme kũrĩ SMS number 24990. Nĩkĩo hĩndĩ ciothe twatua gũgũtarĩria tũrakwĩra atĩ Equity Bank is the best bank in asset finance in Kenya. Ũndũire witũ, reke tũcokie rũĩ mũkaro. Iyũkia ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ. Niĩ njĩtagwo Benjamin Wangari, mũmbũi wa mbarĩ ya Mbu. Gĩkũyũ oi, kwerwo atĩa kwanyu nĩ mwĩrĩgaine na Baranaba? Baranaba tũtiĩrĩgaine. No arĩ o kuo ĩ. Nĩguo. Mũthuri twĩrĩgaine nĩwe mũkũrinũ wĩ arakaru wĩtagwo wa Kang'ethe. Nĩwe mũkũrinũ ũkuaga ciana cia thukuru. Nĩguo. Na akĩnjĩra akĩgĩra acemania nawe rĩ. Ngakũgeithia. Na he mũkũrinũ ũngĩ wĩ harĩa kambĩ, harĩa kambĩ Mũthithi. Tũmwĩtaga rĩtwa rĩngĩ barũthi no etagwo Mbaũ. Wana hau handũ etagwo Gakang'a. Mũthuri ũcio akoragwo hau, arĩ ndereba nene. Na rĩu atumaga iratũ hau. Athuri acio na nĩ akũrinũ erĩ rĩ. Mandũ mangeithi nyingĩ mũno kũrĩ we. Nĩ ndageithĩka mũno. Rĩu gũtikĩrĩ na ũru gwitũ. No rĩera rĩrĩ rĩ bũrũri. Rĩu rĩ, Ũka. nĩ ũraheire ũranjĩra atĩrĩrĩ, kana rĩ, ti kĩronda. Ona cibita wa Maria rĩ, nĩ erĩgĩte kuga aroiga atĩrĩrĩ, ũka nako. Na ti ngarĩ, na ti kangarĩ. He mũini wĩtagwo rĩrĩ, wa mwa maingĩ. Oigaga, ĩkaĩ ũĩ, ĩtĩ mwana nĩ ngwacĩ, no nduĩke, no nyenjere, na ndigatuĩkĩrie mũrata. Cokia mwekũrwe. Yani eraga mũka atĩrĩrĩ, ũranjĩrire ndĩraremirwo nĩ kũgĩa mwana. Na ũrora. Rĩu gĩũka wone ndĩna kĩ. Ũyũ nĩwe nduĩte baba na ngatua maitũ, na home geithĩka harĩa ũrĩ. Nĩ tũkwendete mũno gũkũ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Rĩu mũka ũcio ndangĩathire kwa Wahome nĩ amũhete mwana. Ĩ ũcio aramũinĩra. Tondũ mũtumia ndangĩakũra. Andũ matigĩũka mahinga magĩciaraga no waku ũtũraga kũu. Na tondũ andũ kũu nĩ maritire matiũĩ ciana cioho ciũragwo nĩ kĩ rĩ. Nĩ kũrĩ cioho ciumaga mwena wa kwa mama. Kana mwena wa kũndũ mũirĩtu rĩngĩ arahikĩte. Kana rĩngĩ ona mwena wa kũu kwa nyina, kũu kwa maithe. Cioho nĩ cionekaga cia kwaga kũgĩa ciana. Nĩguo. Na igongona rĩ nĩrĩekagwo nĩ mamawe wa mwana. Akĩhũthĩra mũtumia wake tondũ nĩ tatawe wa mwana. Maũndũ maya marĩ kuo. Rĩu andũ maroraga ndini-inĩ kũhoya. Arĩa angĩ mageciria gũthiĩ anga kũrĩa kwaga na kũ. Mageciria ciana ndũngĩhoya kũhoya kanitha-inĩ ciana nĩ maũndũ ma mũciĩ ma nyũmba ma mũhĩrĩga waku. Mahang'ĩrwo kũu na tena rĩ ũgĩthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ makĩria ma hau nĩgetha ũgĩthimwo kana nĩ mĩkiha mĩgonyokanu Nĩguo ni. Nawe njamba ĩkĩrore kana nĩ maĩ itarakinyia kwa mbũri nĩguo nĩgetha gũkĩmenyeke atĩrĩrĩ thĩna wĩha. Rĩu ũhoro wa kwaga mwana atumia tene matiatira mũkĩgiana. Aca. Akunyagwo nda rĩa kũronya kĩnyua kerwo tũtũ ũritĩte ta njũkwa ndũthiathie na magara yũkĩre nyũkwa nĩkĩ rĩu rĩ kangĩrĩ gũtua iria ĩrĩguo thaa icio ngĩ na thoguo rĩu ũrimũ ũyũ waku etereire mwetereire nyũkwa kana ndũĩ ndũthiũke na hau kamũndũ atena rika rĩake mũikarĩte mũirĩtu akaiya gũtua matana na mwe na mwenani njamba ĩkaiga he andũ maiga ndiĩ njamba ĩ ni ũyũ andũ maiga ndiĩ njamba nĩkĩ nĩ atĩa itekĩte nĩ moithe mũtarĩ ũcaga kuona rĩ aiyũria nyũmba atua nginya arĩa nyina atatuire nĩguo atua nginya arĩa ithe atatuire nĩguo ũrimũ ũyũ wĩna andũ ndukũ ici nĩ wakĩ mwana ndoke karoka thĩ yaku Hapana. ningĩ nĩ wa mũgeni wa mũgongo Nĩguo. kũhũra mĩaka 10 na mũtingĩconoka rĩ na mahĩtia ti manyu okorwo nĩ mũtumia ũkĩrĩ na mathĩna rĩ njamba ndĩrehe mũndũ ũngĩ nĩguo no ahe mũtumia ũnya kĩambi gĩtĩo akorwo arĩ o kuo ta mũtumia wa mbũri ona mateithanagie maũndũ aheo gĩtĩo gĩake no rĩrĩ ũrĩa ũkĩhoka oke Ngai ata gũteithia rĩ akohoka ta ũrĩa tũiguaga Sara okĩra mĩaka 90 na aciare ĩ kũrĩa kwa mbere ya Isiraeli nĩguo ũguo kĩũndũ kĩu gĩa ciana kwaga gũciarwo kana kwaga kũgĩo rĩ gĩtiagiaga rũrĩrĩ rwitũ Aca. na gĩtigiaga ndũrĩrĩ iria ingĩ ũrimũ ũyũ wonagwo gĩkũyũ-inĩ ciana nĩ ciciarwo nĩ cigĩo na njĩra o yothe ĩrĩa ĩngĩoneka ũkagĩtwo gaku ũcio nĩ mũthuri Thirongo Makungu wa Ngũgĩ aroiga no nginyagia ũtũũro ũtũũrwo ta ũrĩa watũũrĩtwo nĩ arĩa matũũraga. Njĩtagwo Benjamin Wangari mũmbũi wa mbarĩ ya mbu na nĩ ndikamũica mũno kĩrogwataira kĩrotherema. Ũcio nĩguo ũndũire witũ. Ũcio nĩguo ũndũire witũ ũgĩkinya wega thinacara hwainĩ gũkũ kwa Inooro tũigue matemo twambe twamũkĩre matemo ona twacokereria tũthiĩ na mbere na gũcũacũa. Niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ. Njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ. Good evening. Mũgĩ nĩ mũtare Inooro FM. Inooro hwainĩ. Nĩ thinacara cia hwainĩ matemo ma mohoro. Andũ atatũ nĩ marĩkĩtie kũhĩtũkio nĩ kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano IEBC kũhũranĩra gĩturwa kĩa ũmbunge kĩa Ol Kalou hĩndĩ ya gĩthurano kĩnini kĩrĩa gĩgatabanio tarĩki 16 mweri-inĩ ũkĩte wa ĩtandatũ. Na ũmũthĩ uma mũthenya wa mbere wa ahũranĩri a gĩturwa kĩu gũcokia maratathi mao kũrĩa mũthenya wa rũciũ ahũranĩri angĩ erĩ matanyĩtwo gwacokia maratathi mao ta ũrĩa mwandĩki witũ Simon Ngure aratarĩria. Nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya kanitha wa PCEA Ol Kalou nĩkuo komishoni ya ithurano na mĩhaka IEBC ĩhĩtũkĩtie ahũranĩri acio atatũ arĩa nĩ Samuel Mũcina Nyaga wa kĩama kĩa UDA, Abdi Fatah Hussein wa Federal Party of Kenya na Timothy Kamau Kariuki wa People's Renaissance Movement. Wa mbere kũhĩtũkio auma Kariuki Kamau ũrĩa wĩkinyirie mbere ya komishoni ya IEBC aumagarĩtio nĩ arũmĩrĩri ake akuĩtwo nĩ ndigiri ta kĩonereria kĩa ũrĩa akenya mahatĩrĩirio nĩ ngarama ya ũtũũro kũrĩa eranĩire kũhũranĩra mũingĩ ũgĩe na ũtũũro mwega. Ngahakikisha mũndũ wothe rindo wothe atongoria gũkũ eneo rĩa Nyandarua kana Karau nĩ arathihũthĩra facility iria tũrahũthĩra tũikaria a Karau. Okorwo nĩ thibitarĩ gavana akorwo nĩwe ambassador wa mbere na nĩkĩo tũrauga nĩ one term. Andũ a Nyandarua ũndũ wa mbere nĩ birth certificate. Birth certificate wathomeire kũ, wĩikaraga kũ, secondary ũthomeire kũ, primary ũthomeire kũ, nĩgetha tũhakikishe kila mũndũ nĩ wa gũkũ nĩwe wĩ mathĩna maitũ. Wakerĩ auma Hussein Abdi Fatah nake Mũcina wa Nyaga wa kĩama kĩa UDA arigĩrĩria aumagarĩtio nĩ kĩrĩndĩ kĩnene kĩa arũmĩrĩri ake o hamwe na ambunge Leo wa Mũthende na Faith Gĩtaũ. Mũcina akĩranĩra kũrĩkia tabarĩra ngũrani cia ũthii wa na mbere iria cirũgamĩte mwena wa Ol Kalou. Nĩ atĩ reke tũige thayũ tondũ gĩthurano gĩgũka na gĩthire no ithuĩ tũgũtigwo tũrĩ andũ a Karau, koguo nĩ ngũmoria na gĩtĩo rekeni tũhũre siasa ĩna thayũ. No ndĩna ũma mũthenya wa mweri 16 mweri wa 7 Mũcina wa Nyaga nĩwe ũgakorwo agĩtangathwo e mũmbunge wa Olkalau. Mũmbunge wa Nyandarua Faith Gĩtaũ augĩte kĩama kĩa UDA nĩ gĩgũtabania kambĩini cia thayũ. Twambĩrĩria campaigns gũkũ Olkalau, ingĩhoya aikari a Olkalau twĩke campaigns njega, campaigns ciĩna thayũ, na nĩ tũĩ Ngai nĩ atũhete ũhotani. Mũthenya wa rũciũ Sami Kamau Ngotho wa kĩama kĩa DCP o hamwe na Wilson Kĩgwa wa kĩama kĩa Jubilee nĩo matanyĩtwo gũgacokia maratathi mao. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Atongoria arĩa mathurĩtwo nĩ mũingĩ mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ macakaĩte gũtiganĩrio gwa gĩcigo kĩu maũndũ-inĩ megiĩ ũthii wa na mbere. Makĩaria wodi-inĩ ya Kangai, ma MCA matongoretio nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya kaunti ĩyo Benson Ngahũ na mũnini wa spika Jinaro Namu Jamumo maugĩte nĩ kĩeha kuona gĩcigo kĩa Mwea gĩkoragwo na makĩria ma aikia a kura 120,000 ĩndĩ gĩtũire gĩthutũkanagio hĩndĩ ya gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Johnson Mũrĩithi nĩwe waranĩirie nao. Ajumbe a mbunge ya kaunti ya Kirinyaga kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea nĩ macakaĩte nĩ ũrĩa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mwea gĩkoragwo gĩtigĩtwo na thutha ona thengia wa gũkorwo nĩ nuthu ya kaunti ya Kirinyaga. Ũũ nĩ MC wa Mũrindũko Charles Nyaga akiuga nginyagia mbeca cia basarĩ iria makoragwo makĩheo cia igoto. Milioni 3 banĩte basarĩ no ũbere o mwana 1,500 ona nĩ iregana cia kũ apply basarĩ nĩ tũbewe mbeca tũtungate kĩrĩndĩ gĩkĩ. Mũtongoria wa ringĩ thĩinĩ wa mbunge ya kaunti ya Kirinyaga Benson Ngahũ o nowe MC wa Gathigire nĩ yugĩte nĩ mũikaria gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mwea no nginyagia makorwo magĩkũria atongoria ao. We tũkoretwo twĩ thutha nĩ tondũ tũkoretwo wĩra witũ no gũcenjia atongoria gũcenjia andũ ana gũkũ rũgongo magathiĩ magatũcinda kĩmaendeleo nĩ tondũ ithuĩ tũtiũĩ gũkũria atongoria. Gũtirĩ mũtongoria wathura arĩkie wĩra, no ũthuraga mũtongoria akũrute harĩa ũrarĩ agũkinyie hangĩ, no korwo nĩ akũrutĩte agagũkinyia hau mbere ĩ ndarĩ na gĩhoto gĩa kũimwo kura kana gĩa gũcenjio. Mũnini wa spika thĩinĩ wa mbunge ya kaunti ya Kirinyaga ũrĩa nowe mũjumbe wa Wandia Mũtithi Jinaro na Mũnjamumo nĩ ugĩte gĩthiĩ kwandĩkani ũkoretwo ũrĩ na thĩna mũnene rĩrĩa kamweke gakorwo gakĩonekana. Aikari a gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mwea nĩ makoragwo matiganĩirio na njĩra nene mararagia marĩ mwena wa Kangai. Twĩyũrie kĩũria nĩkĩĩ gĩtũmaga ta rĩu ndũrathĩnagia spika ciana citũ ciathoma gũkũ gwitũ Mwea nĩ wa national government gũtĩ mwana witũ wa Mwea andĩkĩtwo nĩ thirikari ĩrĩa ya kũrĩa national government sababu gani? Nĩ tũkwĩyũria atĩrĩrĩ ta rĩu kwĩ mheshimiwa na gũkũ athiaga agatwara marũa nyingĩ mũno cia andũ mathi mandĩkwo nĩ TSC kũrĩa mũrĩ muona mũreheirwo kanitha-inĩ marũa cia kwandĩka mwarimũ wa TSC kũrĩa Kandongu gũthiĩ gwĩka interview ciana cianyu ona matũraga mabebithagio kũu makabebithia atĩ nĩ borithi maroyo nĩ jeshi maroyo nĩ atĩa maroyo. No kũrĩ ũguo atongoria nĩ makũmbithĩtie ateti arĩa makoragwo makĩvũra siasa cia rũmena gũkũ bũrũri-inĩ. Rũmena nĩ roho, kwĩna mũndũ agũka gũtũikĩria roho wa rũmena tũmene a certain community tũmene mũndũ mũna, roho ũcio nĩ tondũ gĩthurano nĩ gĩgathira, roho ũcio ũgacoka ũcoke kanitha-inĩ ũcoke famĩlĩ-inĩ ũkore kanitha nĩ twambia kũhĩtania ũkore famĩlĩ nĩ twambia kũhĩtania nĩ tondũ twaikĩirio roho wa rũmena na ithuĩ tũgĩtĩkĩra kũgũra roho ũrĩkũ. Ngĩriboti Inooro FM kuma kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũraithi. Mohoro mana mangĩ na njĩra gũithĩrana wega rĩu ũkũmamũkĩra wona ciahanda thaa 1 ya hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Hello Monday. Hello Monday. Tugishua shua. Shua shua. Shua shua. Round 3. Round 3. Wabataire maini. Ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Rĩrĩa gwĩ kwega tũkoragwo hamwe nawe ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra tũkũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ ũrĩrĩre ho tũgakũgiria maithori. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya nyamenya magagae. Tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inoro FM hatirĩ nganja nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Every journey has a start. Mũtumia wothe akoragwo na kĩroto, kĩroto gĩa gũkũra, ũreri, gũtiga makinya make kuga nĩ aragerete handũ hau, na oho gũthondekera njiarwa ciake igai. Rĩrĩa atumia magacĩra, mĩciĩ yao nĩ ĩtheremaga, ona itũũra rĩgathiĩ na mbere. Maya mothe makinyanagĩra rĩrĩa wĩna mũruna wĩna mbeca, na ũrĩa ũretĩkania na iroto ciaku, na kwa ũguo agakũhotithia gũcikinyanĩria. Fanikisha ĩhotithagia atumia gwĩkũria kũgerera nenda cia ũkinyanĩria, ũrutani wa wonjoria na kũheana ũteithio wa mbeca. Ambĩrĩria rũgendo rwaku rwa gwĩkũria na Fanikisha rũhonge-inĩ oro ruothe rwa bengi ya Equity ũmũthĩ. Fanikisha. We grow. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Ũkĩrĩ mwega mũthikĩrĩria wa Inoro FM, na maya nĩmo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Thirikari nĩratanya kuongerera mbeca iria cithukagĩrwo rũhonge rwa science, tekinoronjĩ na ũthundũri kuma gĩcunjĩ kĩa 0.78 nginya gĩcunjĩ kĩa 2% kĩa ũtonga wa bũrũri. Akĩrĩ hĩndĩ ya kĩgomano kĩa kwarĩrĩria ndeto cia gũteithĩrĩria ũhoro wa ũthundũri na ũthuthuria, mwandĩki mũkaru wa rũhonge rwa science, ũthuthuria na ũthundũri nĩwe Professor Shaukat Abdurazak augĩte thirikari nĩ ĩretha itemi kuma honge cia andũ kĩũmbe, honge cia ũthii wa na mbere nĩgetha gũthinga ithenya rĩa mbeca icio. Augĩte nĩgetha thirikari ya Kenya ĩkinyanĩrie gĩcunjĩ kĩa 1% kĩa ũtonga wa bũrũri harĩ ũthundũri ũcio, kũrerĩkana mbeca ingĩ birioni 30 na angĩkorwo nĩmegũkinyanĩria kĩoneki kĩao gĩa gĩcunjĩ kĩa 2% kũrerĩkana ciringi birioni 311. Profesa Abdul Razak augĩte kuongerereka kwa mbeca thĩinĩ wa rũhonge rũu gũgũteithia ũthundũri, gũteithia andũ aingĩ kũhingũra wonjoria na andũ aingĩ kwambia kũhĩmbĩria njĩra nyingĩ cia gũkũria ũtonga wa bũrũri. We are also enticing the private sector, the entrepreneurs, as well venture capitalists, so that they can be able to come and support this. If we get these funds, then the innovation, the ideas that we have been able to see during this week, we will be able to take them to the next level, create more startups, and be able to scale up and scale out in terms of commercialization of these products that you've been able to see during the week. Ngorono ya wonjoria. Bodi ya kũrũgamĩrĩra ũgendi gũkũ bũrũri-inĩ nĩyo Kenya Tourism Board nĩratanya gũkinyia andũ 300,000 gũcera gũkũ bũrũri-inĩ kuma bũrũri wa Uganda marĩ ta agendi mwaka ũyũ. Thĩinĩ wa monanio ma ũgendi mwena wa Kampala bũrũri-inĩ wa Uganda, wonanĩtie agendi kuma bũrũri wa Uganda nĩo mathiĩte na mbere gũtongoria gũcera gũkũ bũrũri-inĩ. Kũringana na rũhonge rũu, Aganda 234,000 nĩo macerire gũkũ bũrũri-inĩ mwaka mũhĩtũku, arĩa nĩ gĩcunjĩ kĩa 31% kĩa Afrika arĩa maracera gũkũ bũrũri-inĩ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Kenya Airways bũrũri-inĩ wa Uganda nĩwe Felix Mwangangi augĩte thabarĩ cia ndege kuma Entebbe nginya Nairobi na Mombatha nĩcio citũmĩte ũgendi gatagatĩ ka mabũrũri maya kũgacĩra. Ngorono ya wonjoria. Thogora wa maguta thĩinĩ wa thoko ya kĩmabũrũri macokete thĩ rĩrĩ kwĩna mwĩhoko mbara gatagatĩ ka bũrũri wa Amerika na Israel makĩrũa na Iran ĩratanywo gũthira. Thogora wa maguta matarĩ mathambie thĩinĩ wa thĩ nĩmacokete thĩ gũkũ nake president wa Amerika nĩwe Donald Trump augĩte maranĩria na bũrũri wa Iran nĩgetha gũkinyia mbara ĩyo mũthia. Trump augĩte mĩario ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩ kwaranĩria na gũtigĩrĩra atĩ mũhunguru wa Strait of Hormuz kũrĩa maguta maingĩ marĩa mahũthagĩrwo thĩinĩ wa thĩ mageragĩra nĩ gũkorwo ũkĩhingũrwo nĩgetha gũtigĩrĩra maguta nĩ marakinya kũrĩ mabũrũri mangĩ thĩinĩ wa thĩ. Ũtonga wa mabũrũri mangĩ ma Asia marĩa mahutĩtio nĩ kumana na kũhingwo kwa mũhunguru ũcio nĩ Japan na South Korea kũrĩa mehokaga na njĩra nene maguta kũhĩtũkĩra njĩra ĩyo ya Strait of Hormuz. Na macio nĩmo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Every journey has a start. Mũtumia wothe akoragwo na kĩroto, kĩroto gĩa gũkũra, ũreri, gũtiga makinya make kuga nĩ aragerete handũ hau, na oho gũthondekera njiarwa ciake igai. Rĩrĩa atumia magacĩra, mĩciĩ yao nĩ ĩtheremaga, ona itũũra rĩgathiĩ na mbere. Maya mothe makinyanagĩra rĩrĩa wĩna mũruna wĩna mbeca, na ũrĩa ũretĩkania na iroto ciaku, na kwa ũguo agakũhotithia gũcikinyanĩria. Fanikisha ĩhotithagia atumia gwĩkũria kũgerera kũgerera nenda cia ũkinyanĩria, ũrutani wa wonjoria na kũheana ũteithio wa mbeca. Ambĩrĩria rũgendo rwaku rwa gwĩkũria na Fanikisha rũhonge-inĩ oro ruothe rwa bengi ya Equity ũmũthĩ. Fanikisha. We grow Mũrĩmi ũyũ nĩ mũrĩmi namba ĩmwe. Ndĩrenda gũkwĩra atĩ bataraitha ikoragwo irĩ mĩthemba ĩrĩ. Nĩ harĩ bataraitha ya kũrĩa na tĩri, na ĩyo nĩ ĩikaraga ĩngĩkagucio nĩ mũmera, na nĩ harĩ foria kana bataraitha ya kũhuhĩra, na ĩno ĩrĩagwo hau hau nĩ mũmera tondũ kanua ka mũmera nĩ mathangũ. Bataraitha ĩrĩa ya ngathĩ ya igũrũ mũno ĩrĩa ũngĩhũthĩra wĩ ta mũrĩmi ĩtagwo Wuxo Macromix. Fertilizer ĩno ya Wuxo Macromix ĩkoragwo ĩgacĩrithĩtio na ĩkoragwo na NPK ya 24 24 18, kuonania atĩ nĩ bataraitha ũngĩhũthĩra mahinda-inĩ mothe harĩ mũmera waku. Bataraitha ĩno ningĩ nĩ ĩkoragwo na boron, copper, zinc na indo ingĩ. Na njĩra nguhĩ, wona wahuhĩra mũmera waku Wuxo, maũndũ maku nĩ magĩrĩra. Ningĩ nĩ wega ngwĩre atĩ bataraitha ĩno ya Wuxo no ĩhũthĩrwo mĩmera-inĩ yothe, kuma waru, mboco, mbembe, mboga, kahũa, macani, mũcere kana kĩrĩa kĩngĩ gĩothe ũrĩmaga, na nĩgetha gĩkorwo gĩkĩgacĩra. Wenda kuona kĩama na maitho, thiĩ ũgũre bataraitha ĩrĩa ya ngathĩ ya igũrũ mũno ya foria, ũhũre mũmera waku na bataraitha ĩno ĩtagwo Wuxo Macromix. Ũgima wa mwĩrĩ. Skin grafting. Skin grafting nĩ kuga atĩa? Kũgetha ngothi. Niĩ ndiĩ kana ũrĩ waigua ũhoro wĩgiĩ kũgetha ngothi. O ta ũrĩa tũgethaga mbembe kana kĩndũ kĩngĩ, ona thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ no ũhote kũgetha ngothi kuma haha hamwe ũgatwara harĩa hangĩ. Ona wanaigua nginya ũhoro wĩgiĩ tissue grafting na ũhoro wĩgiĩ nginya kũgetha nyama. Ta rĩngĩ mũndũ nĩ aheire mũno, nĩ agĩire na hihi gũtihio mũtino-inĩ mũno, akorwo hihi ta rĩngĩ mwena ũmwe wake tuge nĩ wa kĩero, for example, ndũrĩ na nyama, akoywo kana akagethwo nyama handũ hangĩ harĩa hatarĩ hakaihũrio. No mũthenya wa ũmũthĩ tũtirarora macio mothe, tũkwamba kũrora haha skin grafting kana kũgetha ngothi. Dr. Shage Mwangi, orthopedic surgeon kana mũtaaramu wa kũrigita na gũthĩnja mahĩndĩ, hamwe na ithuĩ nĩgetha tũrute maya na mangĩ maingĩ. Tega gũtũ tũthikĩrĩrie hamwe. Wambui, nĩ ngatho nĩ kũhe kanya gaka nĩgetha tũthiĩ na mbere na topic ĩyo ya soft tissue injuries. Na soft tissue injuries nĩ kuga mwĩrĩ nĩ ũkoragwo na indo ciĩtagwo soft tissue na hard tissue. Hard tissue nĩ ihĩndĩ, soft tissue nĩ kĩrĩa gĩthiũrũrũkĩirie ihĩndĩ. Tũrenda mũthĩ kwarĩria ũhoro wa skin grafting, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ agĩa na injury na ngothi yake yatuĩka ya gũtarũka, ngothi ĩkaga, kana hihi nĩ warutwo kaguruthi kũgũrũ-inĩ kana guoko-inĩ kana handũ o hothe, na ngothi yakorwo nĩ yanyiha, na ihĩndĩ kana muscles ciendaga hĩndĩ ciothe, kana tendons ciendaga hĩndĩ ciothe gũikara irigicĩirio nĩ ngothi nĩgetha kũrigĩrĩria bacteria kuma environment-inĩ. Kana hihi mũndũ anagĩa karonda, karonda na gakorwo nĩ gaikarĩte ihinda inene, karonda kau no gakunĩkwo na kĩndũ gĩtagwo skin grafting. Wambui, skin grafting nĩ kuga ngothi ĩkagethwo kuma handũ hamwe kana kuma kĩega kĩmwe kĩa mwĩrĩ na gũtwarwo harĩ harĩa ngothi ĩrendekana. Ngothi no ĩgethwo kuma haha kĩero-inĩ, na ĩyo nĩyo ĩtagwo split thickness skin grafting. Ũguo mũgethere wa ngothi no ũkorwo wĩ wa mĩthemba ĩrĩ. Mũthemba ũmwe nĩ harĩa ngothi ĩgethagwo ĩtarĩ ĩ yothe, ũguo nĩguo ĩtagwo split. Ũguo nĩ kuga nĩ part kana kanya kanini ka ngothi, ngothi ĩgakorwo ndĩragethwo kuma igũrũ gũcoka gũkinyĩra harĩa maguta-inĩ. Ĩyo nĩyo ĩtagwo split thickness skin graft. Nĩ kũrĩ na tũhiũ special tũrĩa tũtũteithagia ta ndagĩtarĩ kũgetha ngothi ĩno, nĩgetha ngothi tũkahota kũmĩtwara harĩa ngothi ĩrendekana. Mũthemba ũcio ũngĩ wa mũgethere wa ngothi nĩguo wĩtagwo full thickness skin graft. Full thickness nĩ kuga ngothi ĩkagethwo yothe nginya ĩrũa rũkagethwo rwĩ ruothe nginya rũkona rũgakinyĩra harĩa maguta-inĩ. Na harĩa tũgethaga rũa rwa gĩthemba kĩu nĩ ta haha nda-inĩ. Haha nda ĩcuhaga, nĩ tũthiaga hau tũkagetha ngothi hau. Ngothi ĩno ya full thickness nĩ mũno mũno nĩ tũmĩtwaraga na tũkamĩhanda harĩa hena karũngo kana joint-inĩ, nĩgetha joint ĩhote thutha-inĩ ĩkahota gũkorwo joint ĩyo gũkorwo ĩgĩcera. Ũguo handũ harĩa hatarĩ na joint nĩ tũtwaraga ngothi ĩrĩa ĩtagwo split thickness skin graft, no handũ hena ngothi kana guoko-inĩ kana ikinya-inĩ, area ta icio cia mwĩrĩ nĩ tũtwaraga kana nĩ tũhandaga ngothi ĩrĩa ĩtagwo full thickness skin graft. Ũguo mũthikĩrĩria, ũngĩkorwo hihi wĩna kĩronda kĩnene, na kĩronda gĩkĩ hihi kũringana na ũrĩa kĩhana ndagĩtarĩ nĩ akĩrora na kwĩra nĩ ũrenda kĩndũ gĩtagwo skin graft. Ũguo ndagĩtarĩ nĩ egũkwĩra kana nĩ full thickness skin graft kana nĩ split thickness kana partial thickness, nĩgetha ũhoro wa muscles gũkorwo igĩkunĩkwo kana mahĩndĩ gũkorwo magĩkunĩkwo, nĩgetha ngothi ĩhote kũhona. Ona nĩ harĩ rĩu ũrĩa ngothi ĩgĩtungatagĩrwo thutha wa kũgethwo, mũndũ nĩ agĩa na ironda igĩrĩ, he harĩa kĩronda gĩkĩ harĩa ngothi ĩgethirwo na harĩa ngothi yahandwo. Ũguo ndagĩtarĩ nĩ ahotaga gũkorwo na ihinda rĩa gũtungata ironda ici cierĩ nĩgetha cihone ũrĩa kwagĩrĩire. Harĩa ngothi yahandwo, hihi ndagĩtarĩ nĩ akwĩraga hau kĩronda kĩu gĩtikuohorwo nginya thikũ 5, gatagatĩ ga thikũ 5 kana thikũ 7 ikinye, nĩgetha ahote kuohora hau kĩronda kĩu, nĩgetha ahote kuona ũrĩa ngothi ĩrathiĩ ĩhonete. Naho haha hihi ngothi yagethirwo, ndagĩtarĩ ahota gũkwĩra hihi nĩegũikara thikũ ta 10 ũguo agĩkahingũra kĩronda kĩu. No most important nĩ gũikaraga ndagĩtarĩ akĩmonitaga, nĩgetha ndũkagĩe complication ta cia infection ya harĩa ngothi ĩhandĩtwo kana harĩa ngothi yagethwo. Nĩ wakĩigua atĩ ngothi yaku no ĩgethwo na ĩteithĩrĩrie haha kũrigita hau hangĩ, tondũ kĩga kĩmwe thĩinĩ wa mwĩrĩ gĩteithagia kĩrĩa kĩngĩ. Ona no taguo twĩragwo atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Bibilia atĩ ciĩga ciothe cia mwĩrĩ itingĩhota itarĩ na kĩga kĩrĩa kĩngĩ. We nawe nĩ wakĩmenya na wataũkwo ũguo. Rĩu hĩndĩ ĩngĩ ũgakĩigua atĩ mũndũ hihi ta rĩngĩ nĩ atinirio nyama handũ, nĩ atinirio ngothi handũ nĩgetha ĩteithie, rĩu nĩ wahota gũtaũkĩrwo makĩria. Njĩtagwo Wambui wa Mũturi. Ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo. Ũgima wa mwĩrĩ. Atumia, ĩ nĩ mũramenya mũrĩ arũmbũiye gũkũ kwa Equity Bank. Ĩni mũrĩ arũmbũiye na Fanikisha kuma kũrĩa kwa Equity Bank. Kũmenya cia Fanikisha, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Kuma rũciaro rwa marũa. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria, o kinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me, and I was like NKTS. Tũtirathutũkania. Inoro FM, ceceni yakwe. Nĩ kwĩviũria kwĩviũria na mũtukanio mwaki mwaki wa DJ McGeorge Msapiri, Inoro's finest. DJ McGeorge Msapiri. Metagĩrĩra kuona niĩ ngĩhuka, mere ndungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ, ndangĩeterera kuona mbeũ yake ĩkĩũra, gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ. Nani mwingine wewe? DJ Mark George in the mix. Ndaigawĩra meterera kuona ngĩthira, mere ndungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ, gũtirĩ hĩndĩ angĩndathima ndiganĩrie, gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ, acio metagĩrĩra kuona niĩ ngĩhuka, mere ndungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ, ndangĩeterera kuona mbeũ yake ĩkĩũra, gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ. Kĩroko kĩhũrĩrwo thimũ, kĩrwo mami witũ nĩ mũrwaru, kĩrwo ndĩrende kana mũciĩ narua, ndware mbeca na ihenya mĩtũkĩ. Nĩ kaba Ngai ũngĩrathima mũndũ, Ngacemania na andũ amwe na ngona ti akenu rĩrĩa maũndũ makwa maragĩthiĩ wega. Nawe Ngai nĩ ũkenaga rĩrĩa ngũgacĩra, mũnyenderi maũndũ mega nĩ ndagũtua. Aya wĩtagwo Ngai ĩ, mũndũ boya, haleluya, wĩtagwo Ngai ĩ, niĩ mũnyenderi maũndũ mega. Rĩka ngũina we, wĩtagwo Ngai ĩ, na ngwĩre Ngai ĩ, mũndũ boya, aya, wĩtagwo Ngai ĩ, mũnyenderi maũndũ mega. Matigaga nĩ ndathira atĩ ndigokĩra, mũnyenderi maũndũ mega ũkanjoya. Matigaga nĩ ndahara atĩ nĩ ndainũka, mũnyenderi maũndũ mega ũkanjũkĩria. Wĩtagwo Ngai ĩ, ĩhoti ĩ, mũndũ boya, mũnene wa nene, wĩtagwo Ngai ĩ, haleluya wĩ, mũnyenderi maũndũ mega nĩngũkũinĩra. Wĩtagwo Ngai ĩ, mũndũ boya. Nĩ kwĩviũria kwĩviũria na mũtukanio mwaki mwaki wa DJ McGeorge Msapiri. Nani mwingine wewe? One iwe ndoyo tari atia Ngai witũ atwendete naguo twatwĩkire ciana cia Ngai nĩ wa magegania Mwathani. Inoro's finest DJ McGeorge Msapiri. Eh, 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 nani mwingine wewe? Ivinda niyo amaitha makwa mekie gitole masi mwano ni mulilikane masinge na maikulanya thaithanga iwitha. Ivinda niyo amaitha makwa mekie gitole masi mwano ni mulikitole masinge na maikulanya thaithanga iwitha. Ivinda niyo amaitha makwa mekie gitole masi mwano ni mulilikane masinge na maikulanya thaithanga iwitha. Maneni ye masya nyumba yitu ni yathela indi muvango wa Ngai kwitu witha wa museo ye maundu meutyae tyae iyo vata iwe nyumba yitu ni ngathime. Ivinda niyo amaitha makwa mekie gitole masi mwano ni mulilikane masinge na maikulanya thaithanga iwitha. Ivinda niyo amaitha makwa mekie gitole masi mwano ni mulilikane masinge na maikulanya thaithanga iwitha. Inoro's finest DJ McGeorge. Inoro's finest DJ McGeorge Msapiri. Daudi na Jonathani nĩmarire mwĩtwa, makĩra marĩ o karirikano, akaririkano rĩongĩ. Iyo hau rĩu tũrĩ, nĩtũririkanĩtwo, gwĩka Jonathani na niĩ nduĩke Sally, mtoto wa Kiambu. Studio 56. Nĩ kwĩviũria na mũtukanio mwaki mwaki wa DJ Macgeorge Msapiri. Nani mwingine wewe? DJ Mark George in the mix. DJ Mark George in the mix. Mutumia wani. Nĩ kwĩviũria kwĩviũria na mũtukanio mwaki mwaki wa DJ McGeorge Msapiri. Inooro's finest, DJ McGeorge Msapiri. DJ Mark George in the mix. Inooro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Rĩrĩa gwĩ kwega tũkoragwo hamwe nawe ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra tũkũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ ũrĩrĩre ho tũgakũgiria maithori. Inooro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya nyamenya magagae tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inooro FM hatirĩ nganja nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Hatirĩ nganja gũkũ nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ũcio tuma nake nĩ mũndũ ũgwĩtwo DJ MCJOJ thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo mix. Nani mwingine wewe? Atĩrĩrĩ, rĩu thinacara ĩkĩhĩtũkia ndagĩka 12 nĩ wageithio mũno. Kwega mũno. Mũndũ wĩtagwo Wanjirũ wa Karuri. Nimesalimika sana Wanjirũ. Kũrĩa gwĩtagwo Denmark. Denmark. Nĩ aranjĩra atĩrĩrĩ. Ira nĩ witness some of no a rather scary scene. Ya kĩ? Ya mũndũ ũgwĩtwo Mũgathe. Atiri ya mbere Wanjikũ. Wanjirũ. Wanjirũ wa Karuri. Wanjirũ wa Karuri tiri ya mbere. Asa, don't get scared. Ũgitĩri wa president nĩ wahĩngĩcanire. Kaba kũmwĩra ma. Ĩragĩire na nĩ kũragĩire na mogarũrũku. Nĩ kũra we nawe no wage kũgarũra. Kũragĩire na mogarũrũku because ndĩrecirĩria atĩrĩrĩ, as a country set aside atĩ mawĩigwi maitũ political because of course ithuĩ twĩna mawĩigwi maitũ. Yes. And probably set aside ũhoro wa atĩ kana nĩwe tũngĩenda akorwo eho kana tiwe. Ta nĩtũige mau kando. Weka kando. But as of now, yes, tondũ nĩwe ũratongoria bũrũri. He is the president of this country. Irrespective ya mawĩigwi maitũ. Tigana one term kana four term kana kĩ term rĩ. Nĩ atĩ nĩwe. Thaa ici gĩgatiba kĩwatho na kĩ ũhoro wa marĩ, William Samoei Ruto is the president. For now. As of now. As of now. Niwe ũragĩtongoria bũrũri. Niwe ũratongoria bũrũri ũyũ. For that reason, it is very dangerous. Yes. Hĩndĩ ya gũkuona atĩ nĩ kwagĩa na bleach nene ya gĩthemba kĩu, atĩ mũndũ nĩ ahota kuma itĩ-inĩ, akinya nginya podium-inĩ, na anyita president kĩande ũguo ta brother. Ta bro, ta kabro ũguo. No. That one is very wrong. It is that not right. Is the president. Uyu ni president. Tarĩ tu atĩrĩrĩ, Mũndũ ta ũcio rĩ, Mm. ũcio nĩ mwega ndarakĩrĩ atĩa? Ĩĩ. Mũndũ ta Nĩ- ũcio rĩ- actually ũcio nĩ mũndũ rĩrĩ ũreyethagĩra ũboco na fununu irauga atĩ ona nĩonete wĩra. Oh. Nĩguo fununu irauga, ndiũĩ. Rĩu tũhĩmbagĩrie rĩu president nĩgetha tuone tuone mawĩra. wĩra. Fununu fununu. Haya, nĩ andũ aigana mangĩenda kũmũhĩmbĩria? Nginya niĩ. Wone wĩra. Ĩni. Koguo rĩ, what does that mean kũrĩ the security protocol Now, ya president? Rĩu rĩ, kũbunja sako iria ikoragwo ithiũrũrũkĩirie president, nĩ tũbete, they are tũbete, rings. rings. Ka Ka- mbere, gakanyiha kau gakanene, ga ga- kerĩ, ga gatatũ, ga kana. By the way, bodyguard ĩ tondũ atĩrĩ, kana arĩ na mũndũ ũrarũgamĩte thutha wake. Ũngĩgakinyĩra, ũngĩga maita maingĩ magongona-inĩ ma kĩwĩtĩkio, president ndarũgamagwo mũndũ nĩ thutha. Hĩ, nĩ ambĩrĩrie rĩu. Normally magongona-inĩ ma kĩwĩtĩkio rĩ, tuge nĩ ta handũ hena andũ, tuge ta Hau kanitha, hararĩ na kĩwĩtĩkio? ta aca. Hapana. But normally, especially tondũ nĩ area ya gĩithĩramu rĩ, no hage wĩtĩkio ona Sunday ĩ mawĩtĩkio mũno. Ta nĩ harekwo harũgame mũndũ hau president. Reke ngwĩre, hĩndĩ ĩrĩa wonaga mũndũ acwĩrwo in ta president, ta governor rĩ, ũkamenyaga atĩrĩrĩ, ti we ũcio. Now he becomes ours. He becomes an office. He becomes an office. Ta rĩu president angĩkira wiki igĩrĩ rĩ, tũgũkĩũria kaĩ president witũ arĩkũ? Ĩka president Where is our president? Irrespective, ũngĩigua "Where is our president?" Nĩwona ta rĩu hangĩkorwo tuge kũrĩ governor ũtarĩ mũhiku, governor ũtarĩ mũhiku agĩenda, tũngĩkĩenda kũmenya kana kau nĩ kau, and we have no business with it. Kana ona president, president ti mũhiku, tũtiũ mũthuri wake. Gavana angĩritũha rĩ, no mwende kũmenya atĩ nũ ũcio wĩhotoreire kaunti. Nũ ũcio wehotorera kaunti, tondũ rĩrĩ ihu rĩu ti rĩake. Aja. Ĩĩ, nĩ ritũ ithuĩ tũrĩ kaunti ĩyo. Na nĩ rĩkũ affect mũrutĩre wake wa wĩra Ĩni. ũrĩa ithuĩ tũmũtanyĩte atũrutĩre. Nduonaga nginya gavana angĩcwĩrwo in, mũtumia wake nake immediately nĩ akoragwo na wabici, tondũ tiwe rĩu, nĩ witũ. That is our governor, that is our president. Ũguo rĩrĩa tũkuona atĩ mũndũ nĩ abunja, number one, protocol. Protocol no ũkĩbunje, yes, but security, the security Oh. details cia president rĩ, it is becoming very easy gũtarget, kũhĩmbĩria, kũgeithia. Kũringana kĩratũ. Kũringana kĩratũ. You remember some time back hĩndĩ kĩratũ gĩgĩokire nyuguto. Ona na iyo ithe gũkũ- ndĩraikĩirio. na gũkũ Western. Nĩ Iyo Western ithe kana nĩ nĩ Nyanza? Nyanza. Ona iyo ithe ndĩraikĩirio mũbotoro wa wota. Mũbotoro, you see, ta nĩ tuge mũbotoro ta ũcio rĩ, Ũgĩikia cuba ĩkinyagĩre president. Toya cuba ta ĩyo, wone atĩrĩrĩ, nĩ petrol bombs. You see, there are countries, especially matũũra-inĩ ma South America. South America. Andũ acio nĩ mathondekaga mũno petrol bombs, magaikia nĩgetha harĩa ĩkũgwa ĩtuthũke. Ĩtuthũke, yes. It might not kill you, but it will cause harm. Nĩ ĩgũ cause harm, true. Nĩwona i? Hĩndĩ ĩrĩa president arathiĩ aka access na njĩra ya mũhĩrĩga ũcio, nĩ twaugire kaũndũ kangĩ haha, ũhoro wĩgiĩ wabici ya Kindiki. Tũkiuga atĩrĩrĩ, hena kairĩtu getũmaga mũno, Kaini. Getagwo Gatiĩtagwo Kaini. Warũĩno. Oh, okay, getagwo, ngũiguĩte atĩ kairĩtu getagwo Kaini. Ĩĩ, etagwo Warũĩno Warũĩno, rĩ, at some point ndiũĩ nĩ atĩ ekire, akĩheo wĩra kwao. Nĩkĩ gwathiĩte hau gwa nĩ Kindiki? gwĩtũma etũmĩte mũno Ĩĩ, event-inĩ ĩmwe yarĩ ho. Event-inĩ ĩmwe. Koguo ĩ, tũtingĩwĩaga maũndũ ũguo atĩ rĩu nayo kanda ĩyo nĩ ĩrahĩmbĩirie president, atĩ rĩu nayo yandĩkwo In atĩrĩrĩ, fact, was he rũciũ the rĩ- most deserving? Aya, wĩra ũcio ũrarĩ kũ? Rũciũ rĩ, ĩtũngĩmũhĩmbĩria, tũkiuge akorwo ĩyo noyo njĩra twenda Tũgũcoka kũhĩmbĩria It will become president. very chaotic. It will become very chaotic. Akorwo nĩ wĩra ũrĩkũ wa governor. And we will set aside qualifications. Aya, na ningĩ twambe tũranie atĩrĩrĩ, governor rĩ, atĩ kwĩna mũndũ ũrahĩmbĩirie mũtĩ harĩa Limuru, nĩ andĩkwo wabici ya governor. Wĩra ũcio ũrarĩ kũ ira? Warĩ kũ? Tondũ kanda ĩyo mũndũ ũcio ndahĩmbĩirie mũtĩ ira Limuru, no ũmũthĩ nĩ ahĩmbĩria mũtĩ, nĩ andĩkwo wĩra wabici yao ya governor. Wĩra ũcio ira ũrarĩ kũ? Ĩ, ũrarĩ o Was kũ? it still there, kana has it been created nĩguo ũbiti circumstance irĩkũ? Tũrauga atĩrĩrĩ, the security details cia president cia rĩ, tũrorerwo. they are not to be compromised You like can't that. compromise. No, Rĩu no, no, ndĩrageria no, no. kũ imagine mani kanda ĩyo rĩu harĩa ĩranyitĩirwo, harĩa ĩrerirwo ĩthiĩ mani na hau thutha wa hema mani, harĩa ĩrahonjagĩrwo. Ehe. Ulikuwa unataka ulikuwa unataka kufanya nini? Mimi hata niko na makaratasi. Ya nini? Nilikuwa naomba kazi. Kazi ya nini? Mimi ni wa wanta. Sorry, mimi ni wa tuta. Adiriri. There is no way. Unaitwa nani? Itwa Kariuki. Sorry. Omari. Unaitwa Omari Hamisi. No umenye atiriri, by the way. Hena muhiki ungi nake weigire atiriri ati Rigathi wa Gachagua ri egucoka gwitwo Riggy G. You remember that time? Because ona tukiheana ndeto cia aria me thirikari-inĩ ũmũthĩ rĩ, no mũhaka tũheane ona arĩa manakorwo kuo. Mũingĩ ũcio nake agĩthiĩ atĩ ningĩ nĩ andĩkwo. Wĩra ũcio uma kũ? Akĩhonjwo akĩũria atĩrĩrĩ, ũngĩra arĩa angĩ atĩa nĩgetha matuĩke successful? You wake up, go out there and hustle. You must work hard. Work hard ko. Ura work hard do. Hoko coin karitwa kamwe. Rigathi wa Gachagua. You have to wake up very early in the morning. How ũngĩũria uga atĩrĩrĩ, there is God who gives luck. Ti ũndũ mũnene ndĩrekire. Nĩ kaũndũ. Atĩrĩrĩ, going forward nĩ tondũ especially twaingĩra season ĩroneka ta ĩngĩtuĩka nĩnguire nake Uhuru akĩheana ũhoro ũcio. Uhuru nake nĩ arakire. The season that we are approaching, ama that we are in, no ĩrehe gĩthĩna kĩũru. Ũrĩa very, very bad political environment. Chari ĩno yarumanĩte. Omari. Hassan Omar. Yarumanĩte rĩ. Kwari Saturday. Over the weekend. Saturday. Na ena tũrumi twega. Ena tũrumi twega mũno. No nĩ atarĩ arerekerwo. Na tũtingĩenda erekerwo. Hihi. No rĩrĩ. Tũtingĩenda erekerwo, tũngĩenda ũhoro ũcio ũthire. Going forward. Andũ matige kwaranĩria. These are leaders. Na no wega twĩre nginya rĩrĩ. Na ithuĩ tũhana mũingĩ. Reke tũtigũteng'erera president ũguo, no ũkuĩre hau. Aya mũno. Unaweza kufia hapo ukiona tu kama ni mchezo. President ti mũndũ wa gũthakĩrwo. You don't just joke with the state house. But that is ũcio nĩ ũndũ ũngĩkũrehera gĩthĩna kĩũru mũno kana wage gũkua wonje. Aya. Ũtũre hau wethaga ciana na ndũkagĩa. Mũno. Na nĩ mũndũ kaingĩ ndahotaga kuga aringĩirwo kũ. Ndahotaga kumũkania. Njigua andũ acio nĩ mahihinyaga mũndũ. Kanda icio cia ũgitĩri. Atĩ ona no ngwĩciria no hihinye, ndĩngĩkorwo atĩ ti hihinye ũguo. Atĩ rĩu ikara thĩ hau. Atĩ ti ikara thĩ hau. Mũreteni kahawa hapa. Mũreteni kahawa. Na nĩ ũramenya biũ atĩ mwathi na nĩ rĩu nĩ ũkuona toni app. Ndũ ĩragũithirie nginya microphone kanda ĩyo. Ĩracigũithania na kũu ndĩronaga igĩkanikĩrwo hau. Andũ acio nĩ maramenya rĩu nĩ aita mũtu. Ũrecia na hau thutha nĩ kũmĩgeithia maramĩgeithagia. Unapita aje. Rĩu mũndũ ahingagwo. Ndũĩ ũkaga wĩ mũhũmu, ũhingagwo kanua na ũkahingwo maniũrũ. Warekio rĩ, harĩa ũrĩrekerio rĩ, ũkĩngatha mburethi rĩ, mũndũ nĩarutaga rũrĩmĩ. Rwanyitwo haha hanini rĩ, rũgucagio hanini rũkarekererio, ũgaitwo nĩ rũrĩmĩ. Ũkanina ta ndagĩka 5. Tũcoke kwa Equity. Tũcoke tũthiĩ kũrĩa andũ marateithĩkĩra. Oneho nĩ tondũ bengi ya Equity no ĩrakũririkania ĩgakwĩra atĩ kĩoneki gĩaku gĩa kĩmbeca, kĩoneki gĩaku gĩa kĩmĩikarĩre gĩothe we ũngĩkorwo wĩna kĩo, ũcoke wage gũkinyũkia makinya marĩa megũbatarainie. Kĩoneki kĩu ona kĩngĩagĩra gĩtingĩtuĩka gĩa kĩguni. No rĩu bengi ya Equity nĩ ĩrakwĩra atĩ nĩ gũkĩire na mũbango wa bata mũno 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 mũno, mũbango wa gũgũteithĩrĩria kũgũra kĩrĩa we ũbataire. Wona warĩkia wamba wagũra kĩndũ kĩrĩa ũngũbataire, o magakũgũrĩra na ngombo, ũgacoka ũgatigwo ũkĩrĩha. Ta kĩaria ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo gakari, we ũgũbataire gakari, hihi nĩ gaku kĩũmbe ka mahũthĩro maku kĩũmbe, ona kana hihi nĩ gakari kahutainie na biacara, tũkari tũrĩa tũgũragwo twĩ twa biacara, commercial vehicles. Bengi ya Equity ĩrakwĩra atĩ no ĩkũgũrĩre gĩcunjĩ kĩa 100% gĩa thogora wa ngari ũcio, ũcoke wambĩrĩrie kũrĩha. Toguo wika ũngĩtuĩka atĩ nĩ biacara ũrenda kwambĩrĩria kana kwaramia, unsecured working capital ya nginyagia ciringi mirioni 1 kuma bengi-inĩ ya Equity. Atĩ bengi ya Equity ĩrakũnengera ngombo ya ciringi mirioni 1 gũcoka na gũkũ nĩgetha wambĩrĩrie biacara kana waramie ĩrĩa ũkoretwo wĩnayo kana ũmĩagĩrithie. Warĩkia kwamũkĩra ngombo ĩno, tuge nĩ ya ciringi mirioni 1, nĩ ũkũheo ciringi, nĩ ũkũheo mĩeri 3 ũtarĩ warĩhio kĩndũ. Koguo ngorwo nĩ biacara njerũ nĩ gũkorwo yeiga, ũmenye ũrĩa ĩrathiĩ, wĩke mathabu mayo wĩigananie, ũmenye ndĩrĩcokagia mũigana ũyũ, ndĩrĩcokagia ũũ, ũgakorwo ũkĩmenya maũndũ ma mũhĩrĩga ũcio mĩeri 3. Toguo wika mĩeri ĩno 3 yathira ya kĩndũ gĩgwĩtwo repayment holiday, ũkambĩrĩria kũrĩha na no ũrĩhe na ihinda iraya makĩria, nĩ tondũ no ũrĩhe o nginyagia mĩeri 84. Rĩu nĩ ihinda inene mũno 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 mũno, nĩ tondũ tũraria ũhoro wa mĩaka 7. Kĩandĩke kiugo asset finance, andĩka kiugo asset finance, ũtũme kũrĩ SMS number 24990. Andĩka kiugo asset finance, ũtũme kũrĩ SMS number 24990. Kũngĩtuĩka atĩ ndũgũkĩenda ũguo, no ũcere thĩinĩ wa bengi ya Equity o yothe ĩrĩa ĩgũkuhĩrĩirie, ũheo ũhoro ũyũ makĩria wa Equity Asset Finance. Equity Bank is the best bank in asset finance in Kenya. Nĩ tuba wa mathako. Safi. Karibu tũhanyũke iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Ngige, faida tupu. Ikereka rĩa 7 rĩa ihenya rĩa Kip Keino Classic nĩ rĩrĩgĩrĩirwo gũgakorwo rĩrĩ rĩa mwanya, kuona rita rĩrĩ rĩgũteng'erwo mathaa-inĩ ma ũtukũ kĩharo-inĩ kĩa Nyayo. Ihenya rĩrĩ rĩkahũrwo cabi mathaa-inĩ ma thaa 11 na rĩkorwo rĩgĩtirihwo mathaa-inĩ ma thaa 3 cia ũtukũ kwambĩrĩria tarĩki 24 mweri ũkĩte wa kana. Meharĩria ma ihenya rĩrĩ nĩ hĩndĩ manyitĩte thing'a. Ũyũ arĩ Barnaba Koril. Having been renovated recently, and therefore AK needs to make sure that the measurements are accurate and to the standards that is required by World Athletics. Mahenya maya nĩ magucĩrĩirie nginya ataaramu a tekinoronjĩ cia mahenya kuma mabũrũri ma nanja ta bũrũri wa Belgium. My name is Jimmy de Swart. I'm from Belgium. I'm a surveyor. There are some markings that are missing, that are not finished. And my opinion is that the one who was doing the markings, that he had to stop because of the rain or something. Because I see on some markings that Na timu ya bũrũri ya mũthako wa gonya kana rugby mwena-inĩ wa Imwana Kenya Sevens nĩ ĩrĩgĩrĩire gũkorwo ĩkĩnyita itemi thĩinĩ wa mbĩtĩka cia HSBC Sevens Division 2 bũrũri-inĩ wa Brazil kwambĩrĩria wikendi yũkĩte mũciĩ-inĩ wa Sao Paulo. Shujaz megũkorwo magĩkinya bũrũri-inĩ wa Brazil marĩ na mayũ maingĩ ma kuona marakorirwo moya midira ya bronze thĩinĩ wa Montevideo kũrĩa marakorirwo magũtha bũrũri wa Uruguay na pointi 22 gwa 14. Shabiki Sport. Mimi naitwa Rigo Chelsea, hiyo ndio jina natambulika nayo sana katika nyanja za sports. Nimeitwa Rigo Chelsea ni kwa sababu wamenijua mimi kama ni shabiki sugu sana wa Chelsea. Mimi ni mkazi wa Tana River, mimi ni mwenyeji wa Tana River. Kuangalia ile position tuko sahihi, tunaangalia target in top 4 kwa sababu kung'ang'ania ligi kwa sasa kulingana na consistency haiwezekani. Shabiki Sport. Hatari shabiki, game haibambi. Asante. Uguo niguo kũhana iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Ngige, faida tupu. Nĩ tuba wa mathako na Inooro FM. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Menyai kũhũrithania bũrũri na ũteti wa muku hamwe na rũmena. President Uhuru nĩwe ũrĩa ũratongoria thĩinĩ wa mwaho wa thirikari. Gachagua kwendekithia Minister Murkomen athamio kuma ministry-inĩ ya ũgitĩri wa bũrũri, akiuga ndakinyanĩirie ikĩro. Tabarĩra-inĩ ũtaũku ũmũthĩ tũkũmũrĩka mũtaratara wa gĩthomo wa CBE. Macio na mangĩ maingĩ mekuo tũkũmathikĩrĩria wega Inooro hwaĩ-inĩ thaa 1. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere. Rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie. Amu rĩu ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6, ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative, no ũihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703 027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736 690101 ũtarĩrie ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku na ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Mũrata, tiga kwĩhũmithio kĩndoraga na maitho macamu kĩrutaga gĩthithi kĩa wega. Mũrata, tiga kwĩhũmithia, mũrata, tiga kwĩhũmithia. Ndamenya ciĩko iria waneka ũgĩthiĩ gĩtiga wanjambia ũkiuga atĩ niĩ ndĩ thata ndĩndũĩ kana ngagĩa ciana. Mũrata, tiga kũgirĩka tondũ waku rĩu nĩ mũtogu, tondũ waku rĩu nĩ mũtogu. Mũrata, nĩ mĩaka ĩigana twaikarĩte kuma ndakũhikia kaĩ ũĩ ndĩ mwana nĩ ngwacĩ njenjere na ndigatuĩkĩrie we nĩ ũĩ no ndekinyagĩra no mũrata ũkĩka ruo no mũrata ũkĩka ruo. Ũgeka ũcio ũka naguo igathĩ ona mĩrengeti ũcoke ũkĩnyonie mwana nĩ wathire nĩguo kagĩ ciana no gĩtiga wanjambia kũrĩ andũ ũkĩmera atĩ niĩ ndĩ thata ũkĩmera atĩ niĩ ndĩ thata. Etagwo Ahome wa Maingĩ. Mingi, mingi. Rwĩtagwo mwana ti ngwacĩ. One more, one more. Nĩ rũrĩa rũkũinagwo nĩ makungu. Ĩ, nĩ makungu. Arakinyia ndagĩka 6 4 itigarĩte mbere ya thaa 1 hwaĩ-inĩ. Nĩ wageithio nĩ mũthuri wĩtagwo Wawerũ wa Umoja Serious Limuru. Nĩndageithĩka mũno. Anjĩra ngũgeithie mũno. Ehe. Angeithia ahũri a biacara a Limuru Business Community. Wasalimike wote. Kũrĩ rũhĩri rũgima rwa ahũri a biacara Ehe. arĩa me kũrĩa gwĩtagwo Limuru Town. Wote wasalimike. Wasalimike wote. Na ngwacĩ rĩ, mũthuri ũngĩ wĩtagwo Mzalendo Ehe. aranjĩraga atĩrĩrĩ ira tũrarĩ nake tũkĩarangia Mzalendo aranjĩrire atĩrĩrĩ, reke ngwĩre Njuguna, ngwacĩ ndĩngĩkũranio na kĩ na mwana abana na nyama abana na irenge nwagwa he kĩgacũa. Oya nyaikuru yothe. Ndikwenda nyaikuru. Kĩoe rĩrĩ oya Kilifi nĩgetha ũkahĩmbĩrio. Kilifi nĩ ndoya gĩothe na andũ arĩa othe mekwenda mera moime kĩgacũa nĩ kĩarĩ korimũ atĩ nĩ waingata andũ kwanyu ndũgatuĩka gwa kwĩwika. Mũndũ ambaga kwĩyugithia atĩrĩrĩ nĩ ndoya no ndigũkĩgaca mũno ĩ nona ningĩ andũ acio othe marĩ kuo nĩ ndamera maume mandigĩre o hiũ makĩndigĩre o mahiũ. Rĩu rĩ ngwacĩ Ndĩngĩkũranio na mwatũka. O ĩĩ ĩĩ, ndũĩ ngwacĩ nĩ yatũkaga. Atĩ harĩa yatũkagĩria, atĩ harĩa ĩkũrĩte rĩ, ground nĩ ĩgĩaga kamwatũka. Nĩ yatũkagĩria. Rĩu we ũngĩkorwo ũnyitĩte ngwacĩ na guoko rĩ, mũndũ angĩkwĩra atĩrĩrĩ, ndũrehe ngwacĩ ĩyo ĩ, ngũne mwatũka ũyũ, we haha tũkwenje. Wenje. Ndũĩ to mũhaka ũkore ngwacĩ, no ũkore nĩ mũri. Ĩĩ, kana ũkore ona nĩguo gũkũ gwatũkaga. Nĩguo gwatũkaga. Ĩĩ, ndũkanagĩkore mwatũka bara uge he ngwacĩ. Na nĩ wageithio nĩ mũthuri wĩtagwo Solomon Mũgĩ. Solomon Mũgĩ, I greet him back. Waigua rĩtwa rĩu nĩ rĩrahanana. Solomon Mũgĩ twacemanirie nao na athuri acio angĩ othe atũgeithĩrie kuma kũrĩa gũgwĩtwo, twacemanĩtie nao kũrĩa gũgwĩtwo Nyaikuru. Ah, ti Nyaikuru, Nyanyukie. Twacemanĩtie Nyanyukie na tũgĩkĩmenyana mũno. Nĩ a kũndũ gwĩtagwo Ukombozi Estate. Ukombozi, Ukombozi, Ukombozi. Watu wote wa Ukombozi Estate wasalimike sana, matongoretio bwana. nĩ Solomon ũrĩa Mũgĩ, no rĩtwa rĩake nĩ rĩu Solomon Mũgĩ. Yes. Rĩu rĩ, tondũ twĩna ndagĩka 2 ndigaru mbere ya thaa 1 rĩ, twambe tũcoke o rĩngĩ kũrĩa kwa Equity Bank, kũrĩa andũ marateithĩkĩra, kũrĩa tũrakũririkania atĩ bengi ya Equity ĩna maũndũ ĩragũteithia namo thĩinĩ wa thabarĩ yaku ya kĩoneki gĩa kĩmbeca ona kana kĩoneki gĩaku gĩa kĩmĩikarĩre. Wa mbere, 100% asset financing, ũguo nĩ kuga makũgũrĩre kĩndũ kĩrĩa we ũbataire na gĩcunjĩ kĩa 100 kwa 100, ũcoke ũtigwo ũkĩrĩha toguo wika. Unsecured working capital, ũguo nĩ kuga atĩ nĩ mbeca cia kwambĩrĩria biacara, na warĩkia kwamũkĩra mbeca icio nĩ iria ciĩtagwo unsecured, nĩ kuga itibataraga collateral, nĩgetha ũtuĩke atĩ nĩ ũkwamũkĩra mbeca icio. Igũrũ rĩa maũndũ macio merĩ, bengi ya Equity ĩrakũnengera makĩria ma mĩeri 3, nĩ ĩrĩa ĩretwo 90 day repayment period, mbere ya wambĩrĩirie kũrĩha, 90 day repayment holiday mbere ya wambĩrĩirie kũrĩha. Ũguo nĩ kuga atĩ mĩeri 3 ya mbere kuma waneo ngombo ndũrĩ ciringi ona ĩmwe ũretio, na toguo wika mĩeri 3 ya mbere kuma wagũrĩrwo kĩrĩa ũrabataire ndũkwamba kũrĩha, nĩgetha ongorwo nĩ biacara ũkwambagia ĩkorwo yenyitĩrĩra. Toguo wika flexible repayment period, ũguo nĩ kuga atĩ wĩna makĩria ma mĩeri 84 ya kũrĩha ngombo ĩrĩa wamũkĩra kũhĩtũkĩra Equity Finance, Equity Asset Finance. Mĩeri 84 nĩ ta mĩaka 7 ũrĩhaga rũni wa woete, hihi rwa biacara, rwa asset kana kaũndũ ka mũhĩrĩga ũcio. Bengi ya Equity nĩ ĩrenda ũcere bengi-inĩ ĩrĩa ĩgũkuhĩrĩirie, wamũkĩre ndeto ĩno na ũriku mwegega. Toguo wika no wandĩke kiugo asset finance, asset finance ũgũtũma kwĩ SMS number 24990. Wandĩke kiugo asset finance ũtũme kũrĩ SMS number 24990 wamũkĩre ngombo cia kuma kwa Equity. Equity is the best bank in asset finance ĩ Kenya. Na ndikĩũĩ kana tũkĩrĩ na ũndũ ũngĩ mũriũ. Ndikuona ũndũ ũngĩ Oneho. Rĩu no tũcokirie ngatho mũno mũno kũrĩ we mũthikĩrĩria, asante sana, Ngai atũkinyanĩria. Tũgacemanio ha mũthenya wa rũciũ. Njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ, ndĩ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra. Have a good evening. Na niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ, wamũkĩre ngatho nyingĩ nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria gũkũ kwa Inooro. Rĩu nĩ mohoro na njĩra ndaya, thutha mũtheri nĩ mũkũmenyithio. Bye bye. Mũgĩ nĩ mũtare Inooro FM. Inooro hwaĩ-inĩ. Menyererai mũtikae kuohorania bũrũri ũyũ na ũteti wa mũku na rũmena. Uhuru Muigai wa Kenyatta kwĩra ateti a mwahũ wa thirikari. Gachagua rĩu arendekithia Minister Murkomen athamio ministry-inĩ ya ũgitĩri wa bũrũri, akiuga ndakinyanĩirie ikĩro. Na tabarĩra-inĩ ya ũtaũku tũkũmũrĩka mũtaratara wa gĩthomo wa CBE. Mwaka wa 2007, tusifikirie ya kwamba hiyo mambo ilianza hapo hapo. Ilianza kwa maneno kama haya ambao watu wanaongea. The problem of the security of William Ruto is that he has a serious interior who is naive, childish and juvenile. Meragwo moke na ngima hĩu, arĩa angĩ makerwo athiĩ agũre mũiko oke naguo. Ũramũthomithia kũgũra mũiko ũrĩa tũtũire twĩkaga ithuĩ aiti bobo. Milioni 3 banĩte basarĩ no ũbere o mwana 1,500. Nĩ tũbewe mbeca tũtungate kĩrĩndĩ gĩkĩ. Maguta nĩ macio nĩ marongereire, bado no matũhutĩtie, macoke mongerere kũrĩa ferry, bado nĩ megũtũhutia mũno. Andũ aitũ mũtikorwo nĩ hinya. Jeff Muga wa Waithira. Amũkĩra ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene, ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe, Inooro FM. Mohoro ma Inoro hwaĩ-inĩ thaa 1 na njĩra ithiranĩte. President mũhurũku wĩra Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩagithĩtie kĩene atongoria mwaho wa thirikari arĩa makoretwo makĩmũingĩrĩra makĩhũthĩra mĩario ya muku na rũmena. Uhuru augĩte nĩ kĩeha kuona atongoria makoretwo magĩtuhũka mĩario ya kũgayania mũingĩ na mĩthingi ya kĩndũrĩrĩ mbere ya President William Ruto, ĩndĩ gũtirĩ ikinya ona rĩmwe akoretwo agĩtacũkia. Na torĩa mwandĩki Jathani Kamau aratarĩria, Uhuru rĩu nĩorĩtie Akenya magathurana na ũgĩ hĩndĩ ya ithurano nene cia mwaka ũkĩte. Thutha wa kwerekerio mĩario mĩrũrũ nĩ atongoria thiriti ya President Ruto, President mũhurũku wĩra nĩ amacokeirie. Thĩinĩ wa mũcemanio wa njumbe ya kĩama kĩa Jubilee thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, Uhuru nĩamwerekeire President Ruto. Uhuru nĩamwerekeire President Ruto akiuga akoretwo akĩrũgamĩrĩra mĩario ya rũmena gũkorwo ĩkĩario mbere yake na ĩrĩa ĩngĩatũrania na kũrehe mũku na rũmena gũkũ bũrũri-inĩ. Hii siyo mara yetu ya kwanza kuona viongozi wakiongea mambo machafu ya kulete vurugu, na ya mwisho tuliyaona mwaka wa 2007. Tusifikirie ya kwamba hiyo mambo ilianza hapo hapo. Ilianza kwa maneno kama haya ambao watu wanaongea. Na waomba viongozi wa serikali, kama kwa ukweli mnapenda nchi yetu, msiruhusu mambo haya yaendelee. President ũyũ wa kana nĩorĩtie Ruto angĩkorwo nĩaremetwo nĩ wĩra gũkorwo akĩhoya ũteithio. Mĩario ĩrĩa ĩranyitwo mbaru nĩ mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee na mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũpresident nĩwe ndagĩtarĩ Fred Matiang'i. Na kama unataka tusaidiane kutatua hiyo shida, semeni tutatue hiyo, lakini kwenda kuweka shida ati uweke ati oh, ni kwa sababu ya huyu, oh, ni kwa sababu ya huyu. Kila mtu anaona kazi imewashinda, isiwe eti ni kusingizia region moja ama kabila moja Kenya hii, na watu wakishindwa kazi wanaendea namna hiyo, blaming other people, excuses kila siku. Ũhoro wĩgiĩ nĩkĩ gĩkoretwo gĩgĩcũngĩrĩria Uhuru gũkorwo agĩkuruhania na ũteti wa bũrũri hamwe na wa kĩama kĩa Jubilee, arauga muda wa miaka miwili mitatu tumekuwa tunang'ang'ana juu ya kitu ambacho hakuna. Sasa leo mimi bado niko katika hiyo harakati ya kuhandover, na wengine wanasema ati naingilia siasa. Kama wangeniwachilia ule wakati wa mbele, hii kazi na shughuli ningekuwa nimemaliza zamani. President ũyũ mũhurũku wĩra nĩacokete akoria Kenya mũno mbeũ njĩthĩ gũgakorwo magĩthura atongoria mena ũigĩrĩrĩki arĩa marethera kĩhonia mathĩna marĩa maragũmĩra bũrũri. Hiyo mambo sijui dynasty hasela imewaletea nini? Imewaletea nini? Sasa mkuje muambiwe siasa ingine ya ukabila itawaletea nini isipokuwa shida? Musikubali, mulenge mbele, mulenge mabadiliko ambaye itainua hali ya neba wako, awe Mkikuyu, awe Mkalenjin, awe Mjaluo, awe Mkamba, awe Mkisii, awe Mudigo. Huyo neba wako ndio unastahili kuinua. Akiinuka hata wewe umeinuka. Uhuru nĩacokete akauga nĩekwambĩrĩria gũtuĩkania matũra matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ kũhũrĩra ndebe Matiang'i gũtuĩka president wa bũrũri. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua nĩamenereirie minista wa ũgitĩri wa bũrũri Kipchumba Murkomen kũrũmĩrĩra gĩcanjama kĩrĩa mũndũrũme ũmwe araguthũkĩire President William Ruto akĩarĩria mũingĩ mwena wa Ganze kaunti-inĩ ya Kilifi na kũiga ũgitĩri wake hatĩka-inĩ. Gachagua augĩte ciĩko ta icio cikoretwo igĩcũngĩrĩrwo nĩ Murkomen kwaga ũmenyo wa wĩra, akĩendekithia athamio kuma ministry-inĩ ĩyo. Hamwe na ũguo, Gachagua nĩagithĩtie kĩene mũhera ũrĩa mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa UDA Hassan Omar araheanire thutha wa gũtuhũka kana kũrũmĩrĩra mĩario ĩrĩa erĩga gũtuhũka ya gũthutũkania mũingĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya. Mwandĩki witũ Wainina wa Kamũkwa arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Akĩaria arĩ obici-inĩ nene cia kĩama kĩa DCP gũkũ Nairobi, Rigathi Gachagua augĩte rũhonge rũrĩa rũkuruhanagio na ũgitĩri wa mũtongoria wa bũrũri nĩ rũingĩrĩirwo nĩ ũkabira, akiuga amwe a maabithaa makoretwo magĩtengũrwo, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩra kwĩnyenya kwa ũgitĩri wa President Ruto. Presidential escort unit is a demoralized lot. It is demoralized because one, Kipchumba Murkomen, Eliud Langat, and an immediate escort commander, Mayu, have ethnicized that unit. Nearly all officers are from one community where the president comes. Escorting the president around comes with privileges and allowances. All officers from other communities don't leave the camp. And these officers from the president's community have a sense of entitlement. They don't have to be professional. They are only guarding him and escorting him because they come from his community. That is why there is laxity. Oho Gachagua no orotete minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen akiuga nĩaremereirwo nĩ ministry ĩyo na kwendekithia atĩ ũgitĩri wa bũrũri ũrenda mũtongoria mũkindĩrĩku. The problem of the security of William Ruto is that he has a CS Interior who is naive, childish, and juvenile. In the inner circles of the ministry, I am told he is called the Minister for Entertainment, Waziri wa Sherehe. Security chiefs are telling me he is not available to be briefed. And when he is available, he does not comprehend security briefs. This seat of Interior requires somebody who is mature and who has no political ambition. This ministry is too serious for such a childish minister. Gachagua no ateanĩirie ndũmĩrĩri ya mwandĩki mũkaru wa kĩama kĩa UDA Hassan Omar ya kũhoya ũrekeri, akiuga uge wake ũrarutirwo ithenya-inĩ rĩa thirikari. Hassan Omar is just a mouthpiece of William Ruto. Those utterances were discussed in State House Mombasa, and everybody was given a script. Hassan Omar was given a script. They all spoke in his presence. He spoke last and never admonished them because that was his script. Gachagua akanyitwo mbaru nĩ seneta wa Nyandarua John Methu na ũrĩa ũrĩkĩtie gũtuo mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa DCP, akiuga mĩario ta ĩyo no ĩcũngĩrĩre mũgayũkano wa gĩgabira ona kana ngũĩ bũrũri-inĩ. As you try to badmouth the people from our region, the people from Mount Kenya region, I want you to look at that document of the results, the votes that were casted in favor of President William Ruto. That out of the 100% votes that you got, 47% of those votes came from one region. Omar akoretwo akĩrutwo mahĩtia kũrũmĩrĩra ndũmĩrĩri yake ya kũmenereria rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ hamwe na gũcukĩra atongoria kuma gatagatĩ-inĩ wa bũrũri gũbanga mĩgomo ya gũtetia kwambatĩra gwa thogora wa maguta bũrũri-inĩ. Andũ-inĩ ha mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Nao ambunge a kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya matongoretio nĩ mũmbunge mũtumia wa kaunti ya Murang'a Betty Maina nĩ marutĩte mũkana wa gũthama kĩama-inĩ kĩa UDA angĩkorwo mwandĩki mũnene wakĩo Hassan Omar ndekwĩyeheria gĩturwa-inĩ kĩu. Maguta nĩ nginyagia Omar eyeherie gĩturwa-inĩ kĩu kũrũmĩrĩra mĩario ya gũthutũkania mũingĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya na mĩthingi ya kĩndũrĩrĩ ta ũrĩa Joseph Wachira aratarĩria. Nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya cukuru wa arimũ wa Murang'a Teachers College mwena wa Makuyu, mũcemanio-inĩ wa athuri a matũũra, wathani hamwe na atongoria athure, nĩkuo mũmbunge Betty Maina arutĩte mũkana ũyũ. Si juu sisi ni wajinga, ni juu tunapenda rais na uongozi wake. Ukithubutu tena uondoke kwa kiti cha SG, tuongozwe na SG ambaye anaheshimu kabila zote. Hiyo isipowezekana, tutatoka kwa hiyo chama, tuende kwa chama tutaheshimika. Hiyo maneno ulisema ya Wakikuyu, tutachukua hizi leso, kofia na t-shirt tukulete kwa ofisi yako. Mbunge wa gũkũ Maragwa Mĩrĩ Waithera wa Maua ũrĩa mena Betty magũthaganĩtie gĩikaro gĩkĩ gĩa kũrora ũruti wĩra wa thirikari matũũra-inĩ na kũmatania ndũgũ, onake akĩruta mahĩtia mĩario ĩyo ya mwandĩki mũkaru wa UDA Hassan Omar. Tumekataa Wakikuyu kudhulumiwa, kukua profile ni kama sisi ni wezi. Kama mtu ako na shida na Mkikuyu, sheria iko. Chukua mwenye amekosea, either ni kwa mashamba au ni kwa magari. Turenda statement kuma kwi President Ruto auge kĩndũ kĩa mbere mahute Hassan Omar wĩra ũcio mamũhete. Hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ athuri aya a matũũra mahinyĩrĩirie rĩtana rĩa gũthukĩrwo marĩhi oro mweri, ũndũ ũrĩa mũmbunge wa Maua arauga meta mbunge nĩ mahĩtũkirie na nĩ kĩgĩna gĩgũkorwo bajeti-inĩ yũkĩte. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Makuyu Maragwa mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Gwatinda wagagu mũnene taũni-inĩ ya Nyĩrĩ kũrũmĩrĩra hahũ ya mĩrũrũngano ya gũtetia thogora wa igũrũ wa maguta ĩrĩa ĩgũtanyĩtwo gũtabanio na ĩrĩa ĩcokire gũtharario nĩ maabitha a borithi, kũrĩa nayo mĩhang'o ya ũkui wa mũingĩ yatinda ĩthararĩte nginyagia mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Kũrũmĩrĩra hahũ ĩyo, onjoria nĩ marutĩte mũkana kũrĩ arũrũngani makĩmoria metheme kaima na gũthũkagĩria andũ biacara ciao kũrĩa meranĩire gũkahingũra mawĩra mao mũthenya wa rũciũ, ũkĩrĩkana ona kũrĩ na mũndũ ũmwe ũkuire thutha wa kũhũrwo rithathi nĩ maabitha a borithi hĩndĩ ya gĩthagathago kĩu. Mwandĩki witũ Theuri wa Mbogo nĩ watinda akĩrũmanĩrĩra na icio. Wonjoria na ũkui matũũra-inĩ ngũrani bũrũri-inĩ wanjirie na kĩgagayo gĩa kĩroko, kũmwe onjoria makĩaga kũhingũra biacara ciao na kũngĩ sako imwe cia matatũ ikĩaga kũruta wĩra. Thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ ũkui nĩ ũthararire kwa ihinda na guoya wa onjoria kũhingũra biacara gũthama kwa ihinda. Moyo wa mũthĩ no ũratũma tũtukanĩrwo tũkarigwo kana nĩ kũũ support kana nĩ kwaga kũũ support, tondũ still Maguta macio matiaikũrũkire na matuĩkire magaikũrũka mweri 14 atĩ nĩo magaikũrũka na ciringi 10. Twarire anduthi o ta ũrĩa ngũthiũrũrũkĩte taũni gũkũ ngĩmeraga matikaigue guoya kũruta wĩra, tondũ harĩa tũkinyĩte tũngĩtuĩka atĩ tũgũthiĩ na mbere na mĩgomo ĩno, na nĩtwaigua taũni rĩngĩ no gũthiĩ na mbere. Wa mbere nĩ taũni itũ tũgũthũkia, secondary nĩ kĩrĩa kĩnini tũrĩ nakĩo, kana okorwo kĩ mũndũ, kũrĩ mũndũ ũkũrara atarĩte, kũrĩ mũndũ, kũrĩ bamĩrĩ ũmũthĩ cingĩgia nginya imwe ciana cingĩkua nĩ ng'aragu. Onjoria nĩ marutĩte rĩtana kũrĩ aruna ao gũkahingũra biacara mũthĩ wa rũciũ, makiuga makoretwo magĩtara hathara rĩrĩa kwagĩa na mĩrũrũngano. Ana biacara wenzetu arĩa angĩ o harĩa hothe marũma, nĩ wega tugĩe na ũndũ wa kumĩra gũka mawĩra-inĩ maitũ, tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aikara nyũmba waga gũka thĩinĩ wa wĩra-inĩ waku, wahe nafasi mũndũ ũrĩa wĩna meciria moru makwenda kũiya na kũbunja wĩra waku. Tũrera andũ aitũ maumĩre tũrute biacara, na ngoria ahũri a biacara atĩ matige gũikara mĩciĩ hĩndĩ ĩrĩa biacara ingĩ ihingũrĩtwo, tondũ rĩrĩa mwahinga biacara nĩ muonania inyuĩ nĩ mwanyitanĩra na mũgomo. Hamwe na ũguo makiuga nĩ ũhoro wa kĩeha kuona no kaunti ya Nyĩrĩ ĩrĩ na mũtugo ũyũ wa Agĩkũyũ gũthũkangia indo cia aruna ao, gũkũ nakuo kaunti ingĩ igĩthiĩ na mbere na wonjoria o ta mũtugo. Koguo nĩ kũgĩte na hathara ya mirioni nyingĩ mũno nĩ ũndũ matuka nĩ mabunje, infrastructures igathũkathũkio, na andũ amwe kinya magakorwo mawĩra-inĩ mao thĩinĩ makĩruta biacara. Mũndũ o wothe wĩ hau nja rĩngĩ ara take advantage ya maandamano marĩa tũreka thĩinĩ wa taũni ĩno itũ ya Nyĩrĩ, kana mareko thĩinĩ wa taũni itũ ya Nyĩrĩ, agĩũka nĩ oke akĩmenyaga wega mũno atĩ tũrenda mũndũ unarmed, mũndũ ũroka atekwenda kũiya kĩndũ kĩa mũndũ, tondũ ũguo noguo kwagĩrĩire. Oho makĩũria thirikari gũthiĩ na mbere na kũmahe ũgitĩri mũthenya wa rũciũ, kuona arutwo a thukuru wa kothi cia moko wa Nyĩrĩ National Polytechnic matanyĩtwo gũtabania mĩrũrũngano thutha wa thukuru ũcio kũhingwo kwa ihinda rĩtoĩkaine gatano ga kiumia kĩhetũku. Nĩ tũkũria thirikari ĩthiĩ na mbere na kũgitĩra indo cia ũhũri a biacara, kũgitĩra mũtũrĩre wa andũ a biacara, tondũ economy na andũ arĩa mokaga kũigithia kana investors matingĩũka kũndũ kwĩna bunjo. Na wa kerĩ tũrie andũ aitũ, kũrĩ mwaria ũmwe waririe akiuga atĩ ũhoro wa ũgitĩri wambagĩrĩria nani. Koguo nĩ tũkũria andũ aitũ mateithĩrĩrio hamwe nĩ thirikari nene na thirikari nini, metĩkĩre onao kumĩra nĩgetha. Hĩndĩ ya nditimũrano ya maabitha a borithi na nyanake iria ikũgeragia kũingĩra taũni ya Nyĩrĩ, mũndũ ũmwe nĩ arerĩkana kũhũrwo rithathi na gũkua. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njĩta Theũri wa Mbogo. Aikari a Mombasa arĩa mahũthagĩra gĩcukĩro kĩa ferry kĩa Mombasa nĩ matetetie nyongerera ya marĩhi ma ferry kũrĩa ngari cia andũ kĩũmbe cia gũkua athii hamwe na kibikibi iria ihũthagĩra ferry ĩyo ciongereirwo marĩhi. Na kũrũmĩrĩra marĩhi macio merũ, rĩu ngari cia andũ kĩũmbe iria cirarĩhagio ciringi 120 rĩu cirĩrĩhagio ciringi 180, kũrĩa nacio mbathi cia gũkua athii cirĩrĩhaga kuma ciringi 900 gũthiĩ na igũrũ kũringio. Mwandĩki witũ mwena wa gĩcũa-inĩ Francis Mandi nĩamũrĩkĩte makaya mao. Akenya magĩthiĩ na mbere na kũng'ethanĩra na nyongerera ya thogora wa maguta, rĩu ene ngari cia andũ kĩũmbe oro hamwe na nduthi arĩa mahũthagĩra gĩcukĩro kĩa feri kĩa Mombatha megũthiĩ na mbere na gũkua mũrigo thutha wa marĩhi ma ngari ici kuongererwo. Njĩtagwo Gerard Mwangi, okorwo nĩ nduthi tũrarĩhaga 50, thaa ici nĩ 75. Maguta nĩ macio nĩ marongereire, bado no matũhutĩtie, macoke mongerere kũrĩha feri, bado nĩ megũtũhutia mũno. Ahũthĩri aya maroiga mũrigo ũyũ nĩ ũkũmaritũhĩra mũno, makiuga matirĩ marahũthĩrwo nĩ ruo rwa kuongerereka gwa thogora wa maguta. Ai, rĩu hau no hoire thirikari mũno ĩrore andũ anini, tondũ okorwo nĩ kũvuka haha feri nduthi ũrĩhĩte 50 bado no ũramũhinyĩrĩria. Magĩrĩirwo mapunguze ĩkorwo ĩ ciringi 30 na ũgĩcoka ũkarĩha 30. Rĩu manenehia ũguo harabu matũhaicĩria maguta rĩ, nĩ ũkuona hau nĩ maratũhinyĩrĩria mũno. Thirikari yagĩrĩirwo hau ĩrore maũndũ maya wega. Ateteri a ihoto cia ũmũndũ onao nĩ meyumĩrĩtie na gũkũmithia nyongerera ya marĩhi maya, makiuga ũndũ ũyũ ũronania thirikari nĩ iremetwo nĩ gũtetera mũingĩ wayo. Ucho Junior, kusema kweli hizi charges za feri ambayo waliziongeza juzi zimetu affect, kwa sababu haswa mimi huwa navukanga na gari kila wakati nikienda kazini, lakini leo unaangalia nimevuka na miguu, kwa sababu ukiangalia mafuta iko juu, tena hawa watu pia wameongeza bei. So ukikompare vile kulikuwa hapo nyuma 120 na hii 180 ambayo wameweka juzi, unaona sasa maisha inazidi kukua ngumu zaidi. Ngari cia andũ kĩũmbe iria irarĩhaga ciringi 120 kũhũthĩra feri rĩu cirĩrĩhaga ciringi 180, Arĩa nĩ nyongerera ya ciringi 60, gũkũ nacio nduthi ikĩrĩha ciringi 75 kuma ciringi 50. Ngari cia SUV iria irarĩha ciringi 180 nacio rĩu irĩrĩha ciringi 225. Mbathi cia gũkua athii nacio ikĩrĩha kuma ciringi 900. Aikari rĩu morĩtie ũrũgamĩrĩri wa gĩcukĩro kĩa feri kĩa Mombatha ũgũithie marĩhi maya, makiuga kwa ihinda rĩrĩ mũtũrĩre nĩ mũritũ na gũtirĩ mbeca mũthiũrũrũko-inĩ wa wonjoria. Naitwa Bosibori. Kasongo amefanya kazi, amechoka. 2027 wacha aende nyumbani akapumzike. Kupeleka mtoto shule saa hii ni shida, chakula watu wanalia, si mimi peke yangu, yani hakuna maisha by the way. Aende tu apumzike, achane na sisi one time. Andũ-inĩ a Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Na rĩu tũhũkĩra riboti ĩrĩa tũkũmũrĩka na njĩra ndĩku thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ. Na mũtaratara wa gĩthomo wa CBE no ũthiĩte na mbere na gũcenjia ũrĩa arutwo mareharĩria mawĩra marĩa makaruta wona marĩkia mathomo ma senior school, kũrĩa ũrahe arutwo mweke wa gũthura subject iria mangĩenda gũthomera wona maingĩra senior school marĩ o grade ya 9, na nĩ ũndũ ũgũkorwo ũgĩteithĩrĩria arutwo kwĩbanga tene kũringana na ũgĩ wao hamwe na kũmaharĩria wega gũkaruta mawĩra marĩa mũndũ ohĩgĩrĩire mũtũrĩre-inĩ wa thutha-inĩ. Mwandĩki witũ Gĩthuyo wa Irimũ nĩwe ũramũrĩka ndeto ĩyo. Itanya rĩa mũtaratara wa CBE nĩ kũharĩrĩria arutwo kũmenya kothi ciao tene, na mũtaratara ũyũ ũbangĩtwo ũũ atĩ mũrutwo abatiĩ gũtirithio nĩ arutani nginya akũrĩkane endete na ohĩgĩire kĩ, gũkĩringithanio na wa hau kabere wa 844 ũrĩa arutwo mathimagwo kũringana na ũhoti wao wa kũririkana maũndũ. Nĩguo kũharĩrĩria arutwo gũkahota gwĩtiria mawĩra-inĩ ma matukũ ma gũka, mũtaratara ũyũ ũrabatara mũrutwo gũthura subject arĩ kĩrathi-inĩ kĩa grade 9, na igũrũ wa ũguo arutwo a senior school no nginya mathome subject ta cia mathabu, gĩthweri na gĩthũngũ. Rĩciria rĩa arehi a mũtaratara ũyũ rĩarĩ rĩega, no ĩndĩ nĩrĩcemanĩtie na mĩhĩnga mĩingĩ, aciari magĩtetia wĩharĩrĩria wa mathukuru kuoya arutwo aya. Niĩ gĩthomo gĩa CBC no njuge kĩarĩ kĩmwe gĩa gĩthomo kĩrĩa kĩega biũ, no gĩthomo gĩkĩ nĩ kĩarekereirio ho ũrĩa Kenya gwĩkagwo, kĩndũ gĩgoka kĩrĩ kĩega gĩgathũkĩra gũkũ, o ta ũrĩa kwĩragwo nĩ gwokĩte macini ya kũnyita ĩkĩiywo nĩ aici. Rĩu nakĩo gĩthomo gĩkĩ gĩokire kĩrĩ gĩthomo kĩega biũ gĩkĩharaganĩrio gũkũ. Acoka ũkarora pathways iria thirikari yekĩrire harĩ gĩthomo gĩkĩ gĩa CBC, tũkĩrora kĩndũ gĩtagwo ta STEM nĩ kũrabatara okorwo nĩ sciences nĩ kũrabatara lab, na ũngĩthiĩ thukuru nyingĩ gũtirĩ na kĩndũ gĩtagwo lab, ũguo nĩ kuga science ĩyo ndĩngĩũka wega. Ũngĩrora kĩndũ gĩtagwo art, sport na science, ũngĩthiĩ mathukuru maingĩ matirĩ na iwanja cia gũthakĩra okorwo ta tennis, okorwo ta football. Wagi wa mbeca na arutani a kũigana onaguo no ũraritũhia mũkinyanĩrie wa mũtaratara ũyũ. Njĩtagwo Kairũ Kamuge, ndĩrenda kuga atĩ gĩthomo gĩkĩ gĩa CBC bũrũri-inĩ witũ wa Kenya gĩtirĩ na future ona hanini. Nĩ kĩemirwo kĩndũ gĩtagwo resources, thirikari nĩ yaregire kũikũrũkia mbeca macukuru. Cukuru ndĩrĩ rabu, wathiĩ ta ithuĩ twĩna ciana icio cukuru ũthiaga ũgakora atĩ arĩa mareka ũhoro wa ngirigaca wa kũrĩma mena gataĩri kamwe hau kahandĩirwo matharũ atĩ kau nĩko mararutwo kũrĩma nako. Wathiĩ nĩ ũhoro atĩ wa arĩa mareruta maũndũ ma mũciĩ home science, ũhoro wa kũruga na kĩ, meragwo moke na ngima hĩu, arĩa angĩ makerwo athiĩ agũre mũiko oke naguo. Rĩu nĩkĩ ũramũthomithia? Ũramũthomithia kũgũra mũiko ũrĩa tũtũire twĩkaga ithuĩ 844. Mũthingi wa bata wa mũtaratara ũyũ nĩ kĩrathi kĩa PP1 kũrĩa mũrutwo akũrĩkanaga kĩrĩa aithĩragia arĩ o mũnini. Gĩthuyi wa Wairimũ, Laikipia. Nĩ ngatho mũno Gĩthuyi wa Irimũ. Ndeto nĩyo tũkũmũrĩka na njĩra ndiku, na kũrĩ andũ marĩ na mawoni matiganĩte megiĩ mũtaratara wa gĩthomo wa CBE. Kũrĩ maugaga wĩna goro, kũrĩ maugaga ti mũkinyanĩru, nĩ half baked. No maũndũ macio mothe nĩ tũkũrora nĩ tondũ tũrĩ na mũtaaramu wa maũndũ megiĩ gĩthomo, na ho no tũkũigua experience ya aciari nĩ tondũ nĩo makoretwo magĩtirithia ciana ciao mũtaratara-inĩ ũyũ, na arĩa mena ciana cirĩ grade ya 10 acio nĩo pioneers a CBE, nĩo mambanire na mũtaratara ũyũ, na nĩo moĩ mathĩna maguo marĩa maingĩ, na no moĩ hihi mawega maguo nĩ ũrĩkũ. No ningĩ warora nĩ ũkuona atĩ arutwo nĩ maraheo mweke wa kũhota kũmenya nĩkĩ mũndũ akenda gũtuĩka o atarĩ araingĩra thĩinĩ wa senior school, nĩgetha wona aingĩra thĩinĩ wa senior school agathiĩ agabuata mũtaratara ũrĩa arenda gũkarũmĩrĩra mathomo marĩa, angĩkorwo mũndũ endaga gũtuĩka ndagĩtarĩ, mwandĩki wa mohoro, angĩkorwo endaga gũtuĩka engineer, akagĩa na subject combination ĩrĩa ĩkũmũteithia gũgatuĩka kĩrĩa endaga. Ĩndĩ mbere nene reke twambe tũhungure matũra-inĩ kũgerera tabarĩra ya mohoro kĩmũrutio, tũmenye ũrĩa matũra maitũ mahiana ona twarĩkia hau, nĩgetha tũingĩre tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Mohoro kĩmũrutio tũgĩkũrehera marĩa tũkũhũngĩire kuma kaunti-inĩ citũ. Rĩu nĩ tũhungure Kajiado County, tũigue nĩ marĩkũ meyumĩrĩtie. Rĩtana nĩ rĩikĩtio kũrĩ mũingĩ matũũra-inĩ kũnyitanĩra na kũhukia ciĩko cia mbara cia mĩciĩ. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ OCS wa Ngong'u Jacob Dunda gũkĩrĩkana atĩ arũme makoretwo magĩtũngio mbara cia mĩciĩ ĩndĩ matikoretwo makĩandĩkithia. Wakati unapiga bibi, usiseme ati hii ni mambo ya familia, hawezi ingililia. Usidanganywe na mtu. Wewe ukiona mtu anapiga bibi yake, nipigie simu. Ajue sheria iko mpaka kwa bedroom. Bwana, kwanza siku hizi wamama ndio wamekuwa hatari sasa. Wazee wanatandikwa kwanza wakiwa walevi. Unapata mzee amekanyangwa kweli kweli. Sasa bibi anashikana na sister yake wanapiga bwana ya huyu. Sasa mtu amepigwa ni kama ni mop. Na ni wamama wawili tu wamepiga bwana. Tafadhali sana mambo ya assaults. Wacheni kufight kama family. Mnaonyesha example watoto mbaya. Ndeto Kimurutio kuma kaunti-inĩ ya Kajiado ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Rĩu reke tũhungure kaunti ya Kirinyaga. Spika wa mbunge ya kaunti ya Kirinyaga Muteti Murimi niavithũrĩtie atĩ nĩgũgũkorwo gũgĩakwo thibitarĩ ĩngĩ mwena wa Mumu. Hata hospitali ingine level 4 itajengwa hapa Kemri na itaanzishwa ile siku rais atakuja at a cost of 400 million. So sisi tukiwa viongozi at any point in time we should do our very best kuleta maendeleo huku kwetu. Kama ujumbe wa guthukio thiini wa mbunge ya kaunti ya Kirinyaga niwe Mary Kathoithi niugite nigetha gukorwo kwina uthii wa na mbere na maundu maingi matigakorwo makionekana bururi-ini no nginya gukorwo kwina gitio kuma kuri andu aria mathuritwo ona aria makoragwo mathuritwo kuma thiini wa ikiro itiganite. Rekei ndimwire andu a Ngai, utongoria mungiaga gutia atongoria rimwe na ringi father nĩ ũgũtwĩra kana nĩ ma kana nĩ maheni. Tũngĩaga gũtĩa atongoria ona bũrũri no gũthira wĩkaga atĩa? Ngĩribotera ndeto Kĩmũrutio kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Nĩ tũhungure kaunti ya Nyandarua. Aikari aya a itũra rĩrĩ rĩa Rũriĩ makĩaria na ceceni na Inooro FM nĩ maugĩte atĩ ona thengia gũkorwo makoretwo matekũgũmĩrwo nĩ ũhagũku wa ũgitĩri, rĩu ũhagũku wa ũgitĩri nĩ wambĩtie kwĩyumĩria werũ makĩũria na kũhinyĩrĩria thirikari kũhĩtũkĩra honge cia ũgitĩri thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua kũingĩrĩra na kũmahe ũgitĩri hatarĩ mũhũthia. Itũ nĩ gũkũ itũra rĩa Rũriĩ ira ũtukũ kwĩ mũndũ ũroragĩirwo kũrĩa Rũriĩ ũndũ tũroria thirikari tũhe ũgitĩri nĩ tondũ ithuĩ tũtirĩ na maica mega thĩinĩ wa itũra rĩrĩ. Nĩ tũrenda kũmenya nĩ aya mararuta wĩra ũyũ, kaĩ thirikari guoko kwayo gwakuhĩire. Mararia ihinda-inĩ rĩrĩ ciĩko cia ũici wa mahiũ na ũici wa nyũmba kwa nyũmba cikoretwo cikirĩte gwa kahinda. Thirikari ĩno na security yayo rĩ itirĩ ũndũ irateithia mwananchi. Ngĩribota Ndeto Kĩmũrutio kuma itũra-inĩ rĩa Rũriĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Patrice Simbili. Macio nĩ mũtwe gũkũhũngĩire thĩinĩ wa mohoro Kĩmũrutio kaunti-inĩ citũ. Ũma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya Ũtaũku. Ũtaũku wa ndeto. Aya, karibu sana tabarĩra-inĩ ya Ũtaũku. Tũrunge ici nĩ amu nĩ citũkoniĩ ithuĩ tũrĩ ta aciari, nĩ tondũ aciari aingĩ rĩu mena ciana cirathomera rungu rwa mũtaratara wa CBE. Nĩ amu arutwo arĩa marĩ kĩrathi kĩa form 3 nĩo a mũico marĩkia form 4 gũtigakorwo na angĩ magakorwo magĩka kĩgeranio gĩa KCSE kana mũtaratara ũcio wa 844 ũrĩa ũrathiĩ ũbĩcĩtwo out kana ũthirĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Noguo tũrĩ na arutwo pioneers a CBE arĩa marĩ grade ya 10 thaa ici, nacio nĩo makanyuĩrĩire, nĩo mangĩtwĩra the ups and downs cia mũtaratara wa CBE. Ũguo no ũndũmĩre ndũmĩrĩri yaku kwĩra 22989 nĩgetha tũmenye we wĩ ta mũciari ũkoretwo na experience ĩrĩkũ, na we wĩ ta mũrutani ona no tũkwenda kũmenya we experience yaku nĩ ĩrĩkũ, na hihi nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩenda kuona magĩcenjio nĩ thirikari kũgerera ministry ya gĩthomo. 22989 ndũmĩra ndũmĩrĩri yaku na nĩ ngũmĩthoma nĩgetha tũteithanie gũtaũkĩrwo nĩ ndeto ĩno ĩgiĩ mũtaratara wa CBE. No mũno makĩria ũmũthĩ tũgũkorwo tũgĩ focus kana tũkĩmũrĩka mũno ũhoro wĩgiĩ subject combination, na icio rĩ nĩ mũtaratara wambagĩrĩria o harĩa mwana arĩ grade ya 9 junior school, Arĩ kũrĩa junior secondary grade ya 9, hau nĩho arutwo mambagia gũcagũrĩra subject combination. Akorio kana magateithania na mũciari wake makaiguithania, niĩ ngenda gũtuĩka wakiri. Haya, angĩkorwo ũrenda gũtuĩka wakiri rĩ, no nginya ũkorwo, no nginya ũthome Gĩthũngũ, no nginya ũthome languages, no nginya ũthome kĩna, no nginya ũthome kĩna, no nginya ũthome kĩna. Haya, ũcio ũngĩ nake akauga niĩ nyendaga gũtuĩka ndagĩtarĩ. Angĩkorwo wendaga gũtuĩka ndagĩtarĩ, no nginya ũthome biology, no nginya ũthome chemistry, no nginya ũthome mathabu na kĩna na kĩna na kĩna. Harĩ ũngĩ nake ndendaga maũndũ macio mangĩ mothe inyuĩ mũrenda, ugaga niĩ nyendaga gũtuĩka mũteng'eri ta Ferdinand Omanyala. Ũcio ndegũtinda akĩrwo eka mathabu, egwĩka tũmathabu tũrĩa basic tũhũthũ na gathũngũ kahũthũ ga kũ communicate. Arenda gũkorwo oĩ ũhoro wa mathako, akaheo training ground njega, kana arenda gũtuĩka mũhũri wa mũbira, agakũnjwo na agatarĩrio ũrĩa ũhoro wa mathako ũhana na agathiaga practicals kana exercise. Na ũngĩrora mũtaratara ũyũ wa gĩthomo wa CBE, korwo no ũhote gũkinyanĩra ũrĩa arĩa maũthugundire maũbangĩte, no ũkorwo ũrĩ mũtaratara mwega mũno. No thĩna gũkaga atĩ thirikari rĩmwe nĩ ĩthiaga ĩkagũithia mwena wayo, ũgakora funding ĩrĩa ĩrabatarania nĩgetha mũtaratara ũyũ ũkorwo ũgĩkinyanĩra nĩ ĩraga. Ti rĩmwe kana merĩ tũiguĩte atĩ mabuku gũtirĩ na mabuku ma gũthoma. Nĩ ngũririkana ithuĩ twaingĩragia arutwo grade 10 January, February ya mwaka ũyũ. Arutwo acio nĩ mathomire nuthu ya tamu ya mbere matarĩ mona mabuku. Ũkaigua mabuku nĩ macereirwo nĩ gũcabithio. Na ona hĩndĩ ĩrĩa thutha ũcio tũrarĩ na arutwo a junior secondary na primary, nĩ gũrakorwo na thĩna mũno wa mabuku. Maita maingĩ ũgakora atĩ ibuku rĩrĩa rĩathomwo tamu ĩno kana mwaka ũyũ, ciana iria ingĩ igũka igakora rĩu ningĩ nĩ mabuku mangĩ mageni. Ũguo na mũciari ndangĩhota kũgũrĩra mwana ũmwe ibuku rĩteithie andũ a ciana ingĩ igĩrĩ ciĩ thutha wake. Ũngĩrora rĩu tũmathĩna ta tũu ũguo tũnini, ũkona tũraumana na mwena wa thirikari. Tondũ mũciari we akĩrwo, mũciari wĩra wake nĩ gũtwara mwana thukuru na kũmũharĩria, kũmũgũra uniform na gũtigĩra nĩ athiĩ thukuru e mũhũnu, angĩkorwo nĩ thukuru wa day. Akorwo ti thukuru wa day agakĩmũrĩhĩra bithi tondũ nĩ arĩkĩrĩa thukuru ũcio, agacoka akarĩha marĩhi marĩa magĩrĩire. Thirikari nayo ĩkaremwo nĩ kũmeet mwena wayo wa bargain kana wa kũrĩha marĩhi okorwo nĩ ta capitation, ũkaigua nĩ ĩceragĩrwo nĩ gũkinyanĩra. No mũno mũno tareke twambe tũrore haha ũhoro wĩgiĩ mabuku, tondũ hĩndĩ ĩrĩa twarora subject combination toguo ndagũtarĩria, ũkaigua kwĩna pathways, kwĩna track iria mwana kana mũrutwo abatiĩ gũkorwo akĩrũmĩrĩra. Okorwo nĩ arutwo a STEM, science, technology, engineering na mathematics, acio nĩ arutwo marabatara gũkorwo marĩ na rabu. Wa mbere, rabu cia medical studies, rabu cia engineering, makorwo mena mabuku maiganu ma mathabu na ma sciences, biology na physics na chemistry. Tondũ STEM nĩyo nyamũ ĩrĩa, nĩyo pathway ĩrĩa wide mũno, nĩ tondũ nĩyo ĩkuĩte marĩgĩtarĩ, ĩgakua ma engineer, ĩgakua ma architecture acio a nyũmba, ĩgakua andũ aingĩ mũno, ĩgakua nginya andũ arĩa mekaga welding na fabrication, othe mara fall under STEM. Ũguo nĩ nyamũ njarie mũno. No wacũthĩrĩria na wathikagĩrĩria kuma kũrĩ aciari ona arutani matiganĩte, ũkaigua magĩkwĩra gũtirĩ na facilities, gũtirĩ na rabu, ciana no gũthoma irathoma bua, na hĩndĩ ĩyo mũndũ ũcio araharĩrio ũrĩa agatuĩka ndagĩtarĩ. Tondũ ta rĩu arĩa me grade 10 thaa ici megũthoma nginya grade 12, mauma hau mathiĩ university mathome mĩaka 3. Mwana ũcio arambia kũmũldĩrwo haha ũguo gũtuĩka ndagĩtarĩ, gũtuĩka engineer, gũtuĩka architecture, kana gũtuĩka kĩrĩa kĩngĩ arenda gũtuĩka okorwo nĩ mũndũ wa STEM. Ũrĩa ũngĩ nake araharĩrio gũtuĩka gũgatuĩka mwarimũ, social sciences, gũtuĩka wakiri, gũtuĩka kĩrĩa kĩngĩ arenda gũgatuĩka, na arabatara ambi kũmũldĩrwo haha ũũ nĩ tondũ nĩ acagũrire subject combination iria arenda gũkarũmĩrĩra. Na to kũrũmĩrĩra tu, icio nĩcio igacĩpũ nginya mũtũrĩre wake. Nĩ tondũ mũndũ ũrĩa ũrathomera STEM agatuĩka engineer, agatuĩka architecture kana agatuĩka ndagĩtarĩ, mũndũ wa social sciences agatuĩka wakiri, agatuĩka mũthomi wa mohoro kana mwandĩki wa mohoro, agatuĩka kĩrĩa kĩngĩ. So angĩkorwo he handũ hagĩa na gatithio hanini, mwana ũcio ndanaheo skills iria ciagĩrĩire, akauma senior school arĩ half baked. which is very unfortunate nĩ tondũ arĩkia gũthiĩ kũrĩa a transition gũthiĩ rĩu thĩinĩ wa tertiary education kana university kũrĩa nakuo ndarakora andũ mareciria atĩ hihi ndana mũndũ ũrĩa kwagĩrĩire, maramenya nĩ mũndũ mũgima woka, mũndũ ũĩ gwĩthomera, mũndũ mũhĩu, oya nĩ mathomo macio, oya mathomo ma ũndagĩtarĩ kũrĩa gũtirĩ kũhuhwo, nĩ gwĩkĩrwo dictation na kĩ na kũheo ma research ũgeke. Angĩkorwo nĩ hagĩire na gatithio harĩa thutha-inĩ, mwana ũcio no agatuba. Koguo no twende ministry ya gĩthomo ĩnyitanĩre na aciari gũtigĩrĩra atĩ arutwo aya matinorĩra, especially pioneers a CBE arĩa nĩo marĩ grade ya 10 thaa ici. Reke nyambe thome ndũmĩrĩri cigana ũna nĩgetha menye we nawe ũrauga atĩa. No ngũririkanie atĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩtũgũkorwo tũkĩaranĩria na ndagĩtarĩ Gĩtahi Mĩricũ, ũcio nĩ mũtaaramu wa maũndũ megiĩ gĩthomo, nĩ egũkorwo akĩaranĩria na mwandĩki witũ Jathani Kamau, na aciari a kũrĩa mohoro megũkorwo makĩaranĩria na Kim Joe nĩgetha nao tũigue hihi mendekithia mao nĩ marĩkũ na nĩ moritũ marĩkũ makoretwo makĩgerera hĩndĩ ĩrĩa marathomithia ciana ciao rungu rwa mũtaratara wa CBE, na nĩ mawega marĩkũ monete maringithanĩtie na mũtaratara wa 844. Aya, ndakwĩra ndũmĩrĩri no ũndũmĩre kũgera 22989 na nĩ ngũthoma ndũmĩrĩri iria ngũhota na nĩ ngũgeria mũno. Mũthuri ũgwĩtwo Paul Mũkũrinũ wa M-Pesa kuma Kĩarũ aranjĩra, the system is perfect for our kids but the ministry is not making it useful to our students. Na njĩra hũthũ arauga mũbango ũyũ wothe wa CBE nĩ mwega kũringana na ũrĩa ũmbĩtwo, no nayo ministry ĩraũtũma ĩraũtiriti na njĩra ũtarateithia arutwo na njĩra hihi ya ũkĩaga gũgĩbangwo ũrĩa kwagĩrĩire, gũkorwo na infrastructures iria ciagĩrĩire, mabuku kuma hĩndĩ ĩrĩa magĩrĩire. Anyway, marĩhi nĩ ta secondary, ũcio nĩ Eunice arauga CBE ĩna goro. CBE ti njũru tondũ nĩyonanagia ũrĩa mwana arĩ. Nĩ mwanĩki wa mũturi kuma Ndibe Mũkurwe-inĩ. Haya, mimi ni mwalimu, shida kubwa ni books. Ũcio etagwo Mwalimu John. Mwalimu John arauga thĩna mũnene wa CBE nĩ mabuku. Ngũkoretwo ndakũgwetera hau ngakwĩra mabuku maita maingĩ matironekana hĩndĩ ĩrĩa marabatarania, na mangĩ ũkaigua anga nĩ macabirwo mahana mogomanĩte matarĩ na ndũmĩrĩri iria ciagĩrĩire. Andũ no matige ngũthi kĩu nĩkĩo gĩthomo, thirikari iongeze bidii. Nĩ kawaithĩra kuma Kagumo-inĩ. Jeff, mũtaratara ũcio wa gĩthomo nĩ mwega mũno na nĩ mũhũthũ mũno korwo aciari no mawerewe. Arauga korwo aciari no metĩkĩre gũkĩerewa mũtaratara ũcio, ndiũĩ kana aciari mũtirakĩũnyita. Haya, reke thome ndũmĩrĩri ĩngĩ. Niĩ hakwa CBE ti njega nĩ tondũ ta rĩu grade 8 ĩragũra indo nginya cia project ũkamaka, na nĩ kĩbarũa na kĩbarũa nĩ 300. Nĩ Jane Kahũra kuma Kaganda Murang'a. CBE ĩna goro mũno, project cia ciringi 300, mabuku maingĩ, kũgũrĩrwo tũindo etc. Nĩ Mwangangi Musili. Ng'ang'a kuma Kamo Kabi, school heads should prepare learners from grade 1. Nĩ tene mũno ona mwana ndamenyete ĩrĩyonete ĩyo. Mary from Njiris, vitabu hakuna, ni kitabu kimoja darasa mzima. Gĩthomo kĩu nĩ kĩega mũno, ũcio nake na njĩra rĩtwa rĩake. Njĩtagwo Angela Mũmbi kuma Mũkũrwe-inĩ na ndĩ mwarimũ mũthũthi-inĩ, na ithuĩ twĩna mabuku ma kũigana tiga story books. Aya, thengiũ mũno Angela, ũcio nĩ mũrutani, nĩ eka wega nĩ kũnyandĩkĩra. CBE is good but without funding it can't work. Thiĩ na mbere na gũtũma ndũmĩrĩri na mũno makĩria cia arutani na aciari. Haya, wamũira tũthiĩte mwena ũrĩa ũngĩ. Niĩ hakwa CBE ti njega nĩ tondũ ta rĩu ĩyo ngwĩciria ndakwa ndamĩona. I'm a teacher in Murang'a, but this new system is difficult to implement. Teachers are kĩndũ mĩgucie mwena ũyũ ũngĩ ndĩmĩone. Ndĩ na bata mũno na ici cia arutani mũno nĩgetha tũmenye maragera mathĩna marĩkũ. I'm a teacher in Murang'a, but this new system is difficult to implement. Teachers are not well equipped to handle this curriculum. We have reverted back to teaching using former methods. Ucio nĩ mwarimũ Samuel arauga mũtaratara ũyũ nĩ mũritũ mũno gũkinyanĩria nĩ tondũ arutani matiharĩirio wega. Arauga rĩu ona maracũngĩrwo kũhũthĩra njĩra iria mahũthagĩra tene hĩndĩ ya 844 gũthomithia arutwo, na nĩ ũĩ ticio irabatarania. He kĩndũ kĩtũiguaga gĩtagwo retooling, ũhoro wa gũthomithia arutwo nĩgetha maharĩrĩrio wega, arutani maharĩrĩrio wega nĩgetha mahote kũhandwo gĩthomo gĩkĩ kana system ĩno. Gĩthomo nĩ kĩega mũno, mũrĩgĩ kuma mũtithi. Thirikari ndĩharĩirie wega ĩkĩambĩrĩria mũtaratara ũcio. Nĩ Felix kuma Gakũi Kandara, Murang'a County. Andũ nĩ matige ĩyo nĩ ngũthomete. Good, reke twambe tũthiĩ kũrĩa mwena no tũkwamba kwaranĩria na Jathani Kamau nĩgetha mũtaaramu wa maũndũ megiĩ gĩthomo ambe tũtarĩrie hihi mathĩna maya marayumĩria ũguo rĩ nĩ magatuithanio kana gĩthomo system ĩno gũthiĩ na mathĩna maya na mathĩna maya nginya rĩrĩa nginya andũ mamenyere ũrĩa 844 andũ mamenyerete kũrĩ maũndũ matonekaga. Jathani Kamau ndehoka nĩ wĩharĩirie na ndagĩtarĩ Gĩtahi mũrehe nĩgetha atũteithie gũtaũkĩrwo nĩgetha thutha ũcio tũthikĩrĩrie mathĩna ma aciari kuma kũrĩa mwena wa Moro. Karibu sana Jathani. Nĩ ngatho mũno Jeff, na thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya ũtaũku mũthenya wa ũmũthĩ tũrakĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ gĩthomo kĩa mũtaratara ũyũ mwerũ wa CBE, na gũtũteithia gũtaũkĩrwo maũndũ megiĩ gĩthomo gĩkĩ twĩna mũtaramu wĩgiĩ maũndũ ma gĩthomo nĩwe ndagĩtarĩ Mutahi Merisho, na ngamũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ ndagĩtarĩ Merisho. Ndagĩtarĩ Merisho, nĩ maũndũ marĩkũ mũrutwo abatiĩ gũkorwo akĩrora hĩndĩ ĩrĩa grade ya kenda harĩ kothi ĩrĩa agĩkorwo akĩenda gũkorwo agĩthoma thĩinĩ wa mathomo make ma na mbere? Mũrutwo arĩ grade 9 nĩrĩo athuraga subject iria ageka athiĩ grade 10, na nĩyo senior school. Senior school nĩ grade 10, 11 na 12. Mũrutwo athuraga subject ithatũ, na agĩthura subject icio ithatũ rĩ, kũrĩ maũndũ marĩa abatiĩ kũrora. Wa mbere nĩ abatiĩ kũrora ũhoti wake, nĩyo twĩtaga na gĩthũngũ ability, na wa kerĩ nĩ abatiĩ kũrora wendi wake kana interest, na wa gatatũ nĩ abatiĩ kũrora we ta mũndũ ombĩtwo atĩa, yani personality. Ũhoti rĩ, nĩ subject ĩrĩkũ areka wega makĩria. Koguo ũhoti nĩ performance. Mũrutwo abatiĩ gũthura subject iria areka wega kũringana na igeranio makoretwo magĩka kuma grade 7, 8 na kinyagia haha grade 9. Na ndagĩtarĩ Merisho, tũtarĩrie imwe cia njĩra iria mũrutwo abatiĩ gũkorwo agĩcagũra oro hamwe na subject kana mathomo marĩa abatiĩ gũkorwo agĩkĩrĩra. Pathway nĩ ithatũ. Pathway ya mbere nĩ arts and sport sciences, ya kerĩ nĩ social sciences, ya gatatũ nĩyo ĩtagwo STEM. Pathway rĩ nĩ njĩra cia mathomo iria mũrutwo angĩrũmĩrĩra imwerekerie wĩra ũrĩa arenda. Koguo tuga pathway ya STEM ĩna mawĩra marĩa makoniĩ mawĩra ma science, technology, engineering na mathabu. Ya social sciences ĩna mawĩra marĩa makoniĩ maũndũ ta marĩa mũndũ angĩruta angĩthoma gĩthũngũ kana gĩthweri kana language ĩngĩ, mawĩra marĩa mũndũ angĩruta angĩthoma history kana ndini ta CRE ũguo kana ARE. Na pathway ya arts na sport science ĩna mawĩra marĩa mũndũ angĩruta makoniĩ sports, makoniĩ music and dance, makoniĩ theatre, makoniĩ fine art. Koguo icio nĩcio pathway ithatũ. Cukuru ciothe thĩinĩ wa Kenya cia senior school rĩ, gũtirĩ cukuru ĩtarĩ na pathway ya STEM. Na thĩinĩ wa mathomo ma senior secondary marĩa makĩambagia grade ya 10, nĩ mathomo marĩkũ kana nĩ subject irĩkũ atĩ no nginya mũrutwo athome? Mũrutwo wa senior school ekaga subject 7 cia kũgerio kĩgeranio-inĩ. Koguo harĩ subject ici ciothe twauga 39 plus ingĩ ithatũ itarĩ examinable, mũrutwo ageragio subject 7. Harĩ subject icio 7 mũrutwo ekaga, 4 nĩcio core kana compulsory. Core nĩ kuga nĩ cia kĩmũthingi, nĩcio gĩthũngũ, gĩthweri, core mathematics kana essential mathematics na community service learning. Koguo ici ingĩ ithatũ nĩcio athuraga kuma harĩ subject 33 iria ciatigara. Either ciothe ithatũ hihi akĩruta harĩ pathway ĩmwe kana igĩrĩ pathway ĩmwe, ĩyo ĩngĩ ĩmwe pathway ĩngĩ o yothe. Na ndagĩtarĩ nĩtuonete rĩmwe andũ ona nyititemi makĩremwo makĩaga gũtaũkĩrwo ũrĩa kĩgeranio gĩa KJSEA gĩkoretwo gĩkĩmakwo na arutwo magakorwo magĩkwo grading. Tangĩ no ũtarĩrie mũthikĩria witũ ũrĩa njĩra ĩno ĩkoragwo ĩgĩkinyanĩrio? Ciana iria cikoragwo exceeding expectation rĩ, cikoragwo ngurubu igĩrĩ, harĩ exceeding expectation 1 na exceeding expectation 2. Exceeding expectation 1 rĩ ĩheaga mũndũ point 8 harĩ subject, na exceeding expectation 2 rĩ ĩheaga mũndũ point 7 harĩ subject. No mwana akĩnengerwo results ndanengerwo marks. Marks itigagwo na ministry nĩgetha ministry rĩ ĩgacihũthĩra gũ place mwana thĩinĩ wa senior school. Rĩu rĩ tuga point ya igũrũ ĩrĩa mũndũ angĩkorwo nayo rĩ nĩ 8, na 8 nĩ kuga mwana ena marks gatagatĩ ka 90 na 100. Point ya kerĩ ya igũrũ rĩ ĩrĩa mũndũ angĩkorwo nayo nĩ 7, ũcio nĩ exceeding expectation 2, na nĩ kuga marks ena gatagatĩ ka 75 kinya 89. Meeting expectation 1 rĩ mwana ena point 6, kĩ marks rĩ ena marks 58 kinya 74. Meeting expectation 2 mwana ena point 5 na marks ena 41 kinya 57. Approaching expectation 1 mwana ena point 4 na marks ena 31 kinya 40. Approaching expectation 2 ena point 3 na marks ena 21 kinya 30. Below expectation 1 ena point 2 na marks ena 11 kinya 20. Wa mũico nĩ below expectation 2 ena point 1 thĩinĩ wa subject na marks ena gatagatĩ kemwe na 10%. Na ũndũ ũngĩ Mĩricho tũkoretwo tũkĩona rungu rwa mũtaratara ũyũ mwerũ wa gĩthomo nĩ aciari kũgũrithio mabuku maingĩ, na ndeto ĩno nĩ ĩkoretwo ĩrĩ ngũrani kũringana na kũrĩa o mũrutwo kana mwana wa mũndũ arathomera. Wĩ ta mũcabithia wa mabuku, mawoni maku nĩ marĩkũ megiĩ ndeto ĩno? Kũrĩ andũ makomplainaga atĩrĩrĩ atĩ ciana nĩ iragũthio mabuku maingĩ mũno. Ciana itibatiĩ kũgũra mabuku maingĩ. Ta rĩu thirikari thĩinĩ wa macukuru ma thirikari ĩheanagwo mabuku 2, ona kĩambĩrĩria ĩheanaga o ibuku rĩmwe, grade 1 kinya grade 7 maheirwo ibuku rĩmwe tu per subject, grade 8 kinyagia rĩu hau tũkinyĩte grade 10 nĩo mahetwo mabuku 2 per subject. No ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ, ibuku rĩu rĩmwe rĩ ona rĩrĩa rĩngĩ rĩ cithomithagia o ũndũ ũmwe, tondũ ciandĩkĩtwo kuma harĩ curriculum design ĩmwe, hihi approach nĩyo tofauti kidogo. Koguo cukuru ndĩbatiĩ kũgũrithia arutwo makĩria ya mabuku 2, ona rĩmwe nĩ rĩiganu. Nĩ ngatho mũno ndagĩtarĩ Mĩricho nĩ ũndũ wa ihinda rĩaku kwaranĩria na Inooro FM, na niĩ ndikĩrĩ na ũndũ ũngĩ Jeff tiga gũcokia mwaro kũrĩ mwena wa studio. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Thengiũ mũno Jathan Kamau na ndagĩtarĩ. Na he mũndũ ario na nĩ ario ũhoro wĩgiĩ wa mabuku, na he mũndũ ũranjĩra Jeff gĩthomo ti kĩũru, no thirikari nĩyo yagire mũbango tondũ ndĩharĩrĩrie arutani ayo, ndĩrĩ mabuku, rĩu mwana agatuĩka confused. Nĩ Macharia wa kwa haraka. Aya, Jane Kabura Kamau kuma Kaganda Murang'a, CBC nĩ nditũ tondũ kuma yatuĩka atĩ aciari magũrage indo twĩna moritũ maingĩ mũno ta kũgũra indo cia project na mawĩra gũtirĩ, hakwa ti njega ona hanini. Mabuku ma gũthoma macenjagio o mwaka, ũndũ ũcio ũkaritũhĩra aciari na arutani. Nĩ Felix kuma Gakui Gakui Kandara. I'm a teacher but the curriculum is difficult every time kuchange books, pia huwezi fanya combination maths chem uanze kufunza creative arts na sports. CBE nĩ gĩthomo kĩ goro mũno nginya gĩkagia aciari. Getwo Stephen Theuri kuma Kĩanwe. Haya, na ihenya twĩna ndagĩka ta 2 ũguo tũthi kũrĩa gwĩ Kimjo atũrehere aciari. Kimjo, tũrehere aciari acio tũigue nao mawoni mao nĩ marĩkũ. Nĩ ngatho Jeff Mũga wa Waithĩra, na nĩ mata ũguo wagĩtarĩria ũranyamũkĩra kuma mwena wa Moro harĩa mũthenya wa ũmũthĩ ngũkĩnyitanĩra na aciari tũgĩkĩarĩrĩria gĩthomo na mũno makĩria mũtaratara-inĩ ũyũ wa gĩthomo wa CBE nĩgetha tũgĩkĩigue ũrĩa ũragĩtwarithia aciari. Itegũte mahinda, karibuni sana. Ĩno nĩ tabarĩra ya Ũtaũku Inooro FM, korwo ũkĩgeithia mũthikĩrĩria wa Inooro FM. Wĩ mwega mũthikĩrĩria, ha marĩtwa njĩtagwo Susan Wangari, ndĩ mũciari thĩinĩ wa cukuru ĩno. Mũthikĩrĩria wĩ mwega, njĩtagwo Jane Muthoni wa Werũ, ndĩ mũikari wa Moto. Nĩ ngatho. Na tũgĩkĩrika ndereti-inĩ itũ mũthenya wa ũmũthĩ, hihi we kũringana na woni waku ũrona mũtaratara wa gĩthomo wa CBE ũtariĩ atĩa, na nĩ ũrona ta ũkinyanĩirio? Mũtaratara ũyũ wa gĩthomo gĩkĩ nĩ mũritũ tondũ nginya ona ithuĩ nĩ ũratũritũhĩra mũno, ũgakorwo na rĩmwe ũkarigwo tondũ nginya mwana nĩ aroka agakwĩra ũndũ ũkarigwo ũngĩmũteithia atĩa tondũ ona niĩ tiguo ndabuatĩte, ũgakora nĩ ũraritũha mũno. Ona nĩ gĩthomo gĩkĩ nĩ kĩritũ mũno, nĩ kaba tũngĩacokirie gĩthomo kĩrĩa kĩarĩ gĩa tene gĩkĩ, maũndũ nĩ maingĩ biũ na mangĩ tũtirerewa, koguo rĩ nĩ kaba mangĩtũgarũrĩra gĩthomo gĩkĩ tondũ nĩ kĩritũ mũno harĩ ithuĩ aciari ona ciana. Na hihi nĩ tũrona gĩthomo gĩkĩ kĩrĩ na challenge citiganĩte, hihi nĩ challenge irĩkũ mũrĩ nacio mũrĩ ta aciari iria mũrahĩtũkĩra gĩthomo-inĩ gĩkĩ? Thaa ingĩ mwana nĩ aroka na homework, thaa ingĩ nginya ũkaremwo nĩkĩ kĩu maraheo, Tondũ ona niĩ mwenyewe gĩthomo kĩu ndirakĩerewa, ona ndetua kũmekĩra mathabu rĩ, ngaremwo niĩ mwenyewe. Koguo rĩ, mũtũrĩre ũyũ nĩ mũritũ mũno wa ciana citũ, mathomo mau nĩ maritũ mũno. Ndĩrona nĩ haritũ mũno tondũ ona thaa ingĩ mwana nĩ egũka agakwĩra kĩndũ arendwo atware, ũkona ũmũthĩ agwĩtia gĩkĩ, rũciũ agwĩtia gĩkĩ, na thaa ici ta rĩngĩ niĩ ndĩ mũndũ wa gĩbarũa, ndĩrathiĩ ngona 200, ũkona mwana ũcio aragwĩtia o mũthenya nĩ oka agwĩtia gĩkĩ, o mũthenya nĩ etia gĩkĩ, rĩngĩ mboco, nyama, ngũkũ, na 200 ngũmagayania nyũmba na ngaĩre mwana ũcio, ngona nĩ haritũ. Nĩ ngatho. Na hihi thogora wa gĩthomo gĩkĩ ũrona ũtariĩ atĩa? Thogora wa gĩthomo gĩkĩ nĩ kĩritũ mũno, no tũhoe mũno na twende mũno gĩtuĩke gĩa burĩ, tondũ thaa ingĩ nĩ twĩtagio mbia na tũtiramenya mbia icio nĩ cia kĩ. Gĩthomo gĩkĩ nĩ kĩritũ mũno tondũ ona mwana mabuku marĩa marathoma namo rĩ nĩ maracenjio kaingĩ kaingĩ. Akora tamu ĩno athoma na mabuku maya, agĩthiĩ tamu ĩngĩ rĩ marendekana mangĩ, na mau ũragũrĩte matikũruta wĩra, rĩngĩ ũgũre mangĩ na mena goro mũno, rĩu ngona nĩ haritũ. Na tũgĩgĩtiriha, hihi no mwendekithie thirikari ĩkorwo ĩgĩkĩrehe gĩthomo gĩkorwo gĩ gĩa burĩ kũrĩ arutwo othe bũrũri-inĩ, na hihi ĩngĩkinyanĩria ũhoro ũcio mũngĩteithĩka atĩa mũrĩ ta aciari? No tũhoe mũno gĩkorwo gĩ gĩa burĩ nĩgetha ona mũtũrĩre ũyũ tũhũthĩre, tondũ mũtũrĩre wĩ igũrũ mũno, ũcoke ũkore garama ya cukuru nĩ nditũ mũno ĩ igũrũ, ona wĩ mũciari ũkarigwo ũkũrora nakũ, wĩna mwana nĩ aragwĩtia, mũtũrĩre nĩ ũritũhire nginya we mwenyewe ũgakinya mũico. Niĩ no hoe matũcenjerie gĩtuĩke gĩa burĩ. Ithuĩ nĩ kũhacwo tũrahacwo, thaa ingĩ mũndũ nĩ athiaga gĩbarũa ũkaga ũkainũka moko matheri, ũkarigwo atĩrĩrĩ ciana rĩ ũkũhe kĩ, mũtũrĩre ũyũ kweri nĩ mũritũ, na twathurire president witũ akiuga nĩ egũtũrora mũno, no rĩu andũ a gũtũrora rĩ, rĩu harĩa tũkinyĩte rĩ nĩ tũkinyĩte mũico. No twende gĩthomo gĩkĩ gĩtuĩke gĩa burĩ, gĩtige gũtũhinyĩrĩria na gĩtũhinyĩrĩria nginya ciana citũ. Nĩ ngatho Jeff. Acio nĩ aciari a kuma gũkũ mwena wa Moto, mwena wa Moro, na nĩ magĩtarĩrio na mathĩna marĩa marakĩgũmarwo nĩmo mũtaratara-inĩ ũyũ wa gĩthomo gĩa CBE, na makĩria magĩtarĩria kĩrĩ na goro makĩria na gĩgakorwo kĩrĩ kĩritũ onao ũndũ matarakorwo magĩkĩmenya wega kana mataũkĩirwo nĩkĩo wega. Na nĩ ũndũ wa mahinda ngũhũndũra mwaro na studio kuma gũkũ Moto, Moro, kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Thengiũ mũno Joel Kimani wa Njũgũna na aciari acio, na niĩ ngumĩra ũguo ndĩcembetie tondũ ndarĩa ndagĩka 2 3 ũguo cia ndungata. Njokie ngatho kũrĩ Jathani Kamau Gĩthũi wa Irimũ na producer wakwa Mũhĩa wa Maina mũruna wakwa haha metha-inĩ ya mohoro nĩ ũndũ wa itemi rĩanyu harĩ gũtigĩrĩra tabarĩra ya ũtaũku nĩ yakinyanĩra. Ngatho cia mwanya nĩ kũrĩ we mũthikĩrĩria wakwa, nĩ ngwendete na ngagũtĩĩa mũno, ũgĩe na hwaĩ-inĩ mwega. Tũcemanie ona ciahanda thaa 4. Njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra.